11th hour. Oh yes, hau niho Ngai okagira. Haria wakinya mwisho, haria wakinya muthia, maundu marugama na waigua ta warigwo ni ati. Hau niho Ngai okagira. Oh yes, ona ndona mukera kihoto wa Njenga ni ndamuona 11th hour. Olivia Kevas buda wa mai aroiga no haleluya. Ona Ruguru Morris asanti sana, urathimo ni mwathani. Tugithie na mbere na kanitha uyu wa kimuri kia Inoro, tukigoca watheru, tukiambararia watheru, tukimwira ni manati theru ni agiriire maundu-ini mari mothe. Ona mundu gwitwo Miringo iri wa Kive, thengio muno makiria na ikiro-ini ciothe. No ikare au no tukuringithia rwambo tuothe a Maria ikundi 12 no tugwetha rumwe rwa Gatoreki tumukumie Yesu Kristo. Na ni ndona Wanjeri wa DK, thengio muno makiria, uranjira wi mitambo-ini na pore sana. Ni gutigwo ni your mom Hana Gathoni wa Kiambuthi, na Hana Gathoni wa Kiambuthi no my auntie, ni tondu ni ithio mwe na baba thereti Muiru wa Muturi na tata Gathoni wa kuria kwa bari ya Ng'iro. Pore sana kuri muthuri wake Mr. Kiambuthi na family yo yothe. Nake Hana Gathoni wa Kiambuthi arohuruka uhoro ni gutwike guona. Patrick Makanika ni ndakuona umothe mukungwira ubatithio wa Gakenge mwathani witu Yesu Kristo. Bota wa Gathekia ni ndakuona. Samuel Naivasha Mirera, thengio muno makiria. Ureka twete mwathani otoria thaburia na ite wanu tondu mwaka uyu ona uria riua riarite ona ni ati ni tondu wa maundu maria megukorwo kuo atohithe kigunya-ini giake, tuonage wega wake, tuonage hinya wake, tuonage uhoti wake, tuonage utorania wake, tuonage thayo wake, tuonage hinya wake, tuonage uhotani wake hitha kigunya-ini. No ni sentence Catholic kuria Muthure.
hitha kĩgunyĩ-inĩ gĩaku mathagu-inĩ maku na nĩgetha ndorie na ndobore maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wake mũrĩkia Inoro njĩtagwo Bwana wa Inoro nĩ honokete Jesu nĩ mwathani no tũratindĩka Januari rĩu wiki ya kerĩ nĩ kũinĩkĩrĩra narĩo rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩgocwo na rĩa mbarario twĩonagĩre wega wa mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe wa mathĩna nĩ ndakuona ũgeithanie kũrĩa Njororoko Shakareri na andũ a Njororoko mũgeithĩke mũno na kũrĩa PCL Njororok ĩni mũgeithĩke mũno na mũgeithĩrie mũtungatĩri Janet Boa wa Matheke Ngigĩ wa Sorai-inĩ ndakuona Mwangi Ndawa wa kũrĩa Subukia asanti sana mwathani atũhithe mathagu-inĩ make twĩonagĩre ũrĩa ũthiũ wake ũtariĩ twĩna ũthingu na ndakũririkania gũkũ gwa Changamkia kwĩna mbia ciaku 100 na thiritu nĩ kũmenya Inoro atangathie Inoro na tabaira cia Inoro na rĩu ũgathiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ-inĩ ũkahinya star 326 star 2 hash star 326 star 2 hash ũkarũmĩrĩra makinya star 236 star 2 hash ũgacokia ciũria ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM ũkehotanĩra na Changamkia ndĩgagĩthakwo mũthagithi mĩaka 18 tũkĩenega telefoni BCLB license number 0000297 na ũrĩa ndangũhe kanya ũgoce watheru na kĩbungo kĩa rwĩmbo kũgera 0722200720 na 0735989989. Hello Inoro. Ndungata. Nĩ kwagatire na ũru. Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tatũ Nyeri. Amina. Happy New Year. Happy New Year to you. Reke ndĩrũringithie. Wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ ndũmũmenye wega tarĩ nganja wona thĩna tiga guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo cũthĩrĩria Jesu mwendwa witũ rĩtwa rĩake etagwo wa mathĩna nĩatoririe mathĩna na magerio nĩguo tũgakinya igũrũ kwa Ngai. Reverendi Mũturi wa Mũirũ. Nĩguo. Karibu sana na Happy New Year na Ngai atũmenyerere mwaka ũyũ wothe. Amen. Ũngĩnyonera HSC OGW Dr. Patty nĩ mũiru wa Kang'ararĩ harĩa mwana wa Kĩrĩnyaga-rĩ. Nĩguo. Mũgeithie mũno nginya ndagĩtarĩ Kĩbico na Michael Njogu nĩ wa Kĩgogo-inĩ tũrĩ haha Inoro FM. Happy New Year Reverendi Mũturi wa Mũirũ. Asanti, Happy New Year. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca na kwambararia watheru kũmwĩra nĩ agĩrĩire kũmũkumia na kũmwĩra nĩma nĩ Ngai. Hello Inoro. Hello. Ndungata. Nĩ kwagatire na ũru. Ndeto Njamba ya Matanya ndĩ Mbati na Ikuru. Karibu Njamba ya Matanya rũringithie. Rĩtwa rĩa Jehova wa Isiraeli nĩ theru na nĩrĩo rĩithia gwake ndungata. Nĩ erire Musa oige rĩtikana gwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ tondũ rĩ hinya ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Hello Inoro. Ndungata. Nĩ kwega. Ina ũru ũcio etagwo Ng'ang'a wa Kamango. Karibu sana Ng'ang'a wa Kamango. Cirĩ mwana Naivasha. Nĩguo. Ũringithie. Ũringithie. Tikona mũthamaki gwĩkaga ciĩko itarĩ njega thikũ andũ mwĩre mũnino mũtire nginya tondũ ndikoragwo na rĩrĩ na ũhoro wa kũina mũno no nĩorega tongona ihinda ũthakĩre gwĩthuothe. Thank you. Asante sana. Ĩni tũrĩ andagwe no gwetereire tũthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru na kũmwĩra nĩ mana ti itherũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na Fantas Gushu nĩ ndamuona akĩnjĩra mĩtambo-inĩ. Asanti sana na Njũgũna wa Mũkundi wa Mũndoro Philip Kama na jeshi yothe ya nduthi ya One Can Stage kũrĩa Zima. Karibu sana. Hello Inoro. Mũirũ. Nĩ kwega ndirĩ na ũru.
Aya, kuma SNS mwiri yari. Niguo. Wakinya kwa Mogo of Bidan. Karibu Mogo of Bidan. Kendo rigithie. Rigithie. Leo kanito odie haya hariku. Haya saitania tagioka. Todo maika ara ogoro ile. Saita ani takamutiga. Okay, ndiri muthuri etagwo aria mukuri noi. Na mukuri ma murungaro. Thank you. Thank you, asante sana. Thank you. Tugithi na mbere nginya kuria kwa YouTube ya Inoro FM twiraiva asante sana. Joseph Dego all the way from Seattle ni ndakuona thengio muno ugeithiria nkomuoria ugeithiria mundu gwitwo Gilbis ona toguo mina kivuje kuria California ni ndakuona ndona shosho aruhia ri kuria Boston asante sana ona geithirio family ya Virginia maina no wa kuria PCA Sharon Kayore Parish na Ngai agithi na mbere na kumireria family yake muthenya wa Friday niguo twahurukagia muthuru wake Mr. Elijah maina Kinge kuria Kamasharia kuria warugara Ngai agithi na mbere na kuhe family yo thayo ona kanitha wothe wa mwathani na ashirika othe ya PCA Kayore Parish mukigeitheke muno nginya mutungatiri Reverend Simeon Mwaura and your family, God bless you. Na no tugithiete wega na mbere na kugoca watheru. Hello Inoro. Na kwira mwathani ni agireire John Gitimo thengio muno John Gitimo korwo kuria Washington USA ona Roja Wanyamani ndakuona. Hello Inoro. Hello Inoro. Nekuwega Ora temu tuwa mairu. Nekuwega die na uru. Neguo. Ida kuimurata ana tariangi Yesu niwe litwaria ke nawe mutu hoeri para taituari ange le mama tumenaga no desunda getikira to seguia sedle. Asante. Thagio asante sana inorathimo nawe wothe wi mitambo-ini haria hothe uri guku bururi-ini na nja wa bururi maundu ni maingi matari maringithie Ngai mbere ni tugutoria ni tugutobora na ni ati tukiruga irungo ria keri ni tukurora P5 cia mwaka mweru wa 2026 na toguo ningi mbia ciaku 100 ndinacio haha kuria gwachangamkia thiri ni umenye Inoro FM ureithiranie wega muno joke thi haria huragira thimu hinya *236*2# urumirire makinya na wacokia ciriko ni Inoro 100 cie njira *236*2# ni othiri nacio thina kwire mecio thake na igirikina no makinyete mekomine na metikiritio guthaka na changamkia ni hitukia nega telefoni BCLB license number 0000297 na hatiri odoge na hatiri gaja moja kwa moja. Nganga of Joroge is in the house. Happy New Year, Nganga of Joroge. Happy New Year, Reverend. Yes. God is good. All the times. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. He nitwirigaine gatene. Nitwirigaite mwaka muthiru. Twirigaine mwaka muthiru. Neguo. Kuria kiambiriri-ini kia Dithemba. Neguo. Riu twagicemania mwaka uri mweru. Neguo. Ndina thayo ni hamwe na nyumba yakwa. Amina. Na mwathani agatureithia na agatuhe mwaka mweru wina kirathimo. Neguo. Na uhoro ucio ni wa kumugatha muno. Amen. Riu ni mwaka mweru. Neguo. Tuhoe hinya mweru gutungata twina thayo. Neguo. Na uhoro ucio uke ukiagireire. Amina. Hatikiri undu ungi. Neguo. Ni thinacara cia rucini. Na guku ni kwa Inoro FM, karibu sana. Maka uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM. Inoro rũcinĩ.
Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Makĩria ma Kenya milioni 2 nĩo makombaga ciringi milioni 150 ro mũthenya kuma harĩ kĩgĩna kĩa Hustler gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri no aheanĩte ũhoro ũcio akiuga mbeca icio nĩ ikoretwo irĩ ũteithio mũnene kũrĩ Akenya aingĩ, kuona nĩ ikoretwo ikĩmateithia kũhũra njeki biacara nini. 150 million shillings is borrowed from Hustler Fund every day. Tuko na wananchi zaidi ya milioni 2. Huyu anakopa 500, mwingine anakopa 2,000, mwingine anakopa 5,000, mwingine anakopa 20,000. Maximum yule anakopa pesa ya juu zaidi ni 150,000 ili tuweze kuinua biashara ndogo. Akiaria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, President ningĩ nĩ athigatĩte ya Kenya mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA ũrĩa oigĩte nĩ ũrateithia Kenya othe kwamũkĩra motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ. Tumekubaliana ya kwamba mambo ya matibabu isiwe ni watu wenye wako na uwezo peke yake. Kila hospitali, mwananchi, kila mwananchi tumesema ajiandikishe. Ile ya NHIF ilikuwa ya watu wachache. Hii ya SHA ni ya kila mtu. Nyinyi mmejiandikisha kwa SHA ama nyinyi bado mna kila mtu amejiandikisha kwa SHA? Hebu nione wale watu wamejiandikisha kwa SHA. Kila mtu. Arutani a mathukuru ma secondary moigĩte makoretwo na ihinda iritũ rĩrĩa arutwo a kĩrathi kĩa ngirĩndi ya 10 merĩgĩrĩirwo kũingĩra kiumia-inĩ gĩũkĩte. Moigĩte aciari aingĩ maratinda mathukuru-inĩ maya magĩethera ciana ciao mĩeke, ona thengia ya thukuru nyingĩ gũkorwo itarĩ na mĩeke ĩno. Maroiga thĩna mũnene umanĩte na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire kuoya arutwo, makiuga arutwo aingĩ maretirwo mathukuru matanakenia aciari ao. Mwandĩki witũ Moses Ngige kũrĩa mwena wa Thika nĩwe waranĩirie na arutani acio. Akĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE, mũrutani mũnene wa thukuru wa Thika High Julius Muraya augĩte aciari nĩ makoretwo makĩmahe ihinda iritũ kuona mararoka o mũthenya gwethera arutwo a grade 10 mĩeke, ona thengia ya gũkorwo thukuru nyingĩ ciyũrĩte. Kĩhĩngĩca kĩrĩa tũrona kĩnene mũno kĩa tũkĩoya grade 10 mande nĩ andũ arĩa matarĩ maragĩa na area magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ mena marks cia igũrũ no matirĩ marahota kũgĩa cukuru ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tondũ amwe metĩtwo cukuru ciĩ kũraihu na magetwo cukuru cia day. Koguo nĩ tũragĩa na kĩhĩngĩca kĩa andũ aingĩ mũno gũkorwo magĩũka kũgeria gwetha itĩ thĩinĩ wa cukuru ũyũ, na already cukuru ũyũ nĩ ũkinyĩtie capacity yaguo. Rũgano arĩ o tarũrũ thukuru-inĩ mũnene wa Chania Boys, ona gũtuĩka mũrutani mũnene James Gitau augĩte nĩ meharĩrĩirie kũigana kwamũkĩra arutwo aya. Andũ waige mfano ya constituency ingĩ ta Thika kana kũndũ kũngĩ ta Kĩharũ, nĩwonaga cukuru icio nĩ iratuĩka improved mũno cia day school, nĩgetha mũciari na mwana ona agwĩtwo Alliance na agwĩtwo cukuru icio ingĩ cia igũrũ mũno akona ona gũkũ nĩ egũthoma. No gũkĩrĩ o ũguo matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani anene a secondary nĩkĩo KESHA Willy Kuria. Arutani maugĩte nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra arutwo thukuru-inĩ ciao. The placement has been done and we are waiting for the grade 10 to join the senior school on Monday. We are anxious, we are waiting for them. Nani njĩtagwo Moses Ngige. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 1 rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagooca Ngai live. Andũ arĩa thingu na holeri
ngoro njega ciyũire tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Mũikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kũrigania na United Circle Hospital Road. Ũkwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507, kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kerĩ, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe,
kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ni nagutangire uguo ingire gukwira karibu sana tuirungo ria keri ria kanitha wa Kĩmũrĩ na mwathani arokurathima arogwika maundu mega arokuonekanira arokurumbuia arogomana na mabataro maku na gukinyirie wega wake. Ngai ucio mwega na mutugi watwarahura ni agerire kugocwo na gutio na gwikirirwo na kwambarario na kwirwo ni wega. Njitagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete. Jesu ni mwathani na matuine no ndirathie na Jesu na Jesu ndekudiga ana ndakandiga na rio ritwa ria mwathani rirogocwo. Karibu tutwarane wega umere ni gukeire na gwathererũka ni kanitha wa Kĩmũrĩ ni kuigwa iguru ria riroiga ni kumaniriria rugendo-ini ni gwikira na hinya ona ni kumenya uria Ngai ekwenda na ithuĩ mwaka uyu mweru wa 2026 na rio ritwa ria mwathani Ngai witu riture rigathagwo na rikumagio maundu-ini mari mothe. Na tugithi na mbere no wega nguririkanie ati kuria kwa Vigo riu ni gukuo ni matereba mena uigiririku athomithie wega amena umenyo wa kirathi kia iguru na ni ati matereba ya Vigo ni athomithie ona mirigo yaku ni manene ni marakinyia na ni ati riu athie na Vigo ni uracokerio cashback. Kugia na app na Vigo thimu-ini yaku guthi hari ha Play Store kana App Store umi download kana utume SMS ya kiugo Vigo kuri 20425. Ina ni muciĩ wa tugino tano yo Inooro FM na kuria gwachangamkia ngirigana cia hane cia kuniwe cietereire thiri ni kumenya Inooro FM amemerekia na tavaira cio na Inooro riothe ugathie hari ohuragira thimu-ini yaku ukahinya *236*2# oringi ni *236*2# ukarumirira makinya ugacokia ciuria ikonie Inooro niene ni kugwetera 100,000 na cio thina ukwire mecirio thake na uigiririki na changamkia netu kienega telefoni BCLB license number 0000297. Ndojetekerie kugeithia ngeithi cia mwaka mweru. Happy New Year. Tureranire mwaka uyu tukugeithania Happy New Year nginya May. Happy New Year. Kwerwo atia na mwaka mweru uragutwara atia kurathi atia maundu maikaire atia kuguo riri kurerwo atia andu maroiga atia horo wa 2026 we mwenyewe nawe ri uroiga atia nake Ngai aroiga atia. Ndira tuthie haria tukurure hau ha Ngai uria aroiga uhoro wa mwaka uyu wa 2026 na tukurora ria Ngai aratwariria mwaka uyu wa 2026 na P5 P5 cia mwaka mweru wa 2026 na ni ate P ya mbere ni praise. Praise ni kugosha, ni guthathaiya, ni guteithia, ni gucokia ngatho kuri mwathani. We praise you, O Lord. Ona na githungu no tuge maundu-ini mari mothe ni atiriri Ngai ni abataire kugocwo na kugoca Ngai ni kumucokeria ngatho ni kumuhira ni wega ni gutuonia mwaka uyu mweru ni gutuiga muoyo ona riu ni gututuria gatukinyia nginya haha ari na riithe witu Ngai uyu ni mwega na ni mutugire kai tumuturire kai tumwihoke na tumwitikie na tumwende na tumwiiturure na tumwineane miturire itu ni tondu Ngai tutanamba kumuhoya kiria tukwenda kumuhoya moro na mweru wa ithe twambaga kumucokeria ngatho kumwira ni agireire kumwira ni wega kumwira ni thengio. Mwandiki wa Thaburi ya 34 muhari wa mbere augaga I'll bless the Lord at all times. Wathie thiini wa kirikanio gia Gikuyu Thaburi ya 34 muhari wa mbere ni ndirigathaga Jehova o hingo ciothe kanua gakwa kumukumia gatire hindi gatare mukumagia. Mwaka uyu ni wa gukumia mwathani, mwaka uyu ni wa kugatha Jehova, mwaka uyu ni wa gucokeria Ngai ngatho. Ambiriria mwaka uyu na njira ya kugocia watheru kwambararia watheru kumugoca ni tondu wa gutugitira, ni tondu wa gutuiga muoyo, ni tondu ona aria na tutoraniria hau kabere na ni atiriri ni kuririkana mawiko ma Jehova na kumenya maria gutwikira na kumwihokera maria gutuhotanira ona gwibanga na gubanga riera ria kiroho ria mwaka uyu kwira mwathani ti itheru ni ukoretwo wi Ngai, ti itheru mwathani ni ukoretwo wi mutugi, ti itheru mwathani ni ukoretwo wi mwega. Amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu ni utuonetie mwathani Ngai kumera twambiriirie mwaka uyu ni tukuonete Ngai ni twakugoca mwaka uyu no wakugoca watheru, mwaka uyu no wakwambararia watheru. Praise iyo niyo P ya mbere. Uyu ni Ruthu wa Muyu. Ngai murathimi. Yes, wirathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Yes.
Gloria, Gai Moradimi, Dadi Morege, Dadi Mera, Mera, Omoko Makwa, Now Egetomi, Yago Keneroka, Gai Moradimi, Wera di Magero Ryokweda, Gai Moradimi, Dadi Morege. Jabez washiariruo, ashari make motwaruo. Jabez wakerera, jejeri aretua. Na ujehererie, ruoga iyo dadime. Ujarara merie, me hakaya kwa. Dadi mera, mera, wamoko makwa. Now egetomi, yago kenereroka. Gai moradimi, wera di magero ryokweda. Gai moradimi, dadi morege. Kubarikiwa nayo. Rea dare muede, tarakeri ne jakufu. Wamusho dereria, oke moiguerada. Rea keradimo, agetwe kanyina warorere. Rwa Israeli, ona emurege gai wako. Dadi mera, mera, wamoko makwa. Now egetomi, yago kenereroka. Gai moradimi, wera di magero ryokweda. Gai moradimi, dadi morege. Iradi moshiaku, itireke ano gekeno. Iana tairema, itienyenyekaga. Na todo de mwana, wakutheine wale twale a Jesu. Neda kuhoya, odathi miorege. Dathi mera, mera, wamoko makwa. Now egetomi, yago kenereroka. Gai moradimi, wera di magero ryokweda. Gai moradimi, dadi morege. Dadi mera, mera, wamoko makwa. Now egetomi, yago kenereroka. Gai moradimi, wera di magero ryokweda. Gai moradimi, dadi morege. Oh yes, Gai murasimi, nirasime tena. Gai murathimi, dathi morege. Na uhe gikeno gitumi gia gukeneruka etagwo Ruthu wa Moyo ni manatithero ni horo wa guthathaia na kugosha wathe na kumwira ni wega na kumumenyithia mabataro maitu na kumwirekereria kana tiguo na nse muge. Oh yes, ona Zakayo wa Subukia na mundu gwetwo James Bogu athekio muno ni ndakuona tugithi na mbere jiriko ni Kiriova wa IPCA witi muthayo geithanie muno makiria ona waithakajia manu wa boda boda mukurima wa Murungano ndagweithia na ngeithi cia mwaka mweru na mugo wa Bideni na andu anyu othe na gitawaru magogo mwaka mweru yuritwo ni thayo na irathimo cia mwathani na rio ritwa ria mwathani Ngai witu rirogoco wage wa kabio Kaugala santi sana ona mundu gwetwo Tabejeri thegio John Kehiti ni ndakuona ona mari wa iria ni rajira ikaria iria ni kagara ni maririkano yo muthe niguo murathi hana bea Boniface Kariuki kana wanyo kavika na fascio kuria gwakia muciria ine mugambwa
na Ngai akĩonanie maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona mĩrĩgo iri wa kĩbera igandathi marĩngĩ na team president Viva Diothe, may God bless you and do you good, na mũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na ngeithĩrio mũtungatĩri Harũni Ngere, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ena igongona rĩake rĩa retirement service ũmũthĩ kũrĩa PCEA Happy Valley Thika address kwambĩrĩria thaa ithatũ. All the best thutha wa ũtungata wa mĩaka 32 mũtungatĩri Harũni Ngere. God bless you and bless your family. Thank you mũno makĩria. Na otũgĩthiaga wega na mbere na kwambararia wathe na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani. No wega ngũririkanie kũrĩa gwachangamkia kwĩna mbia ciaku 100 rĩu wambie gwĩbanga. Kwĩna maũndũ maingĩ, mĩhang'o mĩingĩ ya Januari ona kwarĩra ũhoro wa mwaka, na rĩu nĩ atĩ thiri nĩ nyumu nĩ tondũ wamenya Inoro tu na tabaira cio na memerekia. We rĩu wĩitari-inĩ rĩa 101 ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ *236*2# *236*2# rũmĩrĩre gũcokia ciũria cikoniĩ Inoro weterere 101 na changamkia ndĩgathakwo nĩ mũtakĩndĩ 18 nĩ tũkĩenega telefoni BCLB license number 0000297. Oh yes. Tũrĩ P ya kerĩ ya mwaka mwerũ wa 2026 na P no ya kerĩ nĩ purpose. Nĩ gĩtũmi gĩaku gũkorwo wĩ muoyo mwaka ũyũ, nĩ gĩtũmi gĩa ithuĩ gũkorwo twĩho mwaka ũyũ, ona nĩ gĩtũmi gĩaku gũkorwo wĩ muoyo 2026. No mũhaka ũkĩmenye, wenda gũtoboria, wenda gũtoria, lazima ujinauo arafu umonchoke ndio unaomoka. Na no muhaka wĩmenye, umenye mũno na wĩmenye na wĩtaũkwo nĩkĩ gĩatũmire Ngai akũmbe, na kũmbire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ, na kũbangĩire maũndũ marĩkũ, na kũharĩrĩirie maũndũ marĩkũ. Paulo akĩandĩkĩra marũa make Efeso, ngĩthoma Efeso 2:10 maandĩko ma mbuku theru ya Ngai moigaga nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Tamaka nĩ twombirwo nĩ Mwathani hena gĩtũmi, na tũkombwo nĩ tondũ ithuĩ twĩ wĩra wa moko ma Mwathani na agatũmba thĩinĩ wa Kristo Jesu. Koguo na tũmbĩtwo nĩgetha twĩke maũndũ mega mwaka ũyũ. Gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩ muoyo nĩ twĩke maũndũ mega mwaka ũyũ, na nĩgetha tũtũũre twĩkaga maũndũ macio mega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ matanya marĩkũ wĩnamo 2026 maringithanie na nĩkĩ gĩatũmire Ngai akũmbe, na nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ muoyo. Ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndĩreka maya na maya rĩ nĩ maragocithia Mwathani? Maũndũ maya na maya ndĩreka rĩ nĩ marateithia andũ arĩa angĩ? Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mwaka ũyũ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũtũũra na kũmenya gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩ muoyo, ona gũikara kũringana na gĩtũmi na wendi wa Mwathani, ona kwĩra Mwathani atwĩguũrĩrie tũmenye gĩtũmi gitũ gĩa gũkorwo twĩho, na nĩgetha maũndũ marĩa tũkwenda magĩkĩke na magĩrĩre mũno makĩria. Na mwaka ũyũ rĩ nĩ wa gwĩthema maũndũ negative, nĩ mwaka wa gwĩthema negative energy, nĩ mwaka wa gwĩthema maũndũ ma gũkũnina hinya, nĩ mwaka wa gwĩthema maũndũ ma gũgũturia, gũkũrakaria, gũtũma ũrwo nĩ hinya. Mwaka ũyũ rĩ nĩ mwaka wa gwĩthema maũndũ marĩa megũtũma ũigue we ndũrĩ na bata. Mwaka ũyũ rĩ nĩ mwaka wa gwĩkĩra maũndũ marĩa mena kĩene, na ikorwo mwaka ũyũ maũndũ macio nĩ megũkinyanĩra, lazima tukure mzizi. We have to eat root at God's. Tũrĩe mũri kwa Ngai, kĩnderia kwa Ngai, wacha mbololo wacha mbololo maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ, kana tiguo mũndũ gwĩtwo Father Mbuyu ni mwana metereire
ukiwa nayo. Mushi watu ginotana. Tell them to eat root at God's. That is where you are blessed. Mere makiderie kwa Ngai nĩ kuo twarathimirwo. Etagwo Father Mbuyu mitambo-inĩ ya Inooro FM. Aikideria kwa Ngai nĩ ũkũmenya gĩtũmi na bata waku. Nĩ ũkũmenya the purpose ya gũkorwo wĩ muoyo mwaka ũyũ wa 2026 na maũndũ marĩa Ngai arakũbangĩra na kũigĩire wega mũno makĩria. Ona mũndũ gwĩtwo Samuel Karano wĩ Dubai na family yaku mekĩnũgi na Ivasha, baba ithe wa Mombi, God bless you. Ona po kama une ndĩramuona nĩ arĩa mekũrĩa kwa YouTube ya Inooro. Mũrathimwo nĩ Mwathani na Samuel Ndirango wĩ kũrĩa Maraba boda na mutumia wako nyina wa Charo arĩ gwa Kahĩoro Karau ageithĩke mũno, asanti sana. Ona Gacheri Arisha K, good morning. Ona jira Gaf tuko pamoja tana. Yeni ona Perpetua Merisho nĩndĩrakuona kũrĩa kwa YouTube ya Inooro FM. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona to ũguo ningĩ mũtungatĩri Kĩgathĩ nĩndakuona Reverend James Kĩgathĩ ũgeithĩke mũno, mwarimũ Jago na asanti sana. Ũraririkania ngeithi cianyu cia Gatoreki kũrĩa diocese ya Mũrang'a. Niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani wagĩcokio koiga nĩ njĩkwo ta ũrĩa woiga. Amothe kanitha wa Gatoreki ndwakũngũĩra thigũkũ ya ũbatithio wa Yesu. Nĩ ũhoro wa ma na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra thengio mũno mũno makĩria. Ona Pastor George Gashanja Gathai wa St. Worship Assembly Joska Town kaja nyemererie family ya Mr. Wairogo Gashanja for the Rose of David Gashanja Wairogo aka Jaja na makĩgĩe na thayũ. No akĩara kĩganda nĩ ndakuona mũno makĩria na mayanti ũtũtigĩte. Nĩ sister ya my dad ũgwĩtwo Hannah Gathoni wa Kĩambuthĩ no aharĩ kino kũrĩa kwa Mbari ya Ng'iro na Mr. Kĩambuthĩ mayanko na family yaku yothe mũgĩe na thayũ. Nake tata ũgwĩtwo Hannah Gathoni wa Kĩambuthĩ arohurũka ũhoro na nĩ atĩ Zakayo wa Zubukia kwanyu kwerwo atĩa, arĩa mwĩnja wa bũrũri kũrerwo atĩa, mwaka ũyũ ũramũtwara atĩa.
Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ atwendete arokwenda aronyenda arotwenda tũthiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho ona nĩ gũtũririkana na gũtũiguĩra tha na gũtũma tuone 2026 na gatagatĩ-inĩ ga 2026 gũkũ rĩ kwĩna mbia ciaku ciringi 100 tamaka ũramenya tu Inoro na tabaĩra ciayo ũgacoka wathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ *236 *2# *236 *2# ũkarũmĩrĩra makinya marĩa ũgũtarĩrio weterere mbeca baribari ciringi nginenge 100 na changamkia Chris gathakoa mũtakithi 18 nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297 rĩu tũrĩ P ya gatatũ na P ya gatatũ mwaka ũyũ wa 2026 nĩ kĩndũ gĩtagwo planning nĩ kwĩbanga nĩ kũbanga maũndũ maku nĩ kũmarĩra wega nĩ gũplan atĩ no na nĩ atĩrĩrĩ ũkĩbanga rĩ no wega ũmenye Ngai arathimaga mĩbango ĩcirĩtio na ũigĩrĩrĩku mĩbango mĩega mĩbango mĩkinyanĩru nĩ amĩrathimaga mũno makĩria Alikio gĩthoma Luka 14 mũhari wa 28 Luke chapter number 14 verse number 28 maandĩko maigĩte atĩ nĩ ũndũ rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu akĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ ũtakĩamba gũikara thĩ atare mbia iria cia kũmĩakithia amenye karane na cia kũigana cia kũmĩrĩkia nĩ kĩũria you have to plan ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte banga kururĩra cora arĩra uge ndona gĩkĩigaga rĩ nĩ wega tuorio wega nĩ Luka 14 mũhari wa 28 atĩrĩ nĩ ũndũ rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu akĩenda gwaka nyũmba ndaya na igũrũ rĩ ũtangĩamba gũikara thĩ agatare mbia iria cia kũmĩakithia amenye kana arĩ na cia kũigana cia kũmĩrĩkia mũhari wa 29 nĩ ũratwarĩria ũhoro wa mũndũ ekaga ũguo nĩkĩ ekaga ũguo gũtikae gũtuĩka atĩ arĩkia gwaka gĩtina kĩayo na aremwo nĩ kũmĩrĩkia andũ othe marĩmĩonaga maitĩke kũmũthekerera makiugaga atĩ yo nĩ thate kaĩ mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩirie gwaka nyũmba akĩremwo nĩ kũmĩrĩkia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ banga wĩbangage wega you plan kĩrĩkanĩro nĩ gĩatwĩra wega okorwo rũkwenda gũthekererwo mwaka wa 2026 nĩ kwa kũrĩkia maũndũ nĩ gwĩka maũndũ huyaiyo nĩ gwĩka maũndũ ũguo buotaĩ na mĩbango ikara thĩ arĩra cora banga wega banga maũndũ maku wega andĩka ũhoro wĩgiĩ matanya marĩa wĩnamo ma kĩroho ma kĩbamĩrĩ ma kĩbiacara ma kĩmbeca ma wĩra na nĩ atĩrĩrĩ kũbanga nĩ kuonanagia mũndũ nĩ mũramati mwega wa mahinda make ona indo iria nacio ũkĩhokaga Ngai arĩkĩrĩrie maũndũ maku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ banga maũndũ maku gĩa na mũbango mwaka ũyũ ndũkaũthie ũguo ndũkaũthie ũguo bua ndũgathie ũguo rũmĩrĩire ndũkarũmĩrĩre ota ndegwa ĩrĩa rũmagĩrĩra mũthĩnji no mũhaka ũcore na wĩbange no bange wega na maũndũ maku magĩrĩre mwai wa gĩthi magĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku ĩni magĩrĩti maina na kũrĩa gwachangamkia *236 *2# na ndĩgathakwo mũtakithi 18 tũkĩenega telefoni BCLB license number 0000297 mwai wa gĩthi magĩũke nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio gĩkĩarũka okinya mũriko wake ũgathuthuria tũcotwo ndũkananone kanyita kaũru ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩoreka matua gwĩtĩka mĩhumbaga nguo ya thawaririkana mũrũgũ nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru iũkia rĩaku nĩ nene ona mĩtũkĩ nĩ ũrĩ mĩingĩ ya kũrathima na ningĩ kũruma nĩũkenago gĩkawega no gakeno gĩkaũru nĩ ũndũ cierĩ nĩ wĩhunjagia nacio urara-inĩ cia mũrũgũ githĩ tongerereirwo na ti-therũ mbara nĩ nyũmĩire gakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana
thakame na maĩ ikuĩte muoyo igĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũraga muoyo. Mwei wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio wĩkĩarũka onginya mũriko wakĩo gathuthuria tũico tuothe ndũkananone kanyita kaũru ugaga mũguni ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩoreka matua gũitĩka wĩhumbaga nguo ya thawaririkana mũrũgũ nĩ ũndũ ũcio nĩwe wathengirie ũru. Iyũkia rĩaku nĩ inene na mĩtũkĩ mĩũrĩ mĩingĩ akũrathima na ningĩ kũruma ũkenago gĩkawega no gakeno gĩkaũru nĩ ũndũ cierĩ nĩwĩhunjagia nacio uraro-inĩ cia mũrũguo githĩ tongĩrereirwo na ti therũ mbara nĩ nyũmĩire gakena ndaririkana mũgambo ũrĩa wanjarĩirie atĩ ndĩ hamwe nawe ngĩhotana. Nyumĩrĩirwo nĩ thũ ici ciothe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku magĩtwa maya mothe nĩ ũramona ũindũĩrĩra Ngai wakwa ndĩ mũgandu njara cierĩ agũthũkĩri matirĩ na tũtha itheca rĩa mwana waku nĩyo oimire gũthambia thakame na maĩ ikuĩte muoyo igĩkumutha tũmũndũ nĩguo tũgatũra muoyo o ũrĩa we Ngai ũtũraga. Mwei wa gĩthima gĩũke wĩra ũyũ nĩ waku atĩ ndũiguaga thithio gĩkĩharũka o nginya mũriko wakĩo ũgathuthuria tucho tuothe ndũkanone kanyita kaũru. Ndakuona mũtungatĩri njerũ wa Shira all the way from Baltimore, Maryland. Ndũkanjĩra nĩ mũranyamũkĩra wega. God bless you. Nĩ kũgoca na gũkenera Mwathani na kwambararia watheru na kũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ arĩ tha na gũtũkinyia haha kũhũthĩkĩte guoko gwake. Thengio mũno makĩria. Danieli Kĩgocia, asanti sana. Ona mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kĩbico, asanti sana. Ona to ũguo no kĩaithania ACK Bishop kĩa Huria Wangigĩ nĩguo ndĩarevire rĩngĩra mũthenya mwega ndũkũhota gũthiĩ. Thengio mũno, asanti sana. Ndagĩtarĩ Kamau Araneti, thengio, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na Jim wa kũrĩa Kĩhomio, tha Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi, ũgeithania ya APCA kũrĩa gũgwĩtwo Kĩandege. Thengio mũno na Pastor Johnson Kamau wa AIPCA kũrĩa Wang'era Mũkũrwe-inĩ, ũgeithĩke mũno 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 makĩria. Tũgĩtwaranaga wega tũkĩraga watheru nĩ agĩire, tũkĩmwĩraga nĩ mwĩhokeku nĩ mũtugi nĩ arĩ tha ona nĩ arĩ hinya na ndũgaikare mondo yaku ĩtarĩ kĩndũ nĩ Januari tondũ kũrĩa gwachangamkia. Crazy nĩ kwega mũno mũno makĩria. Kwĩna mbia ciaku 100 ndĩraciono haha igwetereire na nĩ atĩ thiritu nĩ kũmenya Inooro FM na kũrĩithĩrania wega. Ũgacoka ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ ũkahihinya *236 *236 ũkarũmĩrĩra makinya marĩa ũgũtarĩrio. Ciringi 100 rĩmwe nĩ ngũgwĩtĩra Nchangamkia ndĩgathakwo mũtagithĩ mĩaka 18 nacio thino gũkuĩre mecirio thake na ũigĩrĩrĩki nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number 0000297. Muciĩ wa Tuginota. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru nĩ tũrorete P3 cia mwaka mwerũ wa 2026. Rĩu tũrĩ harĩ P ya kana na P ya kana ya mwaka ũyũ wa 2026 nĩ kĩndũ gĩtagwo perseverance. Perseverance na gĩkũyũ kĩega nĩ kũũmĩrĩria. Perseverance nĩ kwĩyũmia. Atĩ nĩ tondũ no tũkũgomana na maũndũ, no tũgũcemania na maũndũ. Twĩ muoyo-inĩ ũyũ maũndũ mekuo na nĩ makoraga andũ na andũ nĩ magomanaga namo na maũndũ-inĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Andũ nĩ magomanaga na maũndũ marĩa marĩ kuo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, you have to persevere. No mũhaka ũmĩrĩrie mwaka ũyũ nĩ tondũ mũtũrĩre ti mũikũrũko ti nyue nĩ ũkĩrĩ maũndũ na iũndũ. Nĩ ũkĩrĩ maũndũ makoragwo kuo
na nĩ atĩ gũtorania gũkaga thutha wa kũũmĩrĩria. Jakubu akĩandĩkĩra andũ othe marũa mũrango wa mbere mũhari wa 12 maandĩko ma mbuku theru ya Ngai. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kũgerio, nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩ akaheo thũmbĩ ya muoyo o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Nĩ ũrĩgomanaga, nĩ ũrĩtoranagia, nĩ ũkũgĩa na thũmbĩ ona gũtoria maũndũ marĩa mekuo gũkũ mũhuro wa riũa. Arĩ na ariũ ithe witũ, ũmĩrĩriai marĩa mũkuona mwaka ũyũ wa 2026. Persevere, ũmĩrĩria brother, ũmĩrĩria sister. Na nĩ atĩ na njĩra nguhĩ, o mũthenya nĩ ũrĩ mathĩna maguo, o mũthenya nĩ ũrĩ maũndũ marĩa marĩ kuo, no ndũgetĩkĩre gũkua ngoro atĩ rĩu wĩ mũrwaru atĩ wĩtĩkĩra gũikia moko atĩ nĩ ũkũhurũka. Hapana, tondũ rĩu thaa ici ndũrĩ kanyamu atĩ wĩtĩkĩre nĩ ũkũharana ũtahũ. Hapana, ũmĩrĩria, thiĩ na mbere na kũhoya, thiĩ na mbere na gũtungata Mwathani ona kwaritũha, thiĩ na mbere na gũtungata Mwathani ona wokererwo, thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai atĩ no gũkwagĩrĩra ona hĩndĩ ĩrĩa waga kuona maciaro, ona rĩrĩa maũndũ maikara, ona rĩrĩa umithio waikara. Ngai nĩ arĩhaga arĩa othe makiragĩrĩria, arĩa othe mamwĩhokaga, arĩa othe mamwetagĩrĩra, arĩa othe matoragwo nĩ hinya, arĩa othe marĩa makuagĩrwo hau makehanda hau na makoigania handi koimaho, arĩa othe mainaga ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesu ngũtũra. Hau arĩa othe makiragĩrĩria, ona he roboto inagwo nĩ akũinwo ĩkirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ ote Saitani ũthiũ kinye nĩ ũgakena. No mũhaka wĩtĩkie Ngai biũ. Ona rũngĩ rũinagwo rwa mahoya nĩ akũrinũ, Ngai baba njĩtĩka rĩrĩ agũkaĩra, ndagũthaitha ingũria ũthambie nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone oro wa ũmĩrĩria biũ, ũmĩrĩria brother, ũmĩrĩria sister, ona moka marĩkũ nditiĩkuo no nĩ atĩrĩrĩ. Persevere, kirĩrĩria biũ, nĩ ngũtoria, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria, o ta ũrĩa Jesu atoririe, ndagerera makinya-inĩ maku, nĩ ngũtoria, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria. Utatoboa kabisa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tũtanaina tũtũragio nĩ kwĩyũmia rũrũ rwa Sir James. Ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka na mamwe ma marĩa tũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ atĩ andũ erĩ gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa nyũmba kũmomoka mwena wa Karen gũkũ Nairobi. President Ruto ũmũthĩ nĩ atanyĩtwo mwena wa Uthaya Nyĩrĩ mbere ya ambĩkĩte icera rĩa kaunti cia Kĩrĩma-inĩ, na aciari kuorotwo nĩ gũkomborera arutwo secondary nyũmba nĩguo mathomere mathukuru-inĩ ma taũni-inĩ ma Ndĩ macio na mangĩ maingĩ. James Ng'ang'a of Njoroge will be here in a few. Na nĩ mani mwaka mwerũ ũrĩa ngũgĩtorekia. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatarĩ, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236
*2# wihurie ciuria no twike muhotani. Ciuthi no igukwire meciria thaka na wigirereki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Na ikia request cia mahoya nĩ tũkũhoya ithaa rĩngĩ irongo rĩa gatatũ. Ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyomia o amwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era ndowe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o amwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Wenya tondo iraga na Ngai amwoire ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli Petero ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩtara ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyomia o amwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũhingĩa wa ciĩranĩro ndingiuga ndarĩ anjerera ona we no agũcerere no nĩ harabatarania wĩyũmie na mweterere Iburahĩmu na Sara nĩ aya ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o amwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Hii dunia inahitaji watu wa kujikaza, sio wa kukufa moyo, sio wa kukufa roho. Ti andũ a gũkua ngoro reke ngwĩre nĩ kwĩyũmia unajikaza kabisa, unajiomia kabisa na manatithero perseverance wenda gũtoria na gũtobora na nĩgetha tweyũmia na twatoria kwĩna thũmbĩ kwĩna maũndũ mega menjĩra tigwa gũkua ngoro tigakue ngoro ona hanini mũtũrĩre-inĩ ũtũrĩ na maũndũ nĩ mekwagĩra nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ. Thengio we wothe wĩ mĩtambo-inĩ ona kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM no ndĩrona shirika wamejaja huko kabisa tukiambararia watheru tukimwĩra nĩ agĩrĩire
tũgũkinyĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Akina Kĩmotho, akina Cyrus Kĩbunja, wĩ mĩtambo-inĩ maragwa, andũ angĩ maragwa, thengio mũno makĩria. Asante sana, God bless you and do you good. Na amũtũrĩrie wega wake na mũkinyĩrie wega wake na mũhotanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tukĩyũmagia tũgĩkĩraga hinya wa Ben wa Matara, nĩ ndakuona ona Irarĩ wa Mũgo, tugatĩrĩ Stephen Maina, RCW wa Moro, James Wachira wa Mũng'etho, Tomoyo Tamoro, na Bure Mũkono na ithe wa Kenyanjia Nyakenyua Ndagurĩti Moro, na Peter Mwangi wa Juakari Kitchen Soup Moro, na family yanyu yothe handũ ya Romanara tanyu othe, na shika PCA Mirimani Church Moro, aboi wa Jiju arĩ kũrĩa cio Kimau. Thengio mũno Mwangi wa Hirarĩ, good morning to you. No geithanie Kayore. Kwanza ndagweta Kayore, ndaririkana PCA Kayore kũrĩa ndungataga. Ndaririkana mũthuri mũrata wakwa. Ũgwĩtwo Ero Ndanjirũ. Ero Ndanjirũ athire Mũmbatha akĩngũrĩra kashata. Na ngũrĩra kashata rĩu ona ndirarĩ agũra rĩngĩ. Ero Ndanjirũ ũkĩmenya wĩna thirĩ na wanyonera chairman wa kũrĩa PCA Kayore na session yothe. Chairman wa PCA Kayore etagwo Ndamathenge, mũgeithie mũno. Ona PCA Sharom matongoretio nĩ chairman wao Elder Tom Mathenji, ona kũrĩa PCA Macedonia matongoretio nĩ chairman wao ũgwĩtwo Jairus na mũthuri mũrata wakwa Elder Karokio kĩgeithĩke mũno. Thank you, asante sana, na Ngai agĩthiĩ na mbere na gũtũrathima, na ngũririkanie mathano marathonga kũrĩa gwa Changamkia Chris, ngiri igana ciaku ci haha, thirĩ-inĩ *236 *2# cokia ciũrĩkonia Inoro weterere ngiri igana. Nini ngũgwĩtĩra na ndĩgathakwo mũtakĩti mĩaka 18 nĩ hĩtũkia nĩ BCLB license number 0000297. Na pi ya gatano na ya mũthia nĩ prayers, nĩ mahoya. Mwaka ũyũ no mũhaka ũhoe, no mũhaka wĩte Ngai maũndũ-inĩ maku mothe, no mũhaka ũtũre ta thimo 16 mũhari wa ithatũ. Rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka, na magathugunda maku nĩ marĩhotekaga. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, hoera maũndũ mothe, o mũthenya ethaga kũhoya Ngai, hoyaga Ngai mĩaraho ũtukũ, mahinda marĩ mothe, ĩtia Ngai ũũgĩ no menyo no taũku, nĩgetha gũtongorie na kũrũmbũiye mwaka ũyũ. Okorwo ndũhoyaga, ũhoe mũno mwaka ũyũ mũno makĩria. Na njerũ thigana tũrakũhoera kũhona kwa na ihenya. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya, oikagia request ciaku cia mahoya tũkũhoya. Nĩndakenire ngamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andu ngeta na igũrũ, titũgũturagia andu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ngamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andu ngeta na igũrũ, titũgũturagia andu ngathaitha Ngai. Jabure Marina Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, no ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Jabure Marina Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio, no ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ngamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andu ngeta na
gũturagia andũ gathaitha Ngai mara wanaotanĩra nĩcinyonetie itũ gũturagia andũ gathaitha Ngai wari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie itũ gũturagia andũ gathaitha Ngai ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie itũ gũturagia andũ gathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie itũ gũturagia andũ gathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũ gũturagia andũ ngeta na igũrũ titũ gũturagia andũ gathaitha nĩ mana ti itherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na pi twaria ũhoro wa pi ithano ya mbere twaria nĩ praise nĩ kũgoca watheru twathoma thaburi 34 mũhari wa mbere pi ya kerĩ ya mwaka wa 2026 tũiga nĩ purpose ũmenya gĩtũmi gĩaku wĩ wĩra wa moko ma Mwathani Efeso 2 mũhari wa 10 twathoma na twaria pi ya gatatũ nĩ planning nĩ kũbanga Luka 14 mũhari wa 28 nginya wa 30 pi ya kana tũiga nĩ perseverance nĩ kũũmĩrĩria Jakubu 1 mũhari wa 12 na pi ya gatano tũiga nĩ prayer twaria ũhoro wĩgiĩ thimo 16 mũhari wa 3 kũrekeria Ngai maũndũ mothe na nĩ ũndũ ũcio rĩ mwaka ũyũ angĩkorwo nĩ ũkũwegemia harĩ kũgoca harĩ praise purpose planning perseverance and prayers mũtũrĩre waku nĩ ũkũgĩa na umithia nĩ kũgocithia Mwathani na nĩ ũgũciara maciaro DJ Maki George Musapere in the music. Oh yes, Inoro's finest DJ Mac George Musapere. Hallelujah. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest DJ Mac George Musapere. Itiga kuga baba newega todo neo johe bere yangu nenda sokia gado bere yangu yuga newega tora nanie dore keso kagia gado goro nanie dore keso kagia gado goro ikenete newaire maro amavata makonyonereria jera DJ Mac George in the mix. ingerigo ekugane wega todo ne waduire idaga derere kanderere kokanyitera derere kanderere kokandirera derere kanderere kokandirera na nĩ tũkũtirĩrĩrwo tũkĩrũga irũngo rĩrĩ rĩngĩ usicheze mbari usiende mbari rĩu tũraingĩra irũngo rĩa gatatũ rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ amũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Ngai akũrathime na agũkinyĩrie wega wake na akuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngetwabua na wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani irũngo rĩrĩ rĩngĩ nĩ tũkũhoya nĩ tũgũthoma ciraki Ngai athi na mbere na gũgwĩkĩra hinya ona madamu ũgwĩtwo Joyce wa Andrew Bogua poreni sana nĩ gũtigwo nĩ your brother ũgwĩtwo Andrew Duati ũrĩa mwagithika Friday next week Ngai amũhe thayũ amũmĩrĩrie na amũkinyĩrie wega wake no kage kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe tũkĩingĩra irũngo rĩa gatatũ ngirigana no ndĩrakwĩrĩria kũneana na nĩ ciaku no kũmenya tu Inoro na tabaira cio na memerekia wacoka thiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *236*2# karũmĩrĩra makinya rĩu ngirigana nĩ kũgwĩtĩkĩra na changamkia ndĩgagĩthakwo nĩ mũthakithĩ 18 nĩ tũkĩenega telefoni BCLB license number 000029 7 Ng'ang'a of Joroge. Oh yes, Reverend. Karibu sana. Asante sana. Oh yes. No tũgĩthiĩtie oro wega. Nĩguo. Rĩu rĩ. Ĩna ndagĩka ĩmwe. Nĩguo. Na nene me mĩtambo-inĩ.
Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Ikieha thutha wa andũ erĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa nyũmba kũmomoka mwena wa Karani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. President Ruto ũmũthĩ nĩ atanyĩtwo kũrĩa mwena wa Othaya Nyĩrĩ mbere ya ambĩkĩte icera rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ cia Kĩrĩma-inĩ, na aciari kuorotwo nĩ gũkomboragĩra arutwo a secondary nyũmba nĩguo mathomere mathukuru ma taũni-inĩ ma Ndĩ. Be able to conduct a thorough search and rescue to determine if indeed there are no any other Kenyans trapped in the rubble. Matanya macio turaigua ma William Ruto maguka Mount Kenya na makiria guka thiini wa kaunti ya Nyeri. Ni ndirenda kumwira okianyitite mbeca na guoko cia barabara ya Gikondi na okianyitite mbeca na guoko cia barabara ya Kaheti. Hiyo mambo ya kwenda kukodesha mtoto wa 15 years nyumba town, unamwambia afanye nini? Asome, apote, si ni kweli? Muthenya wa mweri 17 Saturday okite arimu kinjaga ni magathi guthurana hala kutu primary school no kinyagia riu tuti turamenya no nao magakorwo irebe-ini ni turauga gukana kinya juma-ine tukorwo twiritwo ari othe magakorwo makihuranira. Thaa imwe cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩkwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko warĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ndeto cia kĩeha kũrĩa andũ erĩ nĩ marakuire na wangĩ 7 maragurara ũru thutha wa nyũmba ĩrĩa marakaga mwena wa Karani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũmomoka hwaĩ-inĩ wa ira, na mĩhang'o ya gũthikũria matigari ma nyũmba ĩyo ĩraroka kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩguo kũrora kana kũrĩ na andũ angĩ mahatĩte matigari-inĩ mayo nĩ mũtino ũhanĩkĩte ndukũ-inĩ thutha wa nyũmba ya ngoroba 16 kũmomoka na kũraga andũ erĩ mwena wa South Siora gũkũ mũciĩ mũnene. Ihinda-inĩ rĩu nao magana ma onjoria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene maratara hathara thutha wa mwaki mũnene kwabanĩria nyũmba ciao hwaĩ-inĩ wa ira. Mwandĩki witũ Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Hathara ya mĩtino ya nyũmba kũmomoka gũkũ mũciĩ wa Nairobi no ĩthiĩte na mbere na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ irĩ na nguraro. Bũrũri naguo ũgĩtigwo ũrĩ na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ wagĩrĩru wa ikĩro cia ataaramu a mĩako. Maya maroka rĩrĩ andũ erĩ marakuire na wangĩ 7 makĩgurara ũru hwaĩ wa ira mwena wa Karen barabara-inĩ ya Ngong'u gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wa nyũmba ĩrĩa marakaga kũmomoka. Duncan Ochieng nĩ mũteithĩrĩria wa mũnene wa borithi. We will be able to conduct a thorough search and rescue to determine if indeed there are no any other Kenyans trapped in the rubble. Kũringana na amwe a arĩa marakaga nyũmba ĩyo, mũtino ũcio waya gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ wagi wa gũthingatithio kwa mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ ya mĩako. Kama mimi mguu imedungwa na miti ndani, nimekongwa na chuma mguu ingine, lakini wazee wasimamizi wa nyumba tena kama sikia kama foreman alikuwa ametumiwa pesa atulipe, ameshatoroka ajulikani ako wapi. Tunanishangaza, napata site hakuna foreman, hakuna mwenye boma. Nĩ uge ũrĩa ũhetwo ũritũ nĩ Patrick Analo, ũrĩa nĩ afithaa wa mĩbango thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi. The law requires that when you have a slab you must have it inspected first. Nĩ mũtino ũhanĩkĩte rungu rwa thikũ 5 thutha wa nyũmba ya ngoroba 16 kũmomoka mwena wa South Sea o gũkũ Nairobi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ. Minista wa mĩgũnda na manyũmba Alice Wahome akĩrota ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nairobi. And those approval by counties, they may want to defend them, but that is an area that we shall tell the public what happened. Nasikia kuna mambo hapo ambayo ilifanyika ndio approval ipeanwe. To hadhara
ya manyũmba kũmomoka ĩgũmĩire mũciĩ wa Nairobi, kuonona mĩtino ya mĩaki nĩngĩ ĩrahukia kĩo kĩa onjoria. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ maabitha thima mwaki maraire makĩhoria mwaki nyũmba-inĩ ĩmwe ya kĩwonjoria thĩinĩ wa barabara ya Luthuli na ya Munyũ. David Macharia nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri a biacara Nairobi. Tũtuĩkĩte ku affect mũno nĩ mĩaki ĩno, tũtiramenya wega kĩĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ nyũmba igĩrĩ within the same week ciũria nĩ nyingĩ mũno andũ mareyũria. Na nĩ mũtino ũhanĩkĩte rungu rwa thikũ ithano thutha wa nyũmba ĩrĩ o mũtaranda-inĩ wa Luthuli Avenue kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbe cia mwaki. Preparedness nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ top notch tondũ ona nyamũ cia kũhoria mwaki moka maĩ mathiranwo na mwaki ũkarĩrĩmbũka rĩngĩ. Again ũrĩa nyũmba cia Nairobi bangĩtwo, I think also access nĩ thĩna. Onjoria hamwe na mũingĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi makĩenda honge ciothe kwarahũkana nĩguo gũthingatithia mawatho marĩa mabatiĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino oro ũndũ ũmwe na hathara ta ici. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo kwambĩrĩria icera rĩa kĩwĩra gũthũrima tabarĩra cia ũkũria kaunti-inĩ cia Mount Kenya, na ũmũthĩ president ekwamba kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK wa Karĩki kũrĩa Othaya mbere ya acokete kwarĩria mĩcemanio ya mũingĩ mũthenya wa rũciũ. Atanyĩtwo gũcemania na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ cia Mount Kenya kũrũgĩria mũbango wa Nyota gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩwanja-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Na mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Wakiri John Kagucia nĩ orĩtie president gũthiĩ na kĩgĩna gĩa gũkwamũra mĩako ya barabara iria atigire eranĩra gĩcigo-inĩ kĩu hĩndĩ ya kambeini. Matanya macio tũraigua ma William Ruto magũka Mount Kenya na makĩria gũka thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ndĩrenda kũmwĩra okianyitĩte mbeca na guoko cia barabara ya Gĩkondi na okianyitĩte mbeca na guoko cia barabara ya Kaheti. Barabara ya Gĩkondi nĩ akorire ĩgĩakwo na akĩranĩra akiuga nĩ akũrehe mbeca cia gwaka. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mbeca icio ndarĩ ararekereria. Barabara ya Kaheti nayo nĩ eranĩire na akiuga nĩ ĩgakwo, na nginyanagia barabara ĩyo tũkĩmĩethera mbeca na tũgĩkĩra thĩinĩ wa budget na tũgĩcoka ningĩ ĩkĩanĩrĩrwo na ĩkĩonererwo nginya contractor. Nĩ tũrenda oke na contractor ũcio oke ambĩrĩrie wĩra ũcio nĩgetha andũ a gũkũ Mũkũrũ-inĩ makĩria mũno matũra macio ma Kaheti na kũrĩa Gĩkondi ona kura ciao iria maikirie ikorwo igĩtara, tondũ mĩaka ĩno ĩtano already nĩ maikirie kura nĩgetha marutĩrwo wĩra na nĩ makoretwo makĩruta igoti rĩao nĩgetha marutĩrwo wĩra. Na koguo niĩ ndĩrenda kuga William Ruto ũgĩũka gũkũ Nyĩrĩ ũke na barabara ya Gĩkondi na barabara ya Kaheti. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Thaũri wa Mbogo tũingĩre na Ikũrũ kũrĩa mũtugo wa aciari wa gũkomboragĩra ciana ciao nyũmba nĩguo ithomere thukuru-inĩ cia secondary cia mataũni-inĩ cia ndĩ nĩ rutĩtwo mahĩtia nĩ anyiti itemi gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Anyiti itemi moigĩte mũtugo ũcio nĩ ũgwati harĩ mĩgendere ya ciana icio iria itarĩ iragimara meciria gwĩtuĩra matua. Aciari morĩtio mahĩmbĩrie thukuru cia ndĩ cia icagi-inĩ iria cirĩ na indo ciothe cia kũhotithia mũrutwo gũthoma o ta mathukuru-inĩ marĩa me taũni-inĩ. Nĩ ndeto yumĩrĩtie rĩrĩa mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua atumũrĩte ndereti ĩgiĩ arutwo gũthomagĩra thukuru iria cirĩ hakuhĩ na mĩciĩ-inĩ kwao. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nake agĩtũmenyithia ici. Rĩrĩ ndereti ya kũrĩa arutwo a senior school mabatie gũthomera ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Hapa kwetu shule zetu Alliance, Mangu, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na maksi yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. Watoto wote wa Kenya ni sawa. Mashule kubwa kubwa, hata watoto wa hapa nyumbani wapatiwe nafasi ya kuenda zile mashule kubwa kubwa. Aciari nao nĩ morĩtio kũigĩrĩrĩka na kũgĩa na ũmenyereri rĩrĩa maratwara arutwo mathukuru-inĩ ma Kũinũka. Mwena wa Moro makĩũrio kwaga gũkomborera arutwo nyũmba taũni-inĩ nĩguo mathomere thukuru cia kũinũkwo iria irĩ kuo, kuona ndeto ĩno nĩ ĩracangĩra hanene harĩ ũregenyũku wa mĩtugo. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani augĩte onamo mathukuru ma kũinũkwo ma icagi-inĩ marĩ na ũhoti wa gũthomithia ciana o ta mathukuru marĩa marĩ taũni-inĩ. Hii tabia ya kuchukua mtoto wa 15 years unaenda kumkombolea nyumba town, mwache. Mtoto wa 15 years hajafikisha miaka ya kwenda kujikaisha, anafaa kukaa na wazazi wake nyumbani ndio waangalie behavior yake, so that you mentor that person to be a great person katika nchi yetu ya Kenya. Na sisi tumefikia bidii tofauti ya shule ya Meshara na 220 kwenye nampeleka walimu wote wa Meshara Secondary School, all of them ni graduate teachers.
So wale walimu wako 220, wale wako minimum, wale wako alliance, qualification yao yote ni the same. Niritana arinyititwo mbaru ni arutani mwena uyu. Murutani munene wa thukuru wa thekondarĩ wa Michatha wa Irimũ Lenge wa kĩũria aciari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa ũreri wa ciana ciao. Hii mambo ya kwenda kukodesha mtoto wa 15 years nyumba town. Hiyo mambo ya kwenda kukodesha mtoto wa 15 years nyumba town. Unamwambia afanye nini? Asome, apotee, si ni kweli? Kwa sababu 15 years bado ni mtoto. Tafadhali wazazi, wacha tuchukue majukumu yetu seriously. Tulee watoto wetu. Maya mokite orire mathukuru ma kuinukwo mwena wa Moro marandikithirie maumirira mega kigeranio-ini kihituku gia KCSE. Murutani munene wa thukuru wa Molo Highway Alice Kimaro akĩũria aciari kuhĩmbĩria gũtwara ciana ciao mathukuru-ini ma kuinukwo maria mari hakuhĩ nao, kuona onamo mari na ũhoti wa kuhe arutwo gĩthomo kĩega o ta mathukuru maria mangĩ. Encourage aciari atiriri, angikorwo nduri na hinya wa gutwara mwana boarding, murehe thukuru cia day ta Molo Highway na mwana ni agwika wega. Guthoma ni mwana na kwirutira, we wita muciari umurehire mbeca ciake cia ranji na no mbeca nini thukuru cia day, uguo ndukehinyiririe muno na boarding, murehe day school na ni guthoma na ni agwika wega. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na watongoria a ngwatanĩro ya KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morotete atongoria kĩũteti arĩa maraingĩria ũteti maũndũ-inĩ ma gĩthomo monekete gũkĩrĩra ũũgĩ wa mũnini wa kerĩ wa President Rigathĩ wa Gachagua wa kwendekithia arutwo magathomagĩra thukuru iria cikuhĩrĩirie matũũra-inĩ mao. Maraiga mũrũgamo ta ũcio ndũbataire kũheo mweke, makiuga nĩ ũrathutũkania arutwo na mĩthingi ya matũũra marĩa moimĩte. Morĩtie ateti kũrekereria ministry ya gĩthomo kũramata gĩthomo hatarĩ kũingĩrĩria ũteti marĩtie marĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret. I want to say Kenya is one country. In education, you don't politicize it. It is so bad for a leader to go down like that by saying that you don't take. They want the schools like Mangu High School, the schools like Loreto, Limuru. Those are the schools that in Central Province, they want their student to be coming from one community. I want to say that is wrong. As a union, tunashutumu kwa vyovyote. Mtu kama huyo anataka apigwe kipofu. The constitution allows us to enjoy freedom of movement in this country. I can not only go to school in other areas other than Uasin Gishu, I can also go and work there. And therefore, for somebody to insinuate the fact that you can only go to a school in your locality, in a way, that person is also inciting the members of the public to not to accept any of the leaders who will, if you cannot allow somebody to come and school, how about allowing that person to come and work? So it is beyond the issue of schooling. Na tũrĩoro ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ arutani a mathukuru ma sekondarĩ moigĩte makoretwo na ihinda iritũ rĩrĩa arutwo a kĩrathi kĩa ngirĩndi ya 10 merĩgĩrĩirwo kũingĩra mathukuru-inĩ macio kumagia mũthenya wa rũciũ. Moigĩte aciari aingĩ maratinda mathukuru-inĩ maya magethera ciana ciao mĩeke, ona thengia ya thukuru nyingĩ gũkorwo itarĩ na mĩeke ĩno. Maroiga thĩna mũnene umanĩte na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrirwo nĩ thirikari kuoya arutwo, makiuga arutwo aingĩ maretirwo mathukuru matanakenia aciari ao. Kuma kũrĩa mwena wa Thika nĩ Kiambu, Moses Ngige arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Angĩaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE, mũrutani mũnene wa thukuru wa Thika High Julius Muraya augĩte aciari nĩ makoretwo makĩmahe ihinda iritũ kuona mararoka o mũthenya gwethera arutwo a grade 10 mĩeke, ona thengia ya gũkorwo thukuru nyingĩ ciyũrĩte. Kĩhĩngĩca kĩrĩa tũrona kĩnene mũno kĩa tũkĩoya grade 10 mande nĩ andũ arĩa matarĩ maragĩa na area magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ mena marks cia igũrũ no matirĩ marahota kũgĩa cukuru ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tondũ amwe metĩtwo cukuru ciĩ kũraihu na magetwo cukuru cia day. Koguo nĩ tũragĩa na kĩhĩngĩca kĩa andũ aingĩ mũno gũkorwo magĩũka kũgeria gwetha itĩ thĩinĩ wa cukuru ũyũ, na already cukuru ũyũ nĩ ũkinyĩtie capacity yaguo. Rũgano arĩ o tarũrũ thukuru-inĩ mũnene wa Chania Boys, ona gũtuĩka mũrutani mũnene James Gitau augĩte nĩ meharĩrĩirie kũigana kwamũkĩra arutwo aya. Andũ waige mfano ya constituency ingĩ ta Thika kana kũndũ kũngĩ ta Kĩharũ, nĩwonaga cukuru icio nĩ iratuĩka improved mũno cia day school, nĩgetha mũciari na mwana ona agwĩtwo alliance
na gwitwo cukuru icio ingĩ cia igũrũ mũno akona na gũkũ nĩ gũthoma. No gũkĩrĩ o ũguo matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani anene a secondary nĩkĩo Kesha Willy Kuria. Arutani maugĩte nĩ meharĩrĩirie kwamũkĩra arutwo thukuru-inĩ ciao. The placement has been done and we are waiting for the grade 10 to join the senior school on Monday. We are anxious, we are waiting for them. Na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro Roshini. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũtirĩhĩre kũrĩa Naikuru kũrĩa kĩama kĩa UDA nĩ kĩrutĩtwo mahĩtia kũrũmĩrĩra kũmoca na gwĩkũrũria gwa ithurano cia atongoria kĩama kĩu matũũra-inĩ cia mũthĩ wa ira kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Atongoria kĩama-inĩ kĩu moigĩte iceceni imwe itinatabania ithurano kumana na wagi wa macini cia gũtambũra amemba. Mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria akĩruta arũgamĩrĩria kĩama gĩkĩ mahĩtia nĩ kwaga mĩbango mĩega gũkinyanĩria mĩhang'o ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Robert Wamaina aratũmenyithia. Gĩceceni-inĩ kĩa wĩikia wa kura gĩa thukuru wa Langalanga gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo gĩthĩi gĩa ithurano cia kĩama kĩa UDA kĩranjĩrĩirie gũthĩra njenga thutha wa amemba kĩama gĩkĩ arĩa maraikagĩria kura thukuru-inĩ ũyũ mũgũkora gũtirĩ na ũndũ ũraharĩrĩirio gũthiĩ na mbere. Mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria akĩruta kĩama gĩkĩ mahĩtia nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũima mweke amemba ya mwanya wa gwĩthurĩra atongoria. Kuna matatizo ambayo imetokea. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kuchelewa kwa kufungua vituo. Baada ya kufungua vituo ikawa tena watu kutoka kwa UDA office hawajafika on time. Kwa hivyo kama ilianza itakata kuanza saa 1, wamekuja saa 3 ama saa 4. Ya tatu ni kama hiyo ya unakuta kituo Langalanga primary haikuorodheshwa kwa wale watu wanatakana kupiga kura. Na yetu watu ya Langalanga wako na haki ya kufanya nini? Ya kuchagua watu yao. Na bani ni makeria ya amemba kĩama gĩkĩ nĩyo ĩreyumĩririe mũthenya wa ira kũnyita itemi ithurano-inĩ ici. Iceceni nyingĩ amemba kĩama gĩkĩ maratindire magĩota riũa metereire na ngĩao. Ona marahũndũka mũciĩ nĩ kĩrĩa maugĩte gũtirarĩ na mĩbango mĩega. Shughuli hazijaanza, masaa yamesonga sana na pia tuko na shughuli zingine. Tulitarajia kuamkia kupiga kura ili shughuli ikaweza kuisha mapema, though hatujaambiwa anything ambayo in the next, so tunazidi kusubiri tu. Niliamkia hapa Mirugi Kariuki kupiga kura na tunaona hakuna mpangilio yoyote, tumetapakaa kila mahali. Sasa wengine tunaingia tukitoka. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge Gĩkaria nĩ athingatĩte ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ gwĩthitũra na njĩra njagĩrĩru ithurano-inĩ iria ikũrũmĩrĩra cia kĩama gĩkĩ kuonana na imwe cia macini cia gũikia kura itirarutaga wĩra. Kulikuwa na matatizo na tutauliza secretariat ya UDA. Kuna matatizo ambaye kidogo ni lazima UDA secretariat, zile changamoto tumepata kwa kupiga kura leo, ile kitu ya kupiga kura haikufanya kazi. Sio hivyo peke yake, unakuta mtu alichagua kuwa youth ama unakuta mzee alichagua kwenda professional anajikuta kwa list akiwa ni youth, hawezi kuwakilisha vijana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro Roshini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita
murata wa akore hari ori thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ningathingithia iguru na thĩ ringi. Kanitha wa Kimurikia Inoro na Muturi wa Muiru. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Muikari wa Kirinyaga wina kimenyithia kana itangatho ria wonjoria. Riu wabici ya Inoro Gige House Nexus IT Solutions kung'ethanira na KCB Bank Kiruguya. Ningi no warie na Martin Wachira kwitukira namba 0725887188. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Muikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja. Nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyeria ciaku ciothe, tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building, kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 06120300845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimurikia Inoro. Ngata ya Ngai Muturi wa Muiru. Marũgo 5 ma kanitha wa Kimurikia Inoro. Irũngo rĩa gatatũ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimurikia Inoro. Na gũtangĩre guo hingĩre gũkwĩra karibu sana. Rĩu nĩ tondũ tũrĩ irũngo rĩa gatatũ na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa mahoya. Nĩ tũgũthaitha Mwathani atũririkane na tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na geithanĩrio kũrĩa PCA Kariobangi South. Nĩ tondũ ndarĩkia kanitha wa Kimurikia Inoro nĩkuo ngũthiĩ kũhunjia mũtungatĩri Jason Mwerishia na kanitha wothe ũkĩgeithĩke mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere wega tũkĩoka Mwathani Josephat Iboro, Beatrice Nyoro nĩ ndakuona, Professor Spia Kabucho wĩ kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairera ũgeithĩke mũno makĩria. Na nĩ atĩ tũrethagathaga nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya rũcinĩ rũrũ rwega rwa ũmũthĩ na kwĩra Mwathani atũririkane na ngũririkanie kũrĩa kwa Wingo wĩna kanya gagũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ kana ũgĩkuo na njĩra ĩgwete ũgatwarĩrwo mĩrigo yaku ĩgatigĩrwo nĩ yakinya. Na toguo ningĩ kũrĩa kwa Wingo nĩ atĩ matereba aya mena ũigĩrĩrĩku na nĩ atĩ kwĩgĩra na app ya Wingo gũthiĩ harĩ ha Play Store kana App Store ũmĩ download kana wandĩke SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425.
Shesheni hakuhe nawe. Na tugithiaga wega na mbere na ni mwaka mweru wa 2026 irungo riri ria gatatu ni wega nguririkanie ati mathano marathonga ciringi 100 ciaku ndi nacio cia kuria gwa changamkia Chris na thiri ni *236 *2# *236 *2# na ni ati riu wahura thimu uri huraga thimu *236 *2# cokia ciuria ikonia Inoro 100 ni igwetereire na changamkia ndegatha kwa mutakiti 18 hitukia na telefoni BCLB license number 0000297 na ni ati rekere utweti uri horeragia makumbi ni tondu mari okuo ni tondu ona mariko na maturirikania ni turikoranaga na maundu ni turikoranaga na iundu no turi Ngai uria uhoreragia makumbi. Uyu ni waithaka wa Thungururu ngicoka nigetha tuhoe withagathage wiharirie Derek Kamau wanjiku kinungi kama Jamu Igai Mwangi. Asante sana. Oh yes, turi Ngai uria uhoreragia makumbi. My work is easy because I use ClickUp. Here's how I keep track of all my tasks. I start by brain dumping everything I need to get done in a Witekio wanyu kirika ihoro ine thayo mutige gutangika ige murekereria mutonyerere maine oi mureria makumbi uria wathikagirwo niguo na makumbi ona riu ariongoyo nyoi mario ragerera yagireka ugoteke mukaire nakayo negukuhe kihuruko muhoreria makobe arahoka uhorerie we warageria huho igagwa bikira arahoka uhorerie uwaisinfurigiseirie nawona twahoto lenyanewe wahoto muciĩ gwatu ginotana
kubarikiwa nayo. Nasiugo Jesu ire wenyo ethe na wito gukirorya twitagaga gathia kieha akarehe gikeno atongagia ngoro iria ithuthikite mundu muthenia muoyaga kiara-inĩ kia mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho ikagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho ici tũrigicĩirie makobe arahoka uhorerie we warageria huho ikagwathĩkĩra arahoka uhorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo. Arahoka muhoreria wa makũmbĩ ũhorerie huho ici itũrigicĩirie na manatitherũ we ũhoreragia makũmbĩ ũka ũmahoreria ũka ũtũhorerie makũmbĩ ũka mwathani ũtũrũmbũiye ũka na manatitherũ nĩ tondũ na maingĩha we twagwĩta nĩ ũkaga na ũgatũrũmbũiya gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩwo tugina ũtana kanitha nĩ wa kĩmũrĩkia Inoro Getwobuana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie na akamenyerera ona akahotania na ngamũgatha na ngamwambararia na ngamũkumia na ngamwĩra nĩ agĩrĩire na tũgĩthiĩ na mbere nĩ gũikia matatha ma kĩroho na mairathimo ona kĩmũhuko nĩ tondũ ndĩna mbeca ciaku ciringi 100 kũrĩa gwa Changamkia na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũrabatara tu kũmenya Inoro FM na kũrĩithĩrania rĩothe ũgacoka wathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *236*2# wahinya *236*2# ũgacokia ciĩrĩkonie Inoro ũgetera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 100 na Changamkia nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297 na America Shelton mũndũ gwĩtwo Wanjikũ Kĩnũngi mũndũ gwĩtwo George Ore Muya Juri wa Nyeki Kagenyi Marĩ na waona kabisa na tũrathi na mbere ona nĩ ndona Mr. Muhandi akĩnjĩra geithia mũtumia wake Anne Flora Reverend Donu na Wandu family othe mageithĩka wakirwa hamwe agĩkonyo thengio mũno Ngai nĩ mũhoreria makũmbĩ mĩtũrĩinĩ itũ na ndakenire mũno nĩ gũkuona mũthenya wa Friday ũgakũnyitanĩra na family ya Oda Virginia kũhurũkia mũthuri gwĩtwo Elijah Maina wa Kĩng'e kũrĩa gũgwĩtwo wa Rũgara Kamacharia Mathioya na ũrathimwo nĩ mwathani hamwe na family yaku na ũgeithanĩrie kũrĩa ya IPCA Ngangarithi kũrĩa mwena wa Nyeri Ruse happy birthday onawe nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na rĩu ũhoro wa nakinya hau hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ twakorwo twaina rwĩmbo na nĩ atĩ rwĩmbo rũrĩa twaringithia rwatwĩra ũhoro wa mũhoreria wa makũmbĩ ũgĩthoma Mariko 4 kuma mũhari wa 35 nĩho ũhoro wa rwĩmbo rũu umĩte na mũhari ũcio arutwo makaĩra mwathani ũgĩthiĩ thĩinĩ wa mũhari wa 38 we nake arĩ mũthia-inĩ wa thutha Amerikabu akomeire mũtwe toro makĩmũkĩria makĩmwĩra mũrutani githĩ ndũkũria tũkĩũra nake agĩũkĩra agĩkania rũhuho akĩra iria atĩrĩ kira ũhorere na ruo rũhuho rũgĩtuĩka gũkĩhorera
o kuhorera tweta mwathani ni okaga noka agatuhorereria na agakania maundu maria matutangaga na maratuthinia na maraturituhira mwite mwathani Ngai Oka Jesu kanegu etereire Oka muthi Oeokire eria ngoro yakwa meyori na thayo niguo baba ndorie mothe mathi ndirenda tuhoe na twarikia kuhoya hoe na aria mekwenda kuhonokana mwaka mweru Ngai agathwo maundu-ini mari mothe reke twitikanĩrie hamwe request nĩ ndona nĩ ũtũmĩte na mwathani arogũkĩra reke tuhoe nĩtũgũgũtĩĩa nĩtũkũgoca nĩtũkwambararia nĩtũgũkumia Ngai nĩtũkwĩra wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha tondũ nĩ ũtwendete na ũgatũririkana nĩtũkwĩra nĩ wega nĩ gũtũringaringa na gũtũma tũkorwo twĩho ũmũthĩ nĩ wega nĩ gũtũtua matigari na gũtuonia mwathani mũthenya ũyũ na mahinda maya na mathaa maya ũgacoka watũhe mweke na rũtha rwa gũka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene mwathani tũtiroya ũndũ ũcio na ũhũthũ nĩkĩo tũkwenda kũhera kumbũra mehia na mahĩtia maitũ tũgũthaithia tũthambie na thakame ya gatũrũme tũthere nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe nĩgetha na ihoya ritũ tũkĩhoya rĩrute wĩra mwathani Ngai nĩ wega Ngai ũgĩtuhera ũgĩtũthambia na thakame ya gatũrũme nĩ wega ũgĩtũrekera nĩ wega ũgĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ rĩu twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2026 amũkĩra ngatho nĩ maingĩ na manene marĩa wanatwĩkĩra marĩa ũtwĩkĩire marĩa ũgũtwĩkĩra rĩu na marĩa ũgatwĩkĩra thengiũ Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi amũkĩra ngatho riri gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo ngumo na ũgoci gũcokerere Ngai nĩ tũgomanĩte ha athuri atumia anake na airĩtu na ciana mwathani ona cia ngenge nĩ tũgomanĩte ha mwathani Ngai kũrĩkanĩra nawe na gũkũmenyithia mabataro maitũ mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũigua na gũtũririkana mwathani ĩtĩkĩra gũikũrũkĩra mwathani mĩtũrĩre itũ ya ũmwe witũ mahinda-inĩ maya mwathani ũtũroe na ritho rĩa tha na ũtũrũmbũiye mwathani Ngai ona tũhatũre kũrĩa tũhatĩte maũndũ-inĩ matiganĩte mwathani ũgotũgarũrĩra mũtũrĩre na ũtũcenjeria mũtũrĩre mwathani Ngai ithuĩ twanabanga maũndũ makaga kwagĩrĩra no nĩ tũkwenda gũkũrekereria maũndũ maitũ mwathani na nĩgetha makinyanĩrie nĩ tũkwenda gũgwĩtana nĩgetha maũndũ maitũ mothe na matanya na merirĩria ma 2026 ma mĩtũrĩre itũ makinyanĩre narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ũka mwathani ũtũteithie gũkwĩhoka na kwĩnduma ũka mwathani ũtuongerere wĩtĩkio ũka mwathani ũtũninĩre ihoru ũka mwathani ũtũninĩre nduma ũka mwathani ũtũninĩre mĩnyamaro na mĩtangĩko mwathani Ngai ũka ũtwĩkĩre hinya waku mwathani ũka ũtwĩkĩre roho waku mwathani Ngai na nĩgetha tũhote gũtoria na gũtobora tũheo camba mwathani Ngai tuongerere wĩtĩkio mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũteithie gũgwĩtĩkia na gũkwĩhoka atĩ nĩ ũgũtwĩkĩra na nĩ ũgwĩka narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ti itherũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha rwana ritho rĩa tha andũ yaku mwathani Ngai ũmarũmbũiye na gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro ũmarũmbũiye megomanie mũtũrĩre o mwathani ũmonekanĩre mwathani kũrĩa kwĩ ng'aragu kũrĩa riũa rĩarĩte mũno kũrĩa mwathani andũ aku mataregomania rwĩga rwa o mũthenya mwathani ũromaririkana ũromacerera na ũmonekanĩra mwathani oi Ngai ririkana mĩciĩ yothe rũgamĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa Kĩmũrĩ mwaka wa 2026 ndameneana na kũrĩ we Ngai kĩambĩrĩria kĩerũ kĩmera kĩerũ gĩkeno kĩerũ ũhotani mwerũ umithio mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani Ngai ririkana na arĩa singles no meke maũndũ mega ririkana na arĩa mehiko-inĩ mwathani ũmarũmbũiye no monekanĩre nĩ wega mwathani Ngai ciana iria ũtũhete mwathani irokũra ikĩendagwo nĩwe ikĩũhĩgaga ikĩnenehaga mwathani Ngai tũkĩririkana matarĩ ciana nĩ ũkũmatua nao ciana mwathani mwaka-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na Ngai mũtugi tũkaririkana atumia arĩa aritũ mwathani ihinda rĩa guoka rĩakinya makohoka matũre na ciana itũre nĩ twaregana na ikuũ cia atumia magĩtanahĩrwo na ciana nĩ twaregana na ikuũ cia ciana ciarwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ririkana na marorete kwambĩrĩria mĩciĩ ũmonekanĩre no marũmbũiye no matoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũka mwathani nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi ũka mwathani na nĩgetha no ũteithie ciana citũ mwathani na makĩria rĩu mathukuru maracokereirio kiumia gĩkĩ mwathani korwo hamwe na arutwo othe mamenyerere magitĩre marangĩre no monekanĩre na arĩa mwathani Ngai matacokete thukuru macokererie arĩa macokereirie mathi na mbere na gũthoma mwathani ũheane
uheane bithi uheane mbia cia uniform uheane mbia cia mabuku mwathani nĩ twaregana na mĩgomo ĩngĩarahũka tamu ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega mwathani arutwo na grade 10 magĩthiĩ na mbere na kũingĩra mathukuru ũmonekanĩre ona macingi marĩo megũthiĩ kũ na megũtwarwo kũ mwathani na ciana igũthomera kũ mwathani ũkawĩhonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twaririkana na utwara mekire KCSE mwaka mũthiru twamwĩra nĩ maranĩirwo mwathani mateithie no monekanĩre mahinda-inĩ maya mwathani Ngai ũmarũmbũiye magĩthagatha gũthiĩ mwathani universities magĩthagatha gũthiĩ colleges magĩthagatha gũthiĩ kũruta kothi iria mwathani Ngai mekwenda gũthomera Ngai korwo hamwe nao mateithie gwĩtĩkĩra maumĩra ma igeranio ũmateithie kwaga gũkua ngoro ũmateithie kwaga gwĩciria kwĩruta muoyo ũmateithie maũndũ-inĩ marĩ mothe no mahotanĩre mwathani thayũ nĩguo twaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩ Ngai mũnene na wĩ mũtugi na wĩ mũigua ririkana mwathani arutani othe harĩa hothe marĩ ona mamateithagĩrĩrio maririkane ũririkane aciari na areri mwathani Ngai twaria maũndũ mega igũrũ rĩa arutwo othe mwathani Ngai ona arĩa marathiĩ na na gũcoka thukuru nginya universities na colleges mwathani twarikana na utware maraingira grade 6 mwathani tondu wa kĩranio kĩao gĩa KPSEA twarikana maraingira grade 9 nĩ ũndũ wa KJSEA mwathani twaririkana ona arutwo arĩa mwathani meko maika KCSE mwaka ũyũ wothe twamaiga moko-inĩ maku na arĩa megũthoma mathiĩ ikĩro-inĩ icio ingĩ maririkane no meke maũndũ mega twarikana ona ciana iria cia mawathe matiganĩte oro marũmbũiya na oro monekanĩra ũrotũra wĩ Ngai na mwathani ona andũ arĩa agima mwathani na nĩ marĩ mawathe oro maririkana na oro mahotania na oro marũmbũiya mwathani no oro meka maũndũ mega no mahe kĩambĩrĩria kĩerũ gĩkeno kĩerũ thayũ mũherũ mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na Ngai mũtui gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru angĩ mwathani makarwaria andũ ao mwathani angĩ mwathani nĩ arwaru atĩ matiremenya mwathani me ICU mekĩrĩtwo macini mwathani angĩ me HDU angĩ me wodi mwathani angĩ ona mararigitĩrwo nja wa bũrũri matindĩkĩtwo nĩ ndwari ciĩna ruho ndwari ona ciĩkĩriga ndwari no na irarigithia mwathani Ngai ona angĩ makerwo matiĩtũra mũno na tondũ we nĩwe mwene muona nĩwe ũtũragia andũ aku na nĩwe ũhonanagia mwathani Ngai twaria ũhonio waku kũrĩa yothe arwaru mwathani kũrĩa guothe marĩ mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte gũtirĩ mũrimũ ũngĩgũgĩtĩra hinya kũgera mĩtũnda ĩrĩa Jesu no twamũkagĩra ũhonio ndaria ũhonio wa arwaru othe mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no ririkane ona arigitani othe Ngai ukamwathani uthi na mbere na gũtwarana andũ aku na kũmamenyerera gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩ mwathani na mathĩna macio mangĩ mothe mwathani ũmokĩre ona ũmateithie kũhota kwĩgomania ona kũrĩha mbirũ to kwĩ angĩ mahonire na makĩingĩrio mathibitarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani ririkana andũ aku gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani Ngai kwĩna andũ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao moimĩte thĩ ĩno ĩtatũragwo mwathani Ngai no kĩrĩro no maithori no ciũria nyingĩ no mĩtangĩko no mĩnyamaro no kũrigwo mekũrutia kũmekũrora kũ angĩona andũ ao matiũĩ nĩ makuire angĩona andũ ao matiũĩkaine kũrĩa marĩ mwathani no kũmetha mwathani Ngai oi Ngai ũkana nĩgetha ũririkane bamĩrĩ ici na ngoro ici iracaya na igacakaya ũmomĩrĩrio mekĩre hinya mwathani ũmateithie gũkwĩhoka mwathani Ngai ũmateithie gũgũcũthĩrĩria nawe ũmahe thayũ no mahe hinya wa kũhota gwĩtiria na nditi ĩno ya gũkuĩrwo mwathani ona mĩbango-inĩ ya kũhurũkia andũ ao na mũtũrĩre-inĩ wao wa thutha mwathani Ngai ũromateithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na mahurũkĩte mahurũkie ũhoro mwathani we mũrangĩri na mũtũmenyereri tũrangĩre no tũgitĩre magwati nĩ maingĩ mĩtino nĩ mĩingĩ mwathani Ngai na ngĩra andũ aku mwathani mĩhaka-inĩ yothe twaria thakame ya gatũrũme kũrĩa tũtũra twaria thakame ya gatũrũme garũra ici atunyani anyitani mĩgwate anyitani kĩa hinya nyamarania mwathani Ngai arĩa makugagĩria arĩa kĩwara ũtũgitagĩre no tũmenyagĩrĩre mwathani Ngai ũririkane mbira ũririkane birithi ũririkane arangĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani mũigua tha na mũtugi nĩ tũkwenda kũhoera mwathani andũ aku mahinda maya ma rũcinĩ magĩetha mawĩra mwathani ũromaririkana arĩa matarĩ marogĩa mawĩra arĩa mena maũtata wĩra ku mararuta biacara irogĩa umithio mawĩra marogĩa umithio mwathani Ngai nĩ twaregana na mĩtino ĩrĩa yũkaga na ĩkahotomia mwathani mawĩra ma andũ na biacara cia andũ ya mĩaki ya kũiywo indo ya gũthũkangĩrio indo ya kũmomorerwo mwathani Ngai ona ya gũtahwo ũkarĩu mwathani na nĩgetha andũ aku marahũke kerĩ na mawĩra mao na monage umithio narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo tũteithie kũgĩa na mbia twĩgomania mũtũrĩre ũyũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo tũgũtungate tũrũmbũiye arĩa matehotete
mwathani uka nitugweteire na tugakwihoka thiini wa ritwa ria Jesu Yado ira ciothe mwathani andu aku mekumagara nitwahoya tha cia rugendo caiguire tũiguĩte mĩtino mĩingĩ andũ magakuĩra ng'endo-inĩ makaga gũkinya angĩ makagurana angĩ makonjera ng'endo-inĩ mwathani Ngai angĩ makagĩra mawathe kuo mwathani nĩtuoka othe nĩtwamarehe na kũrĩ we mwathani ng'endo citũ twairehe na kũrĩ we tũkiumana tũkĩhũndũka ũtũmenyerere ũtũgitĩre ũtũrangĩre ũtuonekanĩre mwathani tũgĩthiĩ kũraya gũkuhĩ tũkĩgera rĩera-inĩ tũkĩgera maaĩ-inĩ tũkĩgera thĩ nyũmũ tũgĩkuo tũgĩkua tũgĩtwara ona matũithagĩrio iria ciothe itũkuaga mwathani Ngai othe ũtũmenyerere na ũtũgitĩre na ũtũkinyerie thayũ rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi kũrĩ andũ matahĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia njohi gayism lesbianism maũndũ me magigi mwathani ona angĩ mwathani Ngai rĩrĩ manyite mĩgwate nĩ maũndũ ona mekĩriga ona maroho mekĩriga rĩu tũkwenda kũmohorithia tũkwenda kũmakũra mwathani tũkwenda mwathani Ngai ũmohore mohorwo kũna nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maririkane no macenjie no magarũre gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ mena mathĩna ma meciria nĩrĩa mahatĩkĩtwo nĩ mũtũrĩre magatukanĩrwo makarigwo nĩ atĩa ona angĩ mathugundĩte kwĩruta muoyo roho nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ona angĩ nĩ merutĩte muoyo roho ũyũ ũrokinya mũthia mwathani menyerera andũ aku no monekanĩre we mũheani wa thayũ mwathani tũririkane no tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩtũkwenda gũtega bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku ũririkane mahinda-inĩ maya mwathani Ngai mwaka-inĩ wa 2026 mwathani tũkĩratĩrĩria mwaka wa 2027 ũteti nĩ mũingĩ ũteti nĩ ũkorwo ĩ mũingĩ ũhoro wa ciama cia ũteti ũhoro wa ngũ iria tũkorete tũkĩona ũhoro wa tharĩkĩra mwathani cia ateti mwena wa mũng'ethanĩro ũhoro wa tharĩkĩra mwathani Ngai ona ikũrigithia nĩ atĩa ũka mwathani Ngai ũrehe thayũ ũrehe ũrũmwe ũrehe wendo ũrehe ũiguano bũrũri ũyũ mwathani Ngai tũririkane ũtongoria wa bũrũri ũyũ wothe mwathani Ngai kuma President Daktari William Ruto munyinyi wake Professor Kithure Kindiki turirikane senators turirikane cabinet secretaries turirikane principal secretaries turirikane governors na nyinyi yao turirikane women rep turirikane abunge turirikane MCA turirikane arĩa othe mahetwo ũtongoria mwathani ũhũgie ũmenyo na ũtaũku mwathani twaregana na mĩario ya cau mĩario ya kũrithania bũrũri mĩario ya gũcogera ngũĩ nĩ twaregana na mĩario yothe mĩũru ĩgĩcũngĩrĩria bũrũri witũ gũcoka na thutha twaria thayũ twaratha maũndũ mega gũkũra kwa economy ona maũndũ maitũ na bũrũri witũ kwagĩra narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario ririkana kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega mwathani no ũhande wega na ndungata ciaku ihande wega mwathani honokia arĩa matahonokete na arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko mwathani Ngai tũririkane no ririkane ndungata ciaku mwathani ũkana nĩgetha wĩonanie kũrĩa guothe kũrĩ goma na andũ aku makĩigua kiugo gĩaku mwathani ũkoragwo rũgoco-inĩ rwa andũ aku ũka mwathani ũtũteithie ũka mwathani ũtũririkane ũka mwathani ũtũhotanĩre ũka mwathani ũtũrũmbũiye no tũnyamarũre ũka mwathani na nĩgetha wĩonanie mwathani Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha tũririkane othe matũra mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo ũromaririkana mwathani ũromokĩra ũromarũmbũiya na ũromahotania ũromamenyagĩrĩra matikanaganĩrwo nĩ me bũrũri-inĩ wa ũgeni ona kũrĩa kwĩ mbara na kũrĩa kwĩ ngũĩ twahoya mwathani mũico wa mbara twahoya ũmenyereri wa andũ aku othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani tũgweteire mwathani tũkwĩhokete mwathani tũgũtanyĩte na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha thengio nĩ gũtwenda thengio nĩ gũtũririkana thengio nĩ mwaka ũyũ mwerũ watũhe mwathani tũtongorie tũtereve twerekereria na kũrĩ we ũthiĩ na ithuĩ na wĩikare na ithuĩ na ũtuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe we mwĩhoko na mwĩgitio witũ tũiguĩre tha mwathani we hinya na thayũ witũ tũiguĩre tha mwathani tũteithie tuonage umithio wa mũtũrĩre ona rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario mwathani Ngai ũka mwathani Ngai ũka mwathani nĩwe tweteire na tũkerĩgĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka macio thengio mwathani kambuni ĩno ya Royal Media ona gũtuanyana kanya ga kũhunjia kiugo gĩaku mwathani na gũkũgoca na gũkumia na gũkwambararia ona gũkinyĩria andũ aku ndũmĩrĩri na ingĩ makahonoka na magagũkũmenya mwathani rathima kambuni ĩno ya Royal Media kuma ciamani tũ Dr. SK Macharia Vice Chairman Mrs. Macharia ona family ya ũtũra wĩ Ngai na mwathani na mũmamenyai na mũmatũria mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio nĩ ũrũgamĩrĩri wothe wa kambuni ĩno ya Royal Media kuma MD wa Shira wa Haruru na directors othe na program Freda Funi arĩa othe mahetwo ũtongoria kambuni ĩno ya Royal Media ndamaiga moko-inĩ maku mwathani ũmeke maũndũ mega no monekanĩre no marũmbũiye mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ aruti wĩra othe a Royal Media ũromaririkana no ũromeka maũndũ mega kambuni ĩno ndamĩkabana thakame ya gatũrũme ndamĩathĩrĩria gũtherema kũgacĩra gwĩtĩkĩrĩka mwathani Ngai ona kuonaga umithio na baita na maũndũ makagĩra rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario nĩ wega nĩ othe matũthikagĩria ũkwa-inĩ ũromaririkane o mũndũ rita rĩake no monekanĩre gwĩka kwa mũndũ hatĩka-inĩ ya mũthemba mũna mwathani mũhatũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na wongerere angĩ aingĩ marĩtũthikagĩrĩria mwaka
uyu mwathani Ngai ni wega ni amonjoithagiria gukuro matheremia mwathani maronaga umithio wira wa moko mao mwathani Ngai marotwika gwitikirika ona wongerere angiaigia kuonjorithiria gukwa Inoro ngumo na ugoci gucokerere wamemerekio the Inoro ndamanena na kuriwe mwathani Ngai othio maririkane mwathani otongoria Inoro Jeff Kuria Benjamin Wangari ona utwira othe uromaririkana na uromeka maundu mega mwathani no itheremia Inoro na memerekio the Inoro na family cio maririkane wika macio mothe na ndungata yaku na nyumba yakwa tukubataire tukwenda mwathani gwetiganiria na kuriwe tukwihoka tugigwitikia twigweterera tugigutanya tugikwirigirira maundu-ini maitu mothe Ngai tukigiritania nawe andu aku matumite mabataro kugera SMS ya 22989 kugera kuria kwa X @Inoro K-Kanat muturu wa muiru angi megwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiru President Favored angi mwathani Ngai mekwa YouTube ya Inoro FM angi ni silent listeners angi mwathani Ngai mena mabataro matiganite na ni matumite mothe twamarehe na kuriwe etekera gutuigua uyu ni witikio munene etekera gutuhingiria etekera gutumenyera gutunyamarwa gutureithia gutuhonia gutwikira hinya guturuirira gututoraniria gututogia guturumbuia gututhondekera njira kuria gutari gututiragia kugia tha gutuma tugie na thayu ona ningio turathime na ukorwo hamwe na ithuĩ mwaka ũyũ wothe na mũtũrĩre-inĩ witũ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho uga amen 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 wĩtĩkie Ngai nĩ wahingĩrio mabataro maku na nĩ ũkũhingĩria na gwĩkĩre na ũkorwo rĩu wĩ hau na ndũine na mwathani nĩ ũkwenda kũmũmenya na kũmumbũra ũkuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa manjikairio mbere nĩ ndoka kũhera na kũmbũra tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau haniĩ wĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani ndeithia gũtũria kĩhonoko na matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa goka mwathani ũkahe muoyo wa tene na tene niĩ hau haniĩ ĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra amen amen thegio Ngai nĩ awahonokia tũro mamenyeire ta kĩũma gĩaku kĩaritho na arĩa wanahonokia mwathani ũmaiyũrie na roho waku mũtheru na magũtũrĩre arĩa matahonokete mahonokie arĩa mahonokete matũrie kĩonoko tũrathime no tuonekanĩre mwaka wa 2026 ũgĩa na umithio na mũgarũrũku wa maũndũ ũtungata-inĩ witũ na waku na mũtũrĩre-inĩ wa kĩhonoko ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho uga amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na wĩtĩkie nĩ wahingĩrio nĩ mwathani na wĩtĩkie mahoya maku nĩ maiguo we nawe wahonoka wĩtheme itindo cia rĩa tendi uhoyage mũno ndũkae gũkinya magerio-inĩ ũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama no thomage maandĩko na Ngai agũtũrie na tũrĩa kũmenyeire na kũnyitĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na mwathani ũtũnyitĩrĩre no tuonekanĩre no tũhotanĩre mwaka ũyũ wa 2026 in the name of God the Father the Son and the Holy Spirit amen nderereka Mweshi Jeremia the Medo aka mofa ya geithaniria kuria Kayore Central Adrino wa Jogona oh yes derere kokanyiterera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro uturire nyore magwa na matiroka thank you Ngai tondu ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndungire kanguru mane enjesoe modo ireri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwaya na gwarenke shakwa muthekero ihinda-inini ajoya kinyire kugurugwa kwa ihiga ucio niwe mondo ereri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro
ukiwa nayo. Vosa kwasa nyenjeire marima njĩra-inĩ mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina iwe nĩwe mũndũ ereri nderereka nderereko kanyitĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra kandũgamia wega na igũrũ nderereka nderereko kandirĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra kandũgamia wega na igũrũ nĩkĩonja igango-inĩ reite kũrora riũa ndahe mawĩko marĩ baba ũnjĩkĩire ũrũtũra wa mbararĩtio no tũgĩirio yewe nĩwe baba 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 nderereka nderereko kandirĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra kandũgamia wega na igũrũ ferereka ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ferereka ngũinĩre Jesu nĩũgegetie ngoro yakwa ferereka ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ferereka ngũinĩre Jesu nĩũgegetie ngoro yakwa. Etagwo mama Edu Teresa Wambui no wainite baba twehererie kigero araiga nderereka ukanyitirira oh yes na gutangirie gwigire gukwira ona yaro kunyitagirira mwathani yaro kunyitagirira maundu-ini mari mothe yaro kunyitirira akunyitirira ikero-ini ciothe na maundu-ini mari mothe mwaka uyu wa 2026 na cio ngumo na ugoci icokerere mwathani Ngai witu uyu ni mucii wa tugino tana happy new year haria hothe uri ni mwega ni honokete Jesu ni mwathani yetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na gutangirio gwigire gukwira na no turathi na mbere na kugatha Ngai ruto no maraingira thukuru na Ngai no eguthi na mbere na kuheana mbia ona ra matacokete thukuru macoke thukuru na maundu magire kwagira muno makiria ruso wa kumbuka ni ndakuona na thengio muno makiria ona njoki wa ndungu thengio muno makiria asanti sana ona mudogo tu Miriam wa Nyamakema asanti sana urathimo ni mwathani thank you mudogo wetu Elder Karanja Joshua Karanja no geithanirie kuria PCA Shalom God bless you and do you good tugitwana wega ona toguo ningi ni ndona Olivia Kevazia kejira shabiki wetagwo Steve Touch ni atigitwo ni mamu wa Florence wa Boy Moiro na pore gwe ciana ciake wacu kama ukenya njui moga wa inaina na Steve Touch agathikwo Thursday mweri 15 kuria magomano gate iguru village pore sana Steve Touch na family yanyu tugithie wega na mbere na kwambararia watheru na kwira watheru ni agireire maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe ndana Samuel Maina mataiga akinjira muthuri tiko igwa nduhunde muhe pore ni tondu ni matigitwo ni brother akio gwitwo Peter Waweru kiarie mugia na thayo muthuri tiko igi wa nduhu ona bogu Arab Kamanja thegio muno ni ndakuona ona mundu gwitwo Richo Jenga riu tuthiete oguo tuinikeire rungo ria keri na nigetha Ng'ang'a wa Njoroge ni eguka na nigetha korwo agituthomera mohoro ma Inoro rucine na njira nguhi na mbere ntukorwo twathoma Siraki mwaka uyu wa 2026 tutiguikara haho uguo ati uguo ati tuikare tondu ni twekora ho ati tondu ni ho turi ati tuikare ho uguo asha ni guthonga tunasonga Nigeria tunarandanisha juu tuko Dakas 2026 na gutangire uguo igire gukwira akorino haleluya Kore
Tutigo ikana ha mwathani ni okite agatunyita na guoko. Ageithirio Fish Fraternity othe matogotio ne patron wa Bwana Joyfrey Mugai. The Fish handu ya Roma wa Bia Joan wa Star Travel and Tours. Mudogo wetu Crispo Morito, mudogo wetu Karira, mudogo wetu Mukiri, ona Joyce wa Kefue, ona Mrs. Mugai, ona Mrs. Kafiro Muhesh. Asante sana ona Kafuta and the rest ya official the akina mudogo wetu egwetu atia muthurio wa kuria Rongai Sam Kerema inyuothe murathimwo muno athangi no kanyitira Manjoro hindi atwathikaga morio kuria Rangata Cemetery Ngai athina mbere kumwika maundu mega na Manjoro amugie na thayo wa Ngai utangimenyeka uria utarie ina changamkia Krisi riu mathano marathonga *236*2# ni tondu ngiriga na shiha *236*2# na nehitukia ni BCLB license number 00297. Nganga of Joroge, welcome once again. Thank you so much, my Reverend, and Happy New Year again. Once again, thank you. I'm fine. I'm good in the Lord. I praise the Lord. Amen. And someone has just quoted what you've just done. Wow. That you are very Englishful. Wow. Yes, I am very Englishful this year. I want to shame my enemies. Those who thought you never prosper. Yes, those that thought there is nothing good that can come from straight. Kitu kia kiuma muruka we nawe tiga kunjohora riu sirakia kuatia rucini sirakia roiga atiriri sirakia 21 muhari wa 3 ikoiga ati kwaga gwathika gutarie taruhio rwa njora haria gwatema hatihonaga niguo kwaga gwathika gutarie taruhio rwa njora haria rwatema hatihonaga kironda kiu nigituraga gitingihona kirema no kirionekaga nigituraga koguo ri ni wega gwathika watumwo ri igwa ona ningi gukerwo atiriri gwathika ni Ngai niguo gwathika ni Ngai horo ama he bata gwathika riu ni ugeithitio muno ngaithi cia mwaka mweru ni arataitu othe haria mari twambiriirie na mukuri maitha wa Gitau niguo Ndagitari Kamau Aranet Muthuri Ti John Corona kuria engineer Reverend Bogwa kuria Elbagon ithe wa Gaceri wa kuria Gwitori Magogo Meja Kariuki onake no wa kuria Gwitori Magogo na kuria mwena wa Limuru Kamau Casten aratasha itwo the na nginya ithe wa Chege kuria mwena wa Naivasha First Mary othe maranjira happy new year na makirathimo mararame makiria yoria mararamete mwaka ucio urathirire na makiagirirwo nginya ni ugimo wa mwiri ithi horo ucio ndukire mwega na riu urahunjia kuria Kariobangi PC Kariobangi niguo ndirahunjia umuthi no ngoragwo PC Kayore parish kuria Kayore ni twina arata kubanga tucere Kayore karibu kutonera kuhana asante ithi hau ti hega ni thaa 2 cia rucini it is 8 asante Vione Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gĩkundi kĩmwe kĩa arutani a ngwatanĩro ya KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ gĩkĩrĩire nganja waragania wa ithurano cia ngwatanĩro ĩyo cia mũthĩ wa Jumamothi yũkĩte, na arutani arĩa maramatha iturwa ngũrani moigĩte matiraheo ũtheri mwega wĩgiĩ nĩa maranyita itemi harĩ mĩhang'o ĩyo. Amwe na ũguo no marenda maheo mũtaratara wĩgiĩ ũgitĩri nĩguo gũthengia wagagu ũrĩa ũgũmĩire amwe ao wĩgiĩ ũici wa ithurano icio. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arĩkĩo gĩthurano kĩa mbere tũnyitanĩire tũgĩtia gĩthurano kĩa haki kĩna ũigĩrĩrĩki nĩgetha mwarimũ wothe akĩinũka mũthenya wa Saturday nĩ agakorwo akĩmenya kura yakwa ũrĩa ngwendaga nĩguo yathiĩ. KUPPET power! Viva KUPPET, viva! Walimu musilale. Rĩrĩ ithurano
ithurano cia kiama gia gutetera arimu a secondary kaunti ya Kirinyaga KUPPET itanyitwo gugakorwo kuri muthenya wa Jumamosi tariki 17 thiini wa kibaro gia cukuru wa muthingi wa Kutus ni kwumiritie gikundi kimwe kia uvuraniri iturwa makiuga ni mekwenda ithurano ici igakorwo igitavanio na njira ya uigiririku. Haritwa jitagwo Jacob Muiruri a candidate urugamite Kirinyaga na turarugama tukirugamirira gikundi kireta team change aria marenda kurehe mogaruku thiini wa utungata wa union ya arimu Kirinyaga ni kia mbere kaunti-ini ya Kirinyaga na koguo turahoya mwarimu wothe hari ari agoka nigetha thurane na atigirire kura yake ni account. KUPPET power KUPPET power viva KUPPET viva turamenya loan nao magakorwo irebe-ini ni turauga ukana kinya Jumaine tukorwo twiritwo ari othe magakorwo makihuranira tondu twarihithio mbeca tugicokia nomination paper no tutitwaheo feedback. Makiaria muthenya wa ira mari mithako-ini thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Kathaka gicigo-ini kia umbunge kia Ndia ni marakorwo makiuga mari na guya wa ubata gugakorwo kwina njama ya guthararia githurano giki. Atuhe ugitiri wa kuigana ni tondu ni turi na guoya kuri maundu kuri andu mangiuka guthukia mibango ya githurano nigetha githurano gitire. Maundu macio mangi turauga ule tuhetwo directive ni National Executive Board the elective yo yathikirwo nigetha githurano kiambie thinacera na kirike thinacera. KUPPET viva KUPPET viva KUPPET viva tutikana reherwo andu matagirire guthurana moke mathurane. KUPPET power KUPPET power na mwale mari ofisi-ini kwa ivinda rĩrĩa magakorwo makivuranĩra iturwa itiganĩte nĩ mugĩte gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩtabanio na njĩra ya ũigĩrĩrĩku. Na Zabron Njega Mushiri intereti gĩtĩ kĩa executive secretary na turuga gĩthurano gĩthiagwo na procedure nĩ twambĩrĩirie gũtwara maratathi ma nomination na rĩu maratathi acio me kũrĩa national office na national office ya KAVET nĩ twaraga maratathi acio kũrĩa kwa Labour office, that is the county Labour office branch na yo Labour nĩ ga contact these elections. Candidates methetwe juma thaa 8 kuma thaa 8 maekwe briefing ni andu mariba. Kiriboti Nuru FM kuma thiini wa kibaro gia cukuru wa muthingi wa Kathaka gicigo-ini kia umbunge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi. Tuingire Nyeri kuria arutani anene ya mathukuru ma secondary ni moritio kwaga kuingata arutwo grade ya 10 aria maraingira mathukuru kumagia rucio ni wagi wa bithi. Mwandiki mukaru ministry-ini wa hinya wa kuhuthika Alex Wachira oritie arutani gwitikiria ciari marihe bithi na matena niguo kumanyihiria ngarama aritie ari kaunti-ini ya Nyeri akiheana uteithio wa ciringi milioni ĩmwe kuri arutwo makiria maigana rimwe aria moimite mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete ta ũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratumenyithia. Orĩrĩ arutwo arĩa mararĩkirie junior secondary matanyĩtwo kũingĩra thukuru cia senior school mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte arutani anene nĩ mathingatĩtwo kwaga kũhũndũra arutwo arĩa matarĩ na bithi. Ciana ciothe ciĩtĩkirio kũingĩra cukuru ona iria itagakorwo na fees nigetha aciari nao mathiĩ mejika kamwe mahote rĩu kwambĩrĩria kũrĩha within 2 or 3 weeks by the time mararĩhwo January. Mundu urauta kibarua basari iria guko ikiheanwo ni CDF iria ikuheanwo ni governors aitu ihote gukorwo ni cia catch up. Retena rĩkĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira hĩndĩ ya kũheana ceki ya milioni 1 kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete kuma kaunti ya Nyeri rungu rwa gĩkundi kĩa Alex Kamau Foundation. Ningĩenda gũtuĩka sign language interpreter na ndona ta kĩoneki yakwa gũkinyanĩra. With this sponsorship I think that it will help me in future for me to succeed in life. Aciari a ciana ici makiuga matirarĩ na wĩki tiga kuona ciana ciao igĩthĩnĩka amu aingĩ ao marutaga wĩra wa ciĩbarũa ũrĩa ũtarĩ umithio kuona kĩrĩa monaga gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kũrĩa na iria ciatigara makehumba. Ndĩoneta gĩkũrĩra tondũ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩikarĩte kĩmũhuko rĩ ndĩronaga ta atakũhota gũthoma no rĩu niĩ ndona ũtheri rĩu nĩ akũhota kũripoti cukuru wetĩtwo na ahota gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Tuonete mwana ũyũ ndarĩhota gũthoma tiga nĩ ũndũ wa mheshimiwa Alex Watoto na hĩndĩ ĩrĩa arekirio ũguo rĩ no rĩo ndĩragĩire na hope nene ya mwana ũyũ. Niĩ nyuma mũndũ desperate ndĩrarĩ mũndũ mũkuo ngoro ngĩambĩrĩria kũmethanaga thimũ ngakombaga credit ngahũra ngahoya ndeithĩrĩrio ni mwana wakwa ndangĩathiĩ na mbere na niĩ anandeithia tiria mbere anandeithia mwana wakwa atuĩkĩte ndagũthoma
nĩ kiugo mbeca. Mwene wake PS Alex Wachira akiuga oete ikinya rĩrĩ nĩguo kuona gũtirĩ mwana watigwo na thutha amu gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia andũ. And it is one of the best routes of getting poverty out of people. No jeurie andũ angĩ a wendi mwega matuteithĩrĩrie nĩgetha arĩa matarĩ na hinya mateithĩke na mahote kuona gĩthomo na mahote gũteithĩka nĩgetha rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani.
ciuthi no igukwire meciria thaka na wigiririki gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 00297. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mũciĩ ũyũ wotuginotana Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ni nagũtangĩre ũguo ingĩre gũkwĩra ũyũ nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro Getwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩ nja ya bũrũri nĩ ihinda rĩngĩ na mweke ũngĩ nĩ kanya kangĩ kega kũgoca watheru na kwambararia watheru na kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe ndĩramũkĩra ngeithi cianyu ciothe cia mwaka mwerũ ngĩmwĩrithagĩria mwaka mwerũ kuma ituri itiganĩte cia thĩ yothe na coco wa rũhiũ thengio Boston no kanjĩra ngũgeithĩrie Penina Nyandi ya thengio mbũrũ matigaini ndakuona wĩ Nyĩrĩ wa Mũtonya wa kũrĩa President ndakuona ona Sharo wa Nyaribo nĩ ndakuona na ũmĩrĩrie family ya Chiamani Mbũrũ wa Gĩcoi wa Nyaribo gũtigwo nĩ mwanake wake Dennis Moya pore sana kũrĩ family ĩyo ona arĩa maragera mahinda maritũ Ngai amũririkane Kamau Kastani nĩ ndakuona Sakeja driving school asante sana ona Charles Maji akĩomĩrĩria James Ng'ang'a Kĩrung'o kana ithe wa Mũgũre ũrĩa hurũkĩtio nĩ mwathani na kaurũkia mweri 13 wa Januari kũrĩa gwake gũgwĩtwo Fathi Kĩmende hakuhĩ na Fathi Hai thengio mũno njamba makutano nawe nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo John Corona asante sana na Fred Kinyozi mũtungatĩri Kĩbue no kanjĩra ngeithie ithe wa Jemi na family yake mekũrĩa Ting'ang'a Mbũrũ matigari thengio mũno JM nĩ ndakuona ũrathimwo na mũthoni wa Mũnoni nĩ ndakuona na tũrakĩikana family ya mwarimũ wa Kĩrĩra wa Regius Catholic ũrĩa marahurũkire hamwe na mũtumia na ciana kũrĩa Naivasha akũrĩa Gatũndũ Ngai aririkane family ona amahe thayũ na momĩrĩrie na ningĩ okage gũkĩmarora na nĩtũramũhoera mũno makĩrio na mũragera mahinda maritũ Ngai witũ aroririkana andũ ake na akĩmarũmbũyagie maũndũ-inĩ marĩ mothe Joyce wa Mbũgua na ũgeithĩrie Mbũgua waku Joyce nĩ matigĩtwo nĩ brother ake ũgwĩtwo Andrew Duati na magakĩmũhurũkia Friday Joyce Mbũgua and family mũgĩe na thayũ na Ngai witũ amũhe thayũ wake ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ John Waka headman wa Gatũndũ North nĩ ndakuona rĩu tũrathiĩ wega tũrĩ irũngo rĩa kana rĩrĩ na ngerekano rĩna kĩhunjio Sarah Hagari nĩ egũka no ririkane ndagĩka no guo irathonga cia kũneana ciringi 100 kũrĩa gwa Changamkia yo taingĩrĩte kũu bata tu kũmenya Inoro gũcokia ciũria ikonie Inoro na nĩ kũgerera kũhũra thimũ kũgerera ũkũhihinya *236 *2# *236 ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũgũtarĩrio weterere 100 na ciothi no ũkuire mecio thake na ũigĩrĩrĩki ona makinya time 10 na metikĩrĩtio gũthaka Changamkia Chris nĩ tukienega telefone BCLB license number 0000297 na utigirire kũrĩa kwa Wingo nĩ waguthũka kuo na nĩ wakorwo gĩkuona njĩra ĩna igĩrĩrĩku na matereva thomithie wega na kwĩgira na app ya Wingo gũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store ũmĩ download kana wandĩke SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425 Shesheni hakuhĩ nawe Florence Ndung'u nĩ ndakuona na Pius Njoro wa Gĩturwa kĩra pore shabiki Steve Touch nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao Steve Touch na gathikwo Thursday pore sana Steve Touch ona Mbũrũ wa Orokeri wajera Orokeri twĩkugeithania kũrĩa Gĩri asante sana na tũgĩthiĩ na mbere na gweterera na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Eunice wa Kĩmarũ thegio ũrathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na rĩothe mandũmĩte ngeithi mwaka ũyũ mwerũ othe nĩ twaciamũkĩra na nĩ nginyu na Ngai amũrathime
na mukinyerie wega wake na muhotanire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tukiinaga ruru rwa Richocheri wi mwihokeku nigetha njoke na ngerekano.
we mwihokeku Ngai we nduhana mundu wa thi we mwihokeku Ngai twabanagiriria nawe Januari tugathio Dithemba riu ningi twi Januari mwathani ni manatitheru we mwihokeku maundu-ini maitu mothe ona ndona John Wakaheadman akijiro nake akomitamboni uyu Ngai ni mwihokeku uyu Ngai ni mutugi uyu Ngai ni aritha uyu Ngai ni munene ni ahotanagira andu ake na akamarumbuia ona maiko wa gatheti wa kuria gakindu Kanyoro wa Tiboroa asante sana ona githinji Sadamu wa kuria Tuthu kuria Tuthu mwena wa Kakema akijiro nake akomitamboni ona mwarimu Gotho thegio muno makiria your wife Jane Kids na andu othe akanorero asante sana tugitwara na wega tukiambararia watheru ona ni ndona mundu gwitwo Moses Kihara ukijira wi kanitha-ini wa Kimuri Karisheni na Rumoro kadithiria Beneza Church muthenya mwega na andu Karisheni na Rumoro mageithike muno muno makiria ona muhunjia Mwangi Macembe wa kuria Githabayo kanjira uko mitamboni na wi murathime o wega muno makiria John Murani ni ndakuona na Esther Wanjiro ni ndakuona na Joyce Bogua brother yake etagwo Joseph Duati ucio hurukite Joseph Duati na mugie na thayo family yothe ya Joseph Duati mahinda maya marito makieha ona maithori ona Dimiro Kingori wa Magumu ni ndakuona urathimo ni mwathani Esther Muigai God is faithful truly he is na riu tugithie na mbere turete kwambia gutara ndagika nigetha tuneane mbeca bari ciringi ngiri 100 kuria gwa Changamkia riu ni wirutanirie ugithie kuria gwa Changamkia *236 *2# ucokie ciuria iria kuria ikoni inoro ciuria huthu biu ngiri 100 ni ngugwitira *236 *2# weterere ngiri 100 na Changamkia ni tukienega telefoni BCLB license number 0000297 eni ona Samueli wa Rwikaiye Mathara wa Inoro Buchari ugeithike muno muno makiria na ni ati muturire-ini uyu turi ni ati riu twi mwaka mweru na ni ati itura-ini rimwe andu ni makorirwo magithagathaga wega muno muno makiria kurugia mwaka na kwambiriria mwaka mweru na gugikinya atiri one Bedi Ndungu Sarora gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngei turura amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta ndorimu nĩ ũyuagwo kanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meya mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora
tarora, oh yes, oh yes. Ene gua Ngai ni ugegegia ngoro citu ni utugegetie utugi waku ugatuingihira your grace. Oh yes, ene matarora wone Mwathani uri ugegetie ngoro citu ugatuhe mwaka mweru wa 2026 ugatuhe mahinda mangĩ mega kiroko gĩkĩ gĩega gĩa gũkoma na tũkũgoca tũgũkumie na tũkwambararie. Tarora wone Mwathani utugi waku uri utuingĩhĩire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Uga ameni uri harĩa hothe uri. Uyu nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Ndakuona nginya Esther Castro ũrathimwo ũranjĩra kũrĩa icicika ngĩma. Tũrĩ hamwe na wĩ mũrathime Rachel Njenga igarũrwo nĩ national anthem yake. Asante sana. Tũgĩthiĩ wega na mbere na nĩ atĩ Joyce wa Pogua ranjĩra brother ĩno yake ũhurũkĩte tagwo Joseph Duati ni ahurũkĩte. Lerida mũthuri wa Lerida wa ACK Mairũngi Parish etagwo ithe wa Helena na agagĩthikwo Kandarakarĩti Mairũngi Primary Friday. Ahurũke ũhoro bwana Joseph Duati kana ithe wa Helena. Martin Kagwĩri nĩ ndakuona wĩ Kayore Nairobi Geithania. Ona Esther Muigai thengio, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgatha Mwathani na kũmwambararia na kũmũgoca tondũ tha ciake nĩ nyingĩ, ũtugi wake nĩ mũingĩ. Na ndona Lilia nĩ Basha, nĩ ndona Father Nicholas Kemani Njoroge wa St. Spiridon Orthodox Church kũrĩa mwena wa ũthĩrũ. Kanjĩra nĩ mũrathime mũno wa paka njĩre mĩtambo-inĩ. Nĩ matigĩtwo nĩ kazi nĩ wetagwo Michael Boy wa Njenga wa Bisha. Brother the late Dr. Peter Njenga na makamũrũkia Tuesday kũrĩa kĩharo thĩ Mbĩgua Banana. Poreni tena sana wapa hamwe na family yanyu. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ kwa Inooro. Peter Mwangi, asanti sana. Na nĩ ngũririkania atĩ mathano marathonga ndagĩka nacio igathonga kũrĩa gwachangamkia Krisi. Rĩu wĩna kanya ga gũkorwo na ngiri cia kũigana. Maũndũ maku mabangio marĩre wega January. Na thiri tu nĩ kũmenya Inooro atangathi tabarĩra ciayo na nĩ atĩ wakĩrĩkia ũguo ũgĩkore atĩ nĩ ũrainũka na ngiri igana na ũgũthiĩ harĩa ha kũhũra thimũ star 236 star 2 hash ũhũre star 236 star 2 hash ũhũre tarĩ thimũ ũrahũra. Rĩu ũgĩcokia ciũria ikoniĩ Inooro weterere ngiri igana na changamkia ndĩgagĩthakwo mũtakithime 18 nacio thina ũkure mecio thake na ũigĩrĩrĩki na nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Na twatiganĩra harĩa twerana nĩ mwaka mwerũ ũraingĩrwo, nĩ mwaka mwerũ na nĩguo tũrĩ na itũra-inĩ rĩmwe andũ makĩharĩria wega na magĩthagathaga wega ũrĩa mekũrũgia mwaka. Na nĩ harĩ mũciĩ ũmwe kwarĩ na mũthuri we waikangĩtie matukũ, mũthuri warĩ mũhoreri mũno makĩria, na o hwainĩ nĩ akagia tawa nyũmba gwake, tawa ũyũ agacoka wa ngirathi akaũigĩrĩra gatirica-inĩ. Na nĩ atĩ ona kũrĩ ũguo ũtheri wa tawa ũyũ ndwakĩrĩ mũnene, na rĩngĩ tondũ warĩ wa rũtambĩ nĩ wainainaga, ũkainaina ũguo nĩ tawa wa rũtambĩ kwagĩa karũhuho kanini rĩngĩ nĩ ũhanaga ta ũrahwererekera ũgacoka ũgakana. Na nĩ atĩ andũ makarigwo nĩkĩ gĩatũma mũthuri eke ũũ na mathĩna maya. Itũra rĩu rĩao ririkane gũtiarĩ thitima, ona maguta marĩ na goro na andũ nĩ marigagwo mũno makĩria. Na hwainĩ ũmwe kũrĩ ũtukũ harĩ mũndũ ũmwe warĩ rũgendo-inĩ na akĩhĩngĩcwo akĩũrĩra nduma-inĩ, agĩkora nduma-inĩ yarĩ nene. Nduma rĩu agĩkora atukanĩirwo mũno makĩria, ndamenyaga kũrĩa arathiĩ, barabara ndaracitaũkwo, thimũ yake ĩkĩhora na akĩambia kũigua guoya. Na mũgendi ũyũ hĩndĩ ĩrĩa arorete gũkinya mũico akiona handũ hakanaga gatawa karĩ handũ gatagĩria kanini mũno kaũtheri, akiona kaũtheri kanini na agĩkarũmĩrĩra o kahora na akĩhota gũkinya itũra-inĩ rĩu. Na mũthenya ũyũ ũngĩ wa rũcinĩ akĩroka kũrokera mũthuri ũyũ na akĩmwĩra, tawa waku nĩguo ũrahonokirie muoyo wakwa,
ndiratururĩirwo ndirarĩ nduma-inĩ no kautheri karĩa karoima gatawa-inĩ waku nĩko karandeithirie ndirahota gũcoka itũũra-inĩ rĩrĩ tondũ ndirarĩ mũndũ mũgeni mũno makĩria. Na nĩ atĩ mũndũ ũyũ agĩkorwo akĩhũra smile na maũndũ magĩthiĩ wega mũno makĩria mũgeni ũyũ, na akĩra mũthuri ũyũ ciugo ici akĩmwĩra niĩ tawa ũyũ wakwa ona tondũ kuona agĩthi na mbere na maũndũ makoniĩ tawa ũyũ wakwa nĩ atĩ ndirakagia tawa ũyũ nĩgetha andũ arĩa me rũgendo-inĩ mahote kuona njĩra. Kĩmera niĩ tawa ũyũ wakwa na tondũ mũkuona gũikaire ũguo ndirawakagia nĩgetha nduma ndĩkana ngore njagĩte mwĩhoko ndete kĩrĩgĩrĩro itarĩ na mwĩhoko itekũmenya nĩ atĩa. Mwaka ũyũ wa 2026 otorĩa mathayo 5 mũhari wa 16 yugaga rekei mũtuĩke ũtheri mũtherere thĩ yothe mũmũrĩkĩre thĩ yothe na maũndũ magĩre mũno makĩria. Na nĩ atĩrĩrĩ ndoka gũkwĩra kĩrĩa hihi ũrambĩrĩirie mwaka ikinya rĩrĩa ũrambĩrĩirie na rĩrona aca nĩũkona na gũcingimanire aca mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria Mwathani arotuĩka ũtheri waku, Mwathani arokũmũrĩkĩra, ũromũrĩkĩrwo, ũrotongorio nĩ ũtheri, ũrotuĩka mũndũ ũgũthiathiathiĩ wega. Ũtheri wa karĩma-inĩ, ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega. Ũtheri ũcio ũgũkinyĩre harĩa hothe ũrĩ. Na nĩ atĩrĩrĩ, ihoya rĩakwa no rĩmwe, ũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Mwathani ona arokwehereria nduma yothe ĩngĩkorwo mbere yaku. Mwathani arokwehereria mĩtangĩko na mathĩna marĩa mangĩkorwo mbere yaku. Mwathani arokwehereria maũndũ marĩa makũritũhĩire. Mwathani arokwehereria maũndũ marĩa maragirio thiĩ na mbere mũtũrĩre. Mwathani arokũrũĩrĩra mbara ciothe na magerio. Mwathani arogũteithia. Mwathani arogũkinyĩria wega wake. Mwathani arokũhotanĩra na arokũiguĩra tha. Agĩkũiguĩra anjiguĩre, atũiguĩre ithuothe atũmũrĩkĩre. Ndakũhoera ũtheri wa Mwathani ũkũmũrĩkĩre mũciĩ-inĩ, kĩhiko-inĩ, wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũtũrĩre-inĩ, kanitha-inĩ, ũtungata-inĩ, kũrĩa guothe ũrĩthiaga. Ũtheri ũcio wa Mwathani witũ ũkwarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Metagwo Managĩ. Mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkeki mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Ndanitha rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku o ta gegũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njoke, meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro,
Jesu adirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Ũkeki mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu athirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira. Na ũtheri ũcio ona nĩ kiugo gĩakwa no kĩu atĩ Mwathani atũmũrĩkĩre ona mwaka ũyũ wa 2026 na tũtirĩre gĩthithi na kĩeha gĩthire. Ona ndona andũ wa andũ akĩnjĩra itũra rĩa Cibara Shamata nĩ matigĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Morris Shango Macharia kana Gaciko, mathomaga na andũ pore kũrĩ famĩlĩ ĩyo. Hena mũtigaire Mofat Mwai ũyũ athomithagia andũ Gĩthũngũ, onake nĩ ahurũkĩte pore sana. Ona ningĩ kũrĩ famĩlĩ ya The Late Samuel wa Mbũgũ Kagũndũ, ũyũ nĩ immediate neighbor kũrĩa gĩcagi kwa andũ na ararĩ mũthigari Kariobangi South Post. Ngai ahe nyũmba icio hinya mahinda ma maritũ makĩeho na maithori. Anaani nĩ ndakuona, Damaris Kahũra nĩ ndakuona, Esther Casto wa kũrĩa Naivasha akĩnjĩra nĩ mũrathime mũno mũno makĩria na ikĩro-inĩ ciothe kwagĩre ona thengio na nĩ atĩ Ngai ũyũ mwĩhokeku na mũtugi tũmwendera. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ gakũririkania kũrĩa gwa Changamkia Chris kwĩna mbia ciaku 100 nĩcio igwetereire, na ũgũthiĩ harĩa mũndũ ahũragĩra thimũ hihinya *236*2# ũkĩcokia ciũria ikoniĩ Inoro. 100 nĩ niĩ ngũgwĩtĩra na Changamkia Chris cio thiũrĩrĩkana ũkwĩre cio thake na ũigĩrĩrĩki na makinyĩte 10 na metĩkĩrĩtio gũthaka. Changamkia Chris nĩ tũkĩenega telefoni BCLB license number 0000297. Tũgĩthiĩ na mbere wega, Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka ithaa rĩkĩhanda. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Na mamwe ma Ng'ang'a of Njoroge arathagathaga nĩ President Ruto ũmũthĩ nĩ atanyĩtwo mwena wa Uthaya Nyeri mbere ya ambĩkĩte icera rĩa kaunti cia Kĩrĩma-inĩ. Mĩhang'o ya gũthikũrania matigari ma nyũmba ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ mwena wa Karen gũkũ Nairobi ĩracokereria rũcinĩ rũrũ, na ithurano cia ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kwanjia kũgũmĩrwo nĩ ngũnyangano. Nĩ magĩkunyangane maciona mangĩ maingĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge oka ikĩhanda thaa 3. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Eni najo samuko ndamuna na korino othe mageithĩke. Eni nigetha twĩthagathage nĩ ũndũ wa kĩhunjio, tũthiga cũmbĩrĩ ndĩrona Jesu na no anjetereire. Arikane kũguthũkanga kũrĩa gwa Changamkia Chris *236*2# anayetũkia nĩ BCLB license number 0000297. Josephine Meshere Kĩbinda, Milka Shelton atwarithia boda Madere athi harĩa hothe ũrĩ wĩraigua mũgũtaga wa Inoro.
na thutha thuno ĩtenyeretie kũigwata ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thuno ĩtenyeretie kũigwata ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita no harĩa nĩndĩrona Jesu no anjetereire quiero na moko na njĩra Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩra we mũtonya kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire na aje ewe moto erona Jesu no aje tere namoko namoko namoko
Oh yes, pare kirere na muona Yesu. Rwĩmbo rwega mũno rwa Dr. Sarah K mitambo-inĩ ya Inooro FM kanitha wake mũrĩ. Ngacokia ngatho nĩwe wothe ũtwanĩte na niĩ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani nĩ andeithĩtie na akamenyerera na akangitĩra. Rĩu tũrarũga gũtara no ithaa rĩmwe rĩatigara ndagĩka 60 kũrĩa gwachangamkia Chris *236 *2# ũkĩcokia ciũria ikonie Inooro na nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 0000279 na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu Sarah hagarie haha gatũigua rĩa igũrũ rĩroiga. Mwathani agoco muthikiriria wa Inooro FM ni njĩtagwo Sarah Hagari na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mwaka ũngĩ mwerũ wa 2026 na Mwathani atũrehe hamwe twĩna mũturi wa mũiro nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai akũrathime wĩ hau ũrĩ na wĩ wĩra-inĩ ũrĩa wothe ũraruta. Ngai witũ arokũrathima na arĩa tũrathiĩ kanitha tũrathikithĩrĩria twĩ bara tũgĩthiĩ kanitha. Ngai amũrathime mũno. Kĩrĩkanĩro kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther 2 mũhari wa 21 na rĩrĩ matukũ oro macio hĩndĩ ĩyo Moridekai aikaraga kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki na andũ erĩ anene arĩa mehokeirwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki nao nĩo Bigithani na Tereshu o arĩa maikaraga mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩu makĩrakara magĩcaria njĩra ya kũraga Ahasuero mũthamaki. Naguo ũhoro ũcio ũkĩmenywo nĩ Moridekai nake akĩũmenyithia Esteri mũtumia ũcio wa mũthamaki nake Esteri akĩra mũthamaki ũhoro ũcio na akiuga nĩ Moridekai ũmwĩrĩte. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga narĩo hĩndĩ ĩrĩa Moridekai atũraga ngĩti-inĩ kĩhingo-inĩ gũkĩgĩa andũ erĩ arĩa mehokeirwo nyũmba ya mũthamaki na makĩbanga kũraga mũthamaki Ahasuero nĩ tondũ wa marakara mao. Na rĩrĩa mabangĩte kũmũraga-rĩ, nake Moridekai akĩmenya ũhoro ũcio na amenya agĩkinyĩria Esther mũtumia wa mũthamaki. Naguo ũhoro ũcio wakinyĩra Esther nake Esther akĩra mũthuri wake Ahasuero na akĩmwĩra nĩ Moridekai watwĩra. No kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ chapter 3 rĩrĩa mũthamaki endire kwambararia mũndũ ambararirie Haman ona Moridekai arutĩte thiri na akahonokia mũthamaki hatirĩ ũndũ ekirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩikaraga etereirie arĩhwo nĩ mũndũ ũkiraga ũkauga atĩrĩ mana nĩguo ndamũteithirie mana nĩguo ndamũhonokirie na nĩ andiganĩirie. Ndoka gũkwĩra towe wika maũndũ macio nĩ matene mũno kĩrĩkanĩro-inĩ tondũ ona Moridekai noguo ekirwo. No kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ rĩrĩa Hamani atũgĩririo na kĩabangire njama ũrĩa kũnina Moridekai ngikĩrĩria ngwĩre nĩ kũrĩ andũ mataiganagĩra ona mangĩambarario matiganagĩra ona mangĩambatĩrio ngathĩ matiganagĩra. Kũrĩ andũ matarĩ ngoro ya kũiganĩra na meciragio ũrĩa megũikũrũkia arĩa angĩ ona akorwo nĩ mambararĩtio. Moridekai ona Hamani ona mbararĩtio araraga agĩciria na akĩbanga ũrĩa kũninithia Moridekai. Tiga nĩ Ngai waingĩrĩire Moridekai na nyũmba yothe ya Ayahudi nĩngĩathirire. No kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ chapter 6 naguo ũtukũ rĩ mũthamaki akĩaga toro agĩtia ibuku rĩa kĩririkano gũgĩkorwo maũndũ marĩa mandĩkagwo matukũ-inĩ macio rĩ nĩ kũrĩ ũndũ wandĩkĩtwo Moridekai nĩ ateithirie mũthamaki no gũtirĩ ũndũ wekirwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga akĩũria mũndũ ũyũ eka ũũ nĩ atiekirwo akĩrwo gũtirĩ ũndũ ekirwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ akĩũria no ũcio araingĩra tondũ nake Hamani hĩndĩ araingĩra atware mariboti make ũrĩa kũninithia Ayahudi. Ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai noya gũkorwo wanateithia mũndũ agatuĩka mũigua kũrĩ we wanateithia mũndũ agagũkĩrĩra wanandĩkithia mũndũ akageria agakũbutithia wanahe mũndũ wĩra kambuni-inĩ yaku mũndũ ũcio agetha njĩra ciothe angĩnina kambuni ĩyo maũndũ macio mekuo. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa wĩkaga wega ũcio nĩ umaga thutha mũndũ
mundu tora nĩ hĩtũkĩte matukũ nĩ mathiĩte na Mordecai ndarĩ aririkanwo na mũndũ ũrĩa wa promotirwo nĩ Haman ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ no wĩke wega wĩkore nĩ mũndũ ũngĩ nĩwe wa promotwo na kwarorwo nginya ikĩro rĩ mũndũ ũcio ndakinyanĩirie ndukanae gũkua ngoro ihinda rĩaku rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũkagarũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oke Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ Mordecai rĩrĩa mũthamaki agire toro na heo ibuku rĩ nĩguo ririe mũndũ ũyũ nĩ atiekirwo gũgĩtuĩka gũtirĩ Hamani agĩkorwo akĩingĩra agĩorio no ũraingĩra nĩ Hamani ona ndarekirwo arie nĩ mũthamaki kũmũria mũndũ ũrĩa ingĩenda gũtũgĩria agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa thikĩrĩria ngwĩre thũ ciaku rĩ Ngai ndakareka maheo chance ya gũkũninithia woya gũkorwo ũrarĩkirie mwaka wa 2025 wĩna matũkũya ona ũkĩrũga mwaka ũyũ rĩ ũrĩ ona ruo ũgĩthi wabici-inĩ ĩyo ũrĩ ona ruo ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩtakũbucia kwa ritho maũndũ magarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tiga gũkua ngoro na tiga kũnoga nĩ gwĩka wega ũrĩa wĩkaga mũndũ wa Ngai mama no ũkarĩhwo mũthenya ũmwe no ngĩeciririe Mordecai nĩ akaririkanwo na atũraga ngĩti-inĩ ona honoketie mũthamaki nĩ kũrĩ andũ mekaga maũndũ mega no handũ ha maũndũ mega maume thutha maumagwo thutha nĩ andũ mena maũndũ moru ndoka gũkwĩra tiga gũkua ngoro mũndũ wa Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ na maũndũ macio reciria nĩ magũkũnina rĩ tamaka Ngai no arĩ mahũthĩra na wĩkore agũikĩtie revo ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Haman eciragia kũninithia no Ngai akĩgarũrania nawe angĩkorwo we ũhũthĩkaga kũnina arĩa angĩ mũndũ agagwĩka wega ũkamũrĩha na ũru cenjia mũndũ wa Ngai tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩagethaga kehoe na arĩa arwaru mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thengio nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wakwa ũyũ aya gũkorwo mũciĩ kana gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ndamũhoera kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no ũyũ nake wĩraigua ngoro yake inamĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa agereirio na angĩ makagerio nginya kũbutithio wĩra ndahoya mwathani ũmahingũrĩre a new chapter nĩ tondũ wa ũgocu wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia Ngai akũrathime njĩtagwo Sara ũngĩenda kũnginyĩra thiĩ mĩtambo-inĩ ya Facebook kana TikTok wandĩke Hagari Sara official Ngai akũrathime na akũhingũrĩra new chapter shalom shalom thegio Sara Hagari Ngai no egũtũhingũrĩra new chapter kĩambĩrĩria kĩerũ kĩmera kĩerũ gĩkeno kĩerũ thayũ mwerũ hinya mwerũ narĩo rĩtwa rĩa mwathani rĩgocwo na ũrathimwo mũno mũciĩ wa kũrĩa Naivasha nĩ ndakuona ona toguo ningĩ nĩ atĩ tũgĩthi wega na mbere na kwĩra watheru nĩ agĩrĩire Jora Mumbũrũ nĩ ndakuona ona ningĩ family ya mũtigaire Joseph Duati nĩ mũriũ wa rĩrinda wa ICK Mairongi Parish wĩtagwo ithe wa Helena na Joseph Duati agagĩthikwo kũrĩa Kandara Karĩti Mairongi primary kwĩ igongona rĩgakorwo mũthenya wa Friday no yũkĩte pore sana kũrĩ family ya Joseph Duati ona maciano no matongoretio nĩ Joyce na bogua wake na family yanyu mũgĩe na thayũ nake bwana Joseph Duati ahurũke ũhoro na rĩngĩ othe maragera mahinda moritũ na hena mayanti ũrahurũkire sister ya my dad yogwĩtwo Hana Gathoni wa Kĩambuthĩ nĩ ahurũkĩte na pore kũrĩ family ĩyo yothe na tata Gathoni arohurũka ũhoro rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ hatirĩ nganja tũraingĩra ndagĩka cia mũthia nĩ getha kana irũngo rĩa mũthia kũ finish kũvarwo rĩna nginya DJ Mark George Musapiri in the mix rĩna nginya kĩono komita ndũgathi haraya na uririkane kũrĩa gwachangamkia Chris ndoka ngunegere bia ciaku 3*236*2# ucokie ciũria ni noro weterere ngiri 100 na changamkia ndegatha kwa mũtakithi mĩaka 18 nĩ tukienega telefone BCLB license number 00297 and Ng'ang'a of Joroge is in the house. Karibu sana. Oh yes, asante sana Reverend. Negua. Na tuthiĩte wega mũno. Biyo makeria. Nĩ kĩng'ori ũrangania kĩng'ori ya Ndemiro. Tarora WhatsApp yaku hega bicara ikia hau. Ni rĩu tondũ rĩu ndiramwĩra maingĩ nĩ mwaka mwerũ. Akorwo aikia bica etekũgocithia rĩ. Nĩ njega ĩno. Rĩu atwĩkĩrĩte tukĩgraduate. Ndiramenya nĩ kothi ĩrĩkũ tatamĩrore hau nĩ ndagwĩkĩria tondũ ndũĩ no wega kuona nĩoka kweri
Neoka. Ate congratulations and happy new year. Oh, modori. Udoli unia kwenda kurorwo ri. Irahato ni takire kirahato tagike we ni uri. Giki kiratia giki ugikihurwo ni andu. Giki utajika na kio thie bara. Ona tiga uguo. Utari na mutoka kuma wa milioni 8. Ona tiga uguo. Nginya bete ri. Akimekirite kiara gia gatatu. Rĩu mũndũ ona nĩ kwenda mahoya maingĩ mũno ateithio. We ona ndũrĩ kamucie wathirire. Igo ya kwani ninete. Nginya mucie waku nĩ mũthiru. Ngwĩre andimiro. Taiteo ni uri. Aza ndirona. Ya rangi wa kiria wa gold. Nĩ ndĩ no ti teno. No ti teo. No rĩu ona gauni ĩno rĩ. Ndikoragwo hana uguo na tunyamũ tũu twa mĩgucio. Ndikoragwo. Kwanza we nawe brother cenjia mũbuto nĩ mwaka mwerũ. Na harĩa thĩ kĩratũ-inĩ. Kĩratũ gĩaku nĩ kĩa mwarimu Jane. Ndiũ kana warĩ mũciare rũgano-inĩ. Ndĩ thaa ithatũ. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Oroshine. President Ruto ũmũthĩ nĩ atanyĩtwo kũrĩa mwena wa Othaya Nyĩrĩ mbere ya ambĩkĩte rĩa kĩwĩra kaunti-inĩ cia Kĩrĩma-inĩ. Mĩhang'o ya gũthikania kana gũthikũrania matigari ma nyũmba ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ mwena wa Kereni gũkũ Nairobi ĩracokereria rũcinĩ rũrũ, na ithurano cia ngwatanĩro ya arutani a KUPPET kũrĩa Kĩrĩnyaga kwanjia kũgũmĩrwo nĩ ngunyangano. Conduct a thorough search and rescue to determine if indeed there are no any other Kenyans trapped in the rubble. Matanya macio turaigua ma William Ruto maguka Mount Kenya na makiria guka thiini wa kaunti ya Nyeri. Ni ndirenda kumwira okianyitite mbeca na guoko cia barabara ya Gikondi na okianyitite mbeca na guoko cia barabara ya Kaheti. Hiyo mambo ya kwenda kukodesha mtoto wa 15 years nyumba town, unamwambia afanye nini? Asome, apotee, si ni kweli? Muthenya wa mweri 17 Saturday ukite arimu kijaga ni magathi guthurana hale KUPPET primary school no kinyagia riu tuti turamenya no nao magakorwo irebe-ini ni turauga gukana kinya juma-ine tukorwo twiritwo ari othe magakorwo makihuranira. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyĩte ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Andũ erĩ nĩ marakuire na wangĩ mũgwanja maragurara ũru thutha wa nyũmba ĩrĩa marakaga mwena wa Karani gũkũ Nairobi kũmomoka. Nĩ mĩhang'o kana na mĩhang'o ya gũthikũria matigari ma nyũmba ĩyo ĩraroka kwambĩkwo ũmũthĩ nĩguo kũrora kana kũrĩ na andũ angĩ mahatĩte matigari-inĩ mayo nĩ mũtino ũhanĩkĩte ndukũ nini thutha wa nyũmba ya ngoroba 16 kũmomoka na kũraga andũ angĩ erĩ mwena wa South Sioro gũkũ Nairobi. Ihinda-inĩ rĩu nao magana ma onjoria gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi maratara hathara thutha wa mwaki mũnene kũhobanĩria duka ciao ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratumenyithia. Hathara ya mĩtino ya nyũmba kũmomoka gũkũ mũciĩ wa Nairobi no ithiĩte na mbere na gũtiga bamĩrĩ nyingĩ irĩ na nguraro. Bũrũri naguo ũgĩtigwo ũrĩ na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ wagĩrĩru wa ikĩro cia ataaramu a mĩako. Maya maroka rĩrĩ andũ erĩ marakuire na wangĩ mũgwanja makĩgurara ũru hwaĩ wa ira mwena wa Karen barabara-inĩ ya Ngong'u gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wa nyũmba ĩrĩa marakaga kũmomoka. Duncan Ochieng nĩ mũteithĩrĩria wa munene wa borithi. So we will be able to conduct a thorough search and rescue to determine if indeed there are no any other Kenyans trapped in the rubble. Kũringana na amwe arĩa marakaga nyũmba ĩyo, mũtino ũcio waya gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ wagi wa gũthingatithio kwa mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ ya mĩako. Kama mimi mguu imedungwa na miti ndani, nimekongwa na chuma mguu ingine, lakini nimeanza wasimamizi wa nyumba tena. Kama sikia kama foreman alikuwa ametumiwa pesa atulipe, ameshatoroka, ajulikani ako wapi. Tunanishangaa
kushangaza, napata site hakuna foreman, hakuna mwenye boma. Ni uge ule ohetwo urito ni Patrick Analo, ule ni afitha wa mifango thirikari-ini ya kaunti ya Nairobi. The law requires that when you have a slab, you must have it inspected first. Nĩ mũtino ũhanĩkĩte rungu rwa thikũ ithano thutha wa nyũmba ya ngoroba 16 kũmomoka mwena wa South Sea o gũkũ Nairobi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ. Minista wa mĩgũnda na manyũmba Alice Wahome akĩrota ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Nairobi. And those approval by counties, they may want to defend them, but that is an area that we shall tell the public what happened. Nasikia kuna mambo hapo ambayo ilifanyika ndio approval ipeanwe. To hadhara ya manyũmba kũmomoka ĩgũmĩire mũciĩ wa Nairobi, kuonona mĩtino ya mĩaki nĩngĩ ĩrahukia kĩo kĩa onjoria. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ maabitha thima mwaki maraire makĩhoria mwaki nyũmba-inĩ ĩmwe ya kĩwonjoria thĩinĩ wa barabara ya Luthuli na ya Mũnyũ. David Macharia nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ahũri a biacara Nairobi. Tũtuĩkĩte a kũ-affectwo mũno nĩ mĩaki ĩno, tũtiramenya wega kĩĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ nyũmba igĩrĩ within the same week ciũria nĩ nyingĩ mũno andũ mareyũria. Na nĩ mũtino ũhanĩkĩte rungu rwa thikũ ithano thutha wa nyũmba ĩrĩ o mũtaranda-inĩ wa Luthuli Avenue kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Preparedness nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ top notch tondũ ona nyamũ cia kũhoria mwaki moka maĩ mathirano na mwaki ũkarĩrĩmbũka rĩngĩ. Again ũrĩa nyũmba cia Nairobi bangĩtwo, I think also access nĩ thĩna. Onjoria hamwe na mũingĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi makĩenda honge ciothe kwarahũkana nĩguo gũthingatithia mawatho marĩa mabatiĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino oro ũndũ ũmwe na hathara ta ici. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo kwambĩrĩria icera rĩake wĩra gũthũrima tabarĩra cia ũkũria kaunti-inĩ cia kĩrĩma-inĩ kana kuumagia ũmũthĩ. Na ũmũthĩ president ekwamba kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK wa Kariki kũrĩa Othaya mbere ya acokete kwarĩria mĩcemanio ya mũingĩ mũthenya wa rũciũ. Atanyĩtwo gũcemania na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ cia kĩrĩma-inĩ kũrugũria mũbango wa Nyota gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩwanja-inĩ gĩa Kabiro-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Na mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ wa Kiri John Kagucia nĩ orĩtie president gũthiĩ na kĩgĩna gĩa gũkwamũra mĩako ya barabara iria atigire eranĩra gĩcigo-inĩ kĩu hĩndĩ ya kambĩini. Matanya macio tũraigua ma William Ruto magũka Mount Kenya na makĩria gũka thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩ ndĩrenda kũmwĩra okianyitĩte mbeca na guoko cia barabara ya Gĩkondi na okianyitĩte mbeca na guoko cia barabara ya Kaheti. Barabara ya Gĩkondi nĩ akorire ĩgĩakwo na akĩranĩra akiuga nĩ ekũrehe mbeca cia gwaka. Nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mbeca icio ndarĩ ararekereria. Barabara ya Kaheti nayo nĩ eranĩire na akiuga nĩ ĩgakwo na nginyanagia barabara ĩyo tũkĩmĩethera mbeca na tũgĩkĩra thĩinĩ wa budget na tũgĩcoka ningĩ ĩkĩanĩrĩrwo na ĩkĩonererwo nginya contractor. Nĩ tũrenda oke na contractor ũcio oke ambĩrĩria wĩra ũcio nĩgetha andũ a gũkũ mũkũrũ-inĩ makĩria mũno matũra macio ma Kaheti na kũrĩa Gĩkondi ona kura ciao iria maikirie ikorwo igĩtara tondũ mĩaka ĩno ĩtano already nĩ maikirie kura nĩgetha marutĩrwo wĩra na nĩ makoretwo makĩruta igoti rĩao nĩgetha marutĩrwo wĩra na koguo niĩ ndĩrenda kuga William Ruto ũgĩũka gũkũ Nyĩrĩ ũke na barabara ya Gĩkondi na barabara ya Kaheti. Ceceni hakuhĩ nawe. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mũtugo wa aciari wa gũkomboragĩra ciana ciao nyũmba nĩguo ithomere thukuru-inĩ cia secondary cia mataũni-inĩ cia ndĩ nĩ ũrutĩtwo mahĩtia nĩ anyiti itemi ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa Moro kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Anyiti itemi moigĩte mũtugo ũcio nĩ ũgwati harĩ mĩgendere ya ciana icio iria itarĩ iragimara meciria gwĩtuĩra matua. Aciari morĩtie mahĩmbĩrie thukuru cia ndĩ cia icagi-inĩ iria cirĩ na indo ciothe cia kũhotithia mũrutwo gũthoma o ta mathukuru-inĩ marĩa makoragwo mataũni-inĩ. Nĩ ndeto yumĩrĩtie rĩrĩ mũnini wa kerĩ wa president Rigathĩ wa Gachagua atumũrĩte ndereti ĩgiĩ arutwo gũthomagĩra thukuru iria cirĩ hakuhĩ na mĩciĩ-inĩ kwao. Joel Kimani wa Njuguna nake agĩtũmenyithia ici. Rĩrĩ ndereti ya kũrĩa arutwo a senior school mabatie gũthomera ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Hapa kwetu shule zetu Alliance, Mangu, watoto wetu hapa wamepelekwa shule iko chini na maksi yao iko juu. Watu wengine wameletwa kwa mashule zetu hapa. Watoto wote wa Kenya ni sawa. Mashule kubwa kubwa, hata watoto wa hapa nyumbani wapatiwe nafasi ya kuenda zile mashule kubwa kubwa. Aciari nao nĩ morĩtio kũigĩrĩrĩka na kũgĩa na ũmenyereri rĩrĩa maratwara arutwo mathukuru-inĩ ma kwĩna
kũinũka mwena wa Moro makĩũrio kwaga gũkomborera arutwo nyũmba taũni-inĩ nĩguo mathomere thukuru cia kũinũkwo iria irĩ kuo, kuona ndeto ĩno nĩ ĩracangĩra hanene harĩ ũregenyũku wa mĩtugo. Mũmbunge wa Moro Kuria Kimani augĩte onamo mathukuru ma kũinũkwo ma icagi-inĩ marĩ na ũhoti wa gũthomithia ciana o ta mathukuru marĩa marĩ taũni-inĩ. Hii tabia ya kuchukua mtoto wa 15 years unaenda kumkombolea nyumba town, mwache. Mtoto wa 15 years hajafikisha miaka ya kwenda kujikaisha, anafaa kukaa na wazazi wake nyumbani ndio waangalie behavior yake, so that you mentor that person to be a great person katika nchi yetu ya Kenya. Na sisi tumefikia bidii tofauti ya shule ya Meshara na 220 kwenye nampeleka. Walimu wote wa Meshara Secondary School, all of them ni graduate teachers. So wale walimu wako 220, wale wako Marymount, wale wako Alliance, qualification yao yote ni the same. Nĩrĩtana rĩnyitĩtwo mbaru nĩ arutani mwena ũyũ. Mũrutani mũnene wa thukuru wa thekondarĩ wa Mĩcatha wa Irimũ Lenge wa kĩũria aciari kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa ũreri wa ciana ciao. Hii mambo ya kwenda kukodesha mtoto wa 15 years nyumba town, hiyo mambo ya kwenda kukodesha mtoto wa 15 years nyumba town, unamwambia afanye nini? Asome, apotee, si ni kweli? Kwa sababu 15 years bado ni mtoto. Tafadhali wazazi, wacha tuchukue majukumu yetu seriously. Tulee watoto wetu. Maya mokĩte o rĩrĩ mathukuru ma kũinũkwo mwena wa Moro marandĩkithirie maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ kĩhetũku gĩa KCSE. Mũrutani mũnene wa thukuru wa Molo Highway Alice Kimaro akĩũria aciari kũhĩmbĩria gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ ma kũinũkwo marĩa marĩ hakuhĩ nao, kuona onamo marĩ na ũhoti wa kũhe arutwo gĩthomo kĩega o ta mathukuru marĩa mangĩ. Rejia aciari atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ na hinya wa gũtwara mwana boarding, mũrehe thukuru cia day ta Molo Highway na mwana nĩ agwĩka wega. Gũthoma nĩ mwana na kwĩrutĩra, we wĩ ta mũciari ũmũrĩhĩre mbeca ciake cia lanji na no mbeca nini thukuru cia day, ũguo ndũkeinyĩrĩrie mũno na boarding, mũrehe day school na nĩ egũthoma na nĩ agwĩka wega. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Na watongoria ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morotete atongoria a kĩũteti arĩa maraingĩria ũteti maũndũ-inĩ ma gĩthomo monekete gũkĩrĩra uge wa Rigathĩ wa Gachagua wa kwendekithia arutwo magathomera thukuru iria ikuhĩrĩirie matũũra-inĩ mao. Maroiga mũrũgamo ta ũcio ndũbataire kũheo mweke, makiuga nĩ ũrathutũkania arutwo na mĩthingi ya matũũra marĩa moimĩte. Morĩtie ateti kũrekereria ministry ya gĩthomo kũramata gĩthomo hatarĩ kũingĩria ũteti, marĩtie marĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret. I want to say Kenya is one country. In education, you don't politicize it. It is so bad for a leader to go down like that by saying that you don't take. They want the schools like Mangu High School, the schools like Loreto, Limuru, those other schools that in Central Province, they want their students to say that is wrong as a union to Nashutumu. Freedom of movement in this country. I can not only go to school in other areas other than Uasin Gishu, I can also go and work there. And therefore, for somebody to insinuate the fact that you can only go to a school in your locality, in a way, that person is also inciting the members of the public to not to accept any of the leaders who will, if you cannot allow somebody to come and school, how about allowing that person to come and work? So it is beyond the issue of schooling. Inoro Roshine. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle litũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Naikuru kũrĩa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nĩ kĩrutĩtwo mahĩtia kũrũmĩrĩra kũmoca na gwĩkũrũria gwa ithurano cia atongoria kĩama kĩu matũũra-inĩ cia mũthenya wa ira kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Atongoria kĩama-inĩ kĩu moigĩte iceceni imwe itinatabana ithurano kumana na wagi wa macini cia gũtambũra amemba. Mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria akĩruta arũgamĩrĩria kĩama gĩkĩ mahĩtia nĩ kwaga mĩbango mĩega ya gũkinyanĩria ithurano icio, ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru Robert Wamaina
naratumenyithia. Giceceni-inĩ kĩa wĩikia wa kura gĩa thukuru wa Langalanga gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo gĩthĩi gĩa ithurano cia kĩama kĩa UDA kĩranjĩrĩirie gũthĩra njenga thutha wa amemba kĩama gĩkĩ arĩa maraikagĩria kura thukuru-inĩ ũyũ mũgũkora gũtirĩ na ũndũ ũraharĩrĩirio gũthiĩ na mbere. Mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria akĩruta kĩama gĩkĩ mahĩtia nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũima mweke ya amemba ya mwanya wa gwĩthurĩra atongoria. Kuna matatizo ambayo imetokea. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni kuchelewa kwa kufungua vituo. Baada ya kufungua vituo ikawa tena watu kutoka kwa UDA office hawajafika on time. Kwa hivyo kama ilianza itakata kuanza saa 1, wamekuja saa 3 ama saa 4. Ya tatu ni kama hiyo ya unakuta kituo Langalanga primary haikuorodheshwa kwa wale watu wanatakana kupiga kura. Na yetu watu ya Langalanga wako na haki ya kufanya nini? Ya kuchagua watu yao. Na bani ni makeria ya amemba kĩama gĩkĩ nĩyo ĩreyumĩririe mũthenya wa ira kũnyita itemi ithurano-inĩ ici. Iceceni nyingĩ ya amemba kĩama gĩkĩ maratindire magĩota riũa metereire na ngĩao. Ona marahũndũka mũciĩ nĩ kĩrĩa maugĩte gũtirarĩ na mĩbango mĩega. Shughuli hazijaanza, masaa yamesonga sana na pia tuko na shughuli zingine. Tulitarajia kuamkia kupiga kura ili shughuli hii kaweze kuisha mapema, though hatujaambiwa anything ambayo in the next, so tunazidi kusubiri tu. Niliamkia hapa Mirugi Kariuki kupiga kura na tunaona hakuna mpangilio yoyote, tumetapakaa kila mahali. Sasa wengine tunaingia tukitoka. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge Gĩkaria nĩ athingatĩte ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ gwĩthitũra na njĩra njagĩrĩru ithurano-inĩ iria ikorũmĩrĩra cia kĩama gĩkĩ, kuona na imwe cia macini cia gũikia kura itirarutaga wĩra. Kulikuwa na matatizo na tutauliza secretariat ya UDA. Kuna matatizo ambaye kidogo ni lazima UDA secretariat, zile changamoto tumepata kwa kupiga kura leo, ile kitu ya kupiga kura haikufanya kazi. Sio hivyo peke yake, unakuta mtu alichagua kuwa youth ama unakuta mzee alichagua kwenda professional anajikuta kwa list akiwa ni youth, hawezi kuwakilisha vijana. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Riboti ĩyo nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Njetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297.
January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can take everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Muikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muciĩ wotu ginotana ungienda kwanĩrithia kimenyithia o giothe ukawa wabici itu Lex Communication Service iria inya Darwa House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket. Hura thimu 0720842210 warie na Alex. Shesheni hakuhe nawe. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muciĩ wotu ginotana Inoro FM. Ũngĩenda kwanĩrithia kimenyithia o giothe ukawa wabici itu Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road. Tuhurire thimu 051-221-3922 kana 0722-391-256 warie na mwaka. Muikari wa Nakuru karifo muciĩ ũyũ wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo 5 ma kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro. Agere uguo igire gukwira na hatiri undu ungi mwisho ni ku finish kumaro. Asante sana Jane Kiarie, ndakuona ona Henry wa Wanjiru, ndakuona Jekinzo Mwangi wakwa Beni, ona mwatha Bob wa Makombo gikorwo atia kwanyu maundu mahana atia ni kuinekereria turainekereria kanitha uyu muhotheres giathires gicunjires mehiares mategares na irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na ngetwofu na wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiru ni honokete Jesu ni mwathani akandeithia akamenyerera na akangitĩra. Haya, na by the way geithanirio kuria na Rumoru children home for the disabled geithia ruti othe wira ku ona aria marutaga wira ku wa guthondeka nginya iratu tamze Pius Gicunge hena Njogona wa Shege ona Mucioki Nzau mugeitheke muno twari na nyuna mukenjira ndi mugeithie Ngai amurathima muthina mbe na kuruta wira mwega muno ku na Rumoru children's home for the disabled eni na gĩtu kau na Rumoru na hau mbere ũthie nĩ kũndũ gwĩtagwo Karĩceni na andũ a Karĩceni mageithĩke na matũra maria marigicĩirie. Ki Philip Kamawazi mathengio na jeshi othe ya nduthi arĩa mekĩrĩire message-inĩ itiganĩte ona twarithia ngari na mĩtambo-inĩ ya Inoro. Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na mũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkagia gĩthomo ciatigara o ndagĩka 24 aneane 100 ciaku thiri nĩ *236*2#. Rĩu gĩcokia ciũria ikoniĩ Inoro na changamkia nĩ tũkĩenega telefoni BCLB license number 0000297. Irogo rĩrĩ DJ Mark George Musapiri in the mix. DJ Mark George Musapiri in the music. Ne mix in the mix. Mitambo-inĩ ya Inoro. Na nĩ mũrathime mũno. Agĩtũtukanĩria nyĩmbo na tũtware na Rieng
atupeleke na Rieng. Tusikie tumeperekangwa na Rieng, tusikie mambo iko sawa na maundu magira muno. Na ngeithanirio kuria PCM sagitau mena kwaya de umuthi. Na ndo imaha guthi kuhujia kuria kanitha-ini wa PCA Kariobangi South. Eni na maundu magire. Ona rusa wakumbuka ni ndakuona wajira kwanyu kwina thayo. Amine Kefuja we California USA. God bless you na akurathime na gwike maundu mega. Asanti sana. Ona Susan Maina ni ndakuona ugeithike na urathimo. Ona ugeithanie kuria kwanyu gituge mathioya na matura maria marigiceirie. Kama maspika MC thengio muno. Ona Nancy Nyambura. Yeni noririkane kuria kwa Wigo ni gukuo ni matereba mena uigiririkia athomithie ona matereba kirathi na kwegira na app ino ya Wigo guthia hari ha Play Store kana App Store ume download kana wandike SMS kiugo Wigo kuri 20425 na nikio turoiga Wigo let's go. Oh yes, na gutagirio gwigire gukwira Mushie watu ginotana. DJ Maki George Musapire in the music. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest. DJ Mac George Musapire. DJ Mac George in the mix. Finest, DJ Mac George Musapire. Inoro's finest, DJ Mac George Musapire.
finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. DJ Mac George in the mix. Nakweregerera hatari itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo. Tomorrow's finest DJ Mac George Msapiri. Oh yes, in the mix. Ni fire si fire, ni noma si noma. Hey, thank you DJ Mac George Msapiri. In the mix. Maũndũ magoka memega mũno makĩria. Na maũndũ makagira kwagira tukagatha Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tondũ Ngai nĩ atwende na nĩ atũrũmbũyagia na tũtwaranĩte wega gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotugi no tanangetwo buana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na Mrs. Reverend Doria nyina wa mũrigo poreni sana ona Reverend Doria nĩ gũtigwo nĩ your dad mzee David Kuria wa Bogua ũrĩa ũgathikwo mũthenya wa Thursday mweri 15 akahoro kuria PCA Macedonia Ongata Rugai acoki athikwo mũgũnda-inĩ wake Acacia Road kũrigania na Adventist University of Africa na arohurũka ũhoro mzee David Kuria Bogua ona mũtungatĩri ũgwĩtwo Reverend Dr. Charles K. Danyu nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao gwĩtwo Mrs. Rea Waja wa Kanyari
na agathikwo Thursday akahoro kuria PCA Kihora Church Gacatha Nyeri agicokia thikwo gwake muciaro huruko horo mizizire ya wanja Kanyari ona aria giothe maragera mahinda maritwara mutigitwo ni endu anyu riu twikiambiriria-ini kia mwaka Ngai witũ aromuririkana ona family ya Kamunyo wa Gitau na family ona matigitwo ni baba wao nderode mwire pore ni Lilian Basha na no turagethie wega na mbere Haruni Muthua ni ndageithika muno makiria no kendithiria PCA Kino Church na Reverend Simon Karano igongona riega makironchi New School Presbyterian School Ikino thegio muno asante sana na ndirarikana family ya Maigua wakihiko muthe mena igongona ria gucokia ngatho na thutha ucio gugithie kuguria mutharaba wa aciari mitharafa ya aciari weri kuria kwa mucii Mugumo-ini na family wekigie na hinya no hotani muingi muno makiria ona Susan wa Kajiado ndakeithika muno ni uhoro wa Manti Gathoni ni arahurukire. Hii ni masaa ya kufinish Kumaro ona aria Joan wa Star Travel and Tours ugeithike muno makiria na toguo ningi ona Joan Shikegwa ni ndamuona Esther Rastagal mudogo wetwo Tezeresha Muruga na kairitu gake gwetwo Michelle Muthoni na Resha family yothe ya Resha marathimo muno makiria agoririkania haria *236 *2# arone kurekereria turarikereria rethi na ni ati wa hinya *236 *2# weterere girigano coke ciriko ni Inoro na changamkia ndigatha kwa mutakithi miaka 18 ni hitukie nega telefone ni BCLB license number 00029 na ni wega ugathie handu na ugathie ukamenya no uthio kore andu maikarite handu na ni mbeu njithi oigue makuria kana unaradanisha abie kurigwo niki urigwo rada yoka kuna haha na hatikire bao na hatire carpenter maikura unaradanisha ni uranyita ni muranyita unashikanisha unaradanisha ate makerera uyo no ithaka wa Jenny featuring Ruthu wa Mam Ngai maho onokia tidoka hana itura riria ria ni neve wa matumaneire azoke na kiono komita iria inene iria wa matumaneire ukiuga ni ukumanina makerera aiye wathani ukimaonokia makerera uiye wathani ukimaonokia meru ana mundu tiganirio ndaguthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gikeno jigwira tha Ngai njokia gwaku na gikeno jigwira tha Ngai njokia gwaku na gikeno ijui ni wira muingi wanaruta ni undu wakwa gaconorithia thogora uria mwene unduteire undekere aiye
uninire kigireko udekere uninire kigireko Yokia goro yakwa rĩngĩ ũnjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie twerũye kĩrĩkanĩro ũhumbĩre ũiye rungu rwa mathagu maku ũhumbĩre Aiye, uguru amalagu maku. Ijoe ne wira muige. Anaruta ni ũndũ wakwa gaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndekere aiye ũninĩre kĩgirĩko nĩ mamwathani ũtũrekere ũtũninĩre kĩgirĩko acio nĩ waithaka wa Jenny featuring Ruthu wa Mami rwĩmbo rwa Nineve makĩrĩra ndona wakarũgwo kĩnjĩra nyomererie family ya Gĩthanjĩ wa Kĩnyogori nĩ gũtigwo nĩ mũriũ mũtigaire njaũ Gĩthanjĩ wa Kanajire Muru na iteganio mothe mũciĩ nĩ kuma kũrĩ Chairman kana Njenga wa Karũgũ wa njĩra ũhoro ũcio Evangelist Catherine Buthia nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ Mwathani Ines wake manejwe nyimbo cia kuinocia gwaka Bingwa Msafiri Charles Gitonga Nyange wa kũrĩa iko shuka nĩ ndakuona mũndũ gwĩtwo John Gĩthungo ywa Mother Rose Gĩthungo wa Kĩrai Mahiga na geithania APC Makande Cathedral kũrĩa mwena wa Mombasani. Asanti sana tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrĩkagĩrĩria gĩthomo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na tũthiĩ na mbere na kwambararia watho na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kũmweterera. Rĩu ndigĩtie kĩonoko mita ndigĩtie gũkũhoera na gũkũnengera ngiri cia kuigana na kũrĩa gwachangamkia *236*2# ũkĩrũmĩrĩre gũcokia ciũria ikoniĩ Inoro ngiri igana nĩ nĩguo gwĩtĩra na changamkia nĩ tũkĩenega telefoni BCLB license number 0000297 na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na matu-inĩ ngathiĩ na Jesu ndakandiga. Ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthũrũrie na mwaka ono wa kwĩrutanĩria na kũmenya nĩ amũratirithania ona ũhoro wa mĩciĩ nĩ amũrambanĩria mũratwara nakũ mwĩna mĩbango hihi nĩ mũkũhota kũrutithania wĩra nĩ mũkũhota kũramata indo nĩ mũgũtuĩka good stewards nĩ mũkũrora indo wega na mũndũ emenyerere twĩyaũre ũgũta twĩyaũre maũndũ marĩa matũcokagia thutha mwako tũrute wĩra na kĩo na nĩgetha tuonage umithio wa wĩra wa moko maitũ tũtikanerwo njoki niĩ ĩngĩ ĩkũhikia nderaga nĩ ndagĩa mũramati wa mũciĩ kwanza rĩu harĩa aumanagia mũndũ mũno niĩ ndirĩ kĩnanda we tũtindage ũkĩrwo hau ũkĩiguithagio ũyũ nĩ Karanja David ĩni tikũhurunja rĩu nĩ kũramata nĩ ũhoro wa gũcokanĩrĩria mĩciĩ
marinda cigumagira kirari angikoro njoku ina kuria andu matari bugwira we niwe amwe wao tondo na igikura nduiguaga tawirore mwiri ona mwendwa ile maire ngwikirite kinya ngona wega igane nawe ndigagutue kionje Njoki nuka nie ndire kinanda gyaku mwendwa ngoinagire o muthenya awe athungu uthage andu auigwe Njoki ugakatika Njoki eni Ninyo mukanyumania biu mundu wanjira Mwangi Kizu wakwa beni anjira ati ru rukinyira ex wake etagwo Njoki na Njoki angiguko maraiga ati otio ona angi maraiga githinji wa thumani ndikwenda Njoki ke mwarega Njoki na hinya uguo ai Njoki ndoinuke yes maundu magoka memega ite kamucemanio na withuthurie oh yes na gutangire uguo igire gukwira asante sana na yake maraiga kintamwambia kintabia Njoki ya change na 2026 lazima change atuike mundu wike hariro ikare menye iyo Njoki wa ndongo mari kigia tume emoji ya kurira mawe kuria kabunge oi ma ana maiko Njogu wake veregwe ona mwatha bobu wa makomboki riria ni basha inyo thendera muona reke riu nguhoere ndakuhoera njuke gunengere ngiri cia kuigana reke tuhoe ni tugugutia tukugoce tukwambararie tukwire ni wega tukwire ni wagiriire tukwire wi mwihokeku na wi mutugi mwathani ati ni ithuo kinyetie Sunday ya keri ya mwaka wa 2025 na ni ukoretwo hamwe na ithue gatagati-ini ka maundu mothe ukoretwo mwokoku ni tukugoca ona turagweterera muno na tukagwitikia tugakwihokera mwaka uyu ututongorie utumurikire utumenyerere uturiithie utugitire mwathani Ngai maundu maitu na mibango itu ikinyanire ni tukuhera tumbure mehia na mahitia maitu ni tuguthaitha mwathani utuongerere witikio tutorie utuninire guoya kimako hahuke inaino witigira kurigwo ni ati agutukanirwo no tuthondekere njira ririkana arutwo theru mathii tarambe na gucoka thukuru no heane kiria marabatara gwata bithi na nigetha mahote guthii na mbere na githomo ona arimu na arutani na aciari na arerio nao monekanire tuonekanire ithuothe maundu-ini maitu mothe mawira biacara ng'endo-ini citu mwathani utuhe buthi uturumbuie utuhotongorie maundu-ini maitu mothe ona gwata bururi riu mwathani tweneana na kuriwe uhonokiera matahonokete na manokete maturie kihonoko kanitha waku uririkane na ndungata ciaku uririkane mwathani uturie andu aku mwihoko-ini mabataro maitu mothe twamarekereria na kuriwe ona kimekie mbere itu twakiiga moko-ini maku mwathani utwane na ithue turuagirire tuonekanire tutongorie ona kuria guothe gutindwa andu aku magikugocana magikumia korwo rugoco-ini rwa andu aku uturiithia muriithi mwega na mutugi twenyihia rungu rwaku kuo hinya kugwika manene utuhotanire uturumbuie utunyamarure ututuge ututungate utuhotanire ututorie no tuirithagie na ningi utukinyagirie wega waku twi moko-ini maku mwathani wendu waku uroiga iguru ria miturire itu urathime ona inoro na rathima kuraine nario no tuhe gwitikirika na mwaka uyu muno makiria kuria matuthikagiriria no njoria ona memereke ino na family cio maririkane ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa ndukatwe tukubataire hamwe na macio kwina mangi mahitharu tuhingirie otore ungiona ni kwagiriire twenyihia hariwe na nigetha mwathani monekane uturathime uturumbuie utunyamarure utuhature ututire githithia kugiatha na utume tugie na thayu ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 murathimwo ona gitawaro Ngai wira ni wira ubarikiwe tena sana na zaidi na riu ari na rithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai Ngai ucio mwega na mutugi aromuririkana aromumenyerera aromutongoria aromuhotanira arotwana na inyue ikare na inyue na thiage na inyue na toguo ningi amuonekanagire maundu-ini manyu mothe na agomanage na mabataro manyu amuhonie na amwikire hinya na arwage mbara cianyu nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru giikarage na inyue gitwanage na inyue kuri utuko kuri muthenya kiumia giukite mwaka wa 2026 riu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 na njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo igire gukwira shalom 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 reke riu ngorwo ngikandru ngunengere ngiri ciaku 100 na nigetha kwagirio kwagira
nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rĩu nĩ atĩ mũhotani twĩ nake. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Ũhoro waku Joseph Mugi? Nĩ Joseph Mugi. Joseph Mugi, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Njoro. Njoro mwena ũrĩkũ? Njoro taũni. Taũni. Andũ etagwo Kĩwanja, no thaa ici ndĩ kanitha-inĩ. Kanitha ũrĩkũ? Wa Kenya Assembly. Kenya Assembly KAG. Na niĩ ndirĩ na ũru nĩgetha ũingĩre kanitha-rĩ. Ndoka gũkwĩra we nĩ tondũ wa kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia nĩ wahotana 100 na cie thimũ-inĩ yaku. Amen. Nĩndakena mũno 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 andũ a Inooro mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Na ũngĩgeithanie Njoro? Nĩ ngũgeithania. Na wagĩthi kanitha ũtũhoere ona ithuĩ Inooro. Asante sana. Nĩndakena mũno mũno mũno. Riga Ngai witũ athiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega. Amen. Amen. Na nawe agwĩke maũndũ mega na family yaku. Mũno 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 mũno. Amen. Thank you. Tinda wega na ũrathimwo nĩ Mwathani. Asante sana. Etagwo Amen. Tinda wega. Thank you Bwana Joseph Mugi. Asante nĩ ũguo. Thank you. Ingĩra kanitha thiĩ ũkahoe mbia cie thimũ-inĩ na ũrathimwo. Asante. Thank you. Ũcio nĩ Joseph Mugi, nĩwe wainũka na ciringi 100 rĩmwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM, and congratulations kũrĩ Bwana Joseph Mugi. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu ũgĩtinde wega na Ngai akũrathime akũmenyerere akũrĩithie agũtongorie na atwarane nawe na ikare nawe na athiage nawe rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra karibu tena sana na ubarikiwe. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega na nĩgetha nyumagare nake Kamonde gũkũ. Happy New Year. Happy New Year my brother. Happy New Year to you. Hey. Tũrĩgaine last year. Niĩ ndĩrĩ kuo last year na no kũigua gũkũ gĩthirĩkia. Ndũkae gwĩciria atĩ tũtikũiguaga. Ndigathirĩkagia. Nĩ njiguaga na nĩ ũrakanirio nĩ Nyoks. Wakanirio nĩ Nyoks. Nĩ njĩrĩgĩte. Taigue. Mwaka mwerũ. Taigue rero igakinya kanĩ. Atikana nĩ wĩrĩgĩte. Njĩrĩga ũguo last year. Mwaka mwerũ. Asa mwaka mwerũ. Nĩ njĩtie igima na mwaka mwerũ. Ai ai. Nĩ wĩtĩtie igima. Ngatho. No karibu. Ndakĩra nĩ gũkuna kwanyu kũhana atĩa. Na nga holiday nĩ ĩrakwagĩrĩire mũno. Nĩ njega. Nĩ wahenia biũ. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai na riri wake. O mũndũ agĩkũra Ngai akamũhumba riri. By the way nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkĩra mũthikĩrĩria Ngai amũhumbe riri. Nĩ ũbataire gũkorwo naguo. Na ndĩ naguo. Ithe tiguo. Rĩu Ngai akũrathime. Rĩu rĩ. Nĩwoka. Nĩ ndoka. Nĩgetha tũtongorie praise and worship. We nĩ watũtwara mbere ya Ngai maũndũ-inĩ mothe. Na ithuĩ tũmũthathaie tũmwĩre nĩ wega. Nginyagia hĩndĩ ĩrĩa rĩhanda thaa mũgwanja. Ndokerio toro. Haya pole. Rĩu rĩ nĩ atĩ ũrahotire Druven arauta 10,000 na thirĩ wakwa. Ndeke ngwĩre ndĩnjetereire mũno tondũ ona ndenda gũkũhũrĩra thimũ ũkũria atĩrĩrĩ kumbe njokaga twatigana nawe haha ndetia mbia ciakwa ũgathiĩ ũkamwĩra ndũkane mũndũ. Reke ngwĩre nĩ wota insistaga. No na tũngĩtindĩka wega nĩ tũkũrutĩrwo mbia icio. Kana ena indo na balance nĩ ndonire. Ona tiga indo. Kana hii nĩ mahinya ma social media. Kana nĩ mahinya ma social media nĩ makoretwo makĩmũtindĩka.
Akoretwo agĩtengatengerio kidogo. Ona no ũndũ wa Jimmy nĩ atũma Andrew na arumio kidogo. Aya bio. Nĩ gũtirĩ ũndũ angĩrokire arũgame na ciake. By the way hekũndũ ndĩrathiĩte mathiko Friday twathika mũthuri tagwo Elijah Maina Kenge kũrĩa Mathioya. Maina mũthuri akĩngeithia akĩnjĩra atĩrĩrĩ. No hacoka wĩre wa karendia kũrĩhe ngiri ciaku 5 tũrĩ aira. Nĩ aratũmire 10. Nĩ aratũmire 10. Kaciaku karĩ cio ataratũma. Oka rũciũ rĩ. Nĩ ngakuonia ndĩramenyire harĩa ndakũhutia. Kũhihinywo kona-inĩ karuta mbia ciene. Nĩ tondũ nĩ agaciruta. Nĩ agaciruta. Nawe twĩrane nĩ ũkanengera kĩrĩa gĩgĩakwa. Ngari cigana harĩ 5. Ndagwĩtĩria. Mwaka ũyũ tũtiragera kwĩ broker. Mwaka ũyũ nĩ ndaire. Mwaka ũyũ rĩ. Mwaka ũyũ tũtiratinĩria gĩtingĩ-inĩ. Gwĩtĩria wĩhĩtĩria. Aya. Ndigũgwĩtĩria. Aya Kamonde ũhoro ũcio nĩ kuaga mwerekera mwerũ. Aya. Andi gũgwĩtĩria. Aya. Rĩu ngweterera ũtunywo 5 tondũ ũngĩareka ngwĩtĩria ũnengere 2. Na ũkakũina na kũgoca Mwathani. Na nĩ mbia ciakwa ũrahũthĩra gĩthũri kwĩgaĩra. No menya kũgeragia o gũgucarĩria nawe nĩ warega ndũrenda ngwĩtĩrie. Ndagwĩtĩria ndũrenda kũnengera kĩndũ. Nengera 2. Kwanza niĩ kĩangwĩra ndaneo getha ceki akobia kau wĩkĩrĩte nĩwe nĩ kaa nĩ amekĩraga. Nĩ kaa. Haya ndũrĩ wona. Nyoni andũ. No nĩ ngobia ya Kamonde. Andũ arĩa moe ngobia ici ciĩkĩragwo nĩa. Ciĩkĩragwo nĩa ici. Ciĩkĩragwo nĩa. Ciĩkĩragwo nĩ athuri. Nĩ andũ arĩkũ? Arĩkũ? Thiĩ wĩke research. Tiga ithako. Aya. Ĩna kĩũndũ yugaga. Ũrĩa Macharia. Ngobia ĩno rĩ koragwo unit ũguo rĩ na kũrĩa kwa social media rĩ. Mũndũ akorwo ekĩrĩte ĩragwo nĩkĩ? Nĩ ta ĩno. Ĩyo nĩ different. Nĩ ũndũ ũmwe. Turitiga kũhũrithia. Ngobia ĩno nĩ njega. Ngobia ĩno ĩna mahĩtia. Kengwĩre. Ticiĩkĩragwo nĩ ici. Lacoste hapana. Lacoste is a brand. It's a big brand. Na nĩ njega. Na mũturia uga ciĩkĩragwo ngane ya nginya ndĩmĩtigĩra hakuhĩ ndĩmĩcine. Hakuhĩ ndĩmĩcine. Ani ũndũ arona kĩng'ang'i. Tareke tũthomere mohoro ĩ. Nĩ njoke nĩ kĩng'ang'i ona. Gĩtinda iwega ing'ang'i. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge. Ceceni ya ũndũire witũ. Ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa 4 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mĩhang'o ya ithurano cia arutani a ngwatanĩro ya KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok Kabĩ-inĩ nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere. Ithurano icio iratabanĩrio thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ole TPS ikĩgucĩrĩria arutani ngũrani a secondary arĩa maracagũra atongoria ao. Na arutani acio moigĩte marĩ na mwĩhoko atongoria arĩa megũcagũra nĩ megũtetera maũndũ marĩa makoretwo makĩmahatĩka. Tũthiĩ mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Nyaike wa Mbũgua atũmenyithie ũrĩa mĩhang'o ya ithurano icio ĩrathiĩ na mbere. Mbũgua. Nĩ thengio mwega wa Njoroge ndakũnyita wega ndĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Narok na kwa ihinda rĩrĩ twĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Ole TPS kũrĩa gĩthurano gĩa KUPPET kĩrekĩrwo kĩrĩa kĩanjĩrĩirie thinacara cia rũcinĩ, na gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩthiĩte na wega kuona gũtirĩ na wagagu o wothe na aingĩ nĩ maikĩtie kura na amwe rĩu nĩ kũinũka marainũka, na kwa ihinda rĩrĩ ndĩratũnyitanĩre na amwe arĩa maikĩtie kura matwĩre monete gĩthurano gĩkĩ kĩhana atĩa. Tũbie majina yako na utuambie hii election uliona ikoaje? Kwa majina naitwa Jasper Patroip, mimi ni mwalimu wa shule ya upili ya Centura hapa Narok Central, na nataka kusema leo ni siku ya kuchagua viongozi wa KUPPET Narok branch
tulianza uchaguzi vizuri saa 12 na tunashukuru Mungu. Tunataka kusema walimu wametokea na ni wengi kabisa, na wamekuja kupigia wale viongozi wenye tunataka at least watetee union ya walimu katika mji wa Narok. Maybe ni mashida gani maybe mnaweza kusema watatue wale watachaguliwa? Walimu wako na challenges mingi sana ama mashida mengi, kwa sababu kama Narok unaona Narok kila mahali inastahili kuwa na hardship, na unaona ni sehemu chache pia walipewa hiyo hardship. Kuna pia mambo ya welfare ya walimu tunataka improve, kwa sababu ukijaribu kuangalia walimu wanapitia pia changamoto kabisa. Kuna pia mambo ya promotions, so leo tumekuja kuchagua viongozi wenye wanaweza kwenda kutetea mambo ya promotion ya walimu pale juu. Sawa, reke tunyitane na atwira nake marito make na atwire akonereketie gwikia kura. Wewe utuambie majina yako na utuambie kama umemaliza kuvote na utuambie umeona aje hii uchaguzi. Sawa, mimi naitwa Moses Malit, mwalimu wa JSS Iltumtum. Nimefurahi, nishapiga kura na inaendelea vizuri. Nimeona turnout ya walimu si mbaya, endelea vizuri, na leo tumekuja kuchagua viongozi ambao wataenda kutetea maslahi ya walimu. Walimu tuko na shida kwa sababu moja, utaona ya kwamba welfare yao haija kuwa catered na wale viongozi ambao wako kwa sasa, lakini tunaona ya kwamba ndio maana leo tumekuja kuchagua viongozi na tumefurahi sana. Maybe wewe umesema ni mwalimu wa JSS, mmekuwa mkipitia mambo mingi. Ni mashida zenu ni gani kama walimu wa JSS? Shida ya kwanza, tunataka wale viongozi ambao wataweza sema ya kwamba tunataka autonomy. Tunataka JSS ikuwe inajisimamia, kuwe na leadership structure yao. Na jambo la pili, kumekuwa na mfurutano kati ya wao walimu wa JSS na wale ambao wako pale wa primary, lakini tunaomba ya kwamba hii shida ambayo kupitia njia hii ya kupiga kura, hiyo shida zote zitakuwa zimetatuliwa. Ni thengio ng'ang'a Njoroge wakigwa cio ni amwe arimu aria maikitie kura, na no tuguthi na mbere kurumirira, no githurano giki no kirathini wega. Reke njokie mwaro kuri ni getha uthi na mbere na mohoro ma Inooro FM kuma kaunti-ini ya Narok. Njitikaga Wanyoike wa Mbugua. Nĩ ngatho Wanyoike wa Mbugua. Ona kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩkundi kĩmwe kĩa arutani a ngwatanĩro ya KUPPET kaunti-inĩ ĩyo nĩ gĩkĩrĩire nganja waragania wa ithurano cia ngwatanĩro ĩyo iria magatabania mweri wa Jumamothi ya kiumia tũraingĩra. Arutani arĩa maramatha iturwa ngũrani moigĩte matirĩ maraheo ũtheri mwega wĩgiĩ nĩa maranyita itemi harĩ ithurano-inĩ icio. Amwe na ũguo no marenda maheo mũtaratara wĩgiĩ ũgitĩri nĩguo gũthengia wagagu ũrĩa ũgũmĩire amwe ao wĩgiĩ wĩici wa ithurano icio, toria mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratumenyithia. Arĩkĩo gĩthurano kĩa mbere tũnyitanĩire tũgĩtia gĩthurano kĩa haki kĩna ũigĩrĩrĩki nĩgetha mwarimũ wothe akĩinũka mũthenya wa Saturday nĩ agakorwo akĩmenya kura yakwa ũrĩa ngwendaga nĩguo yathiĩ. KUPPET power! Power! Viva KUPPET, viva! Viva! Walimu musilale. Rĩrĩ ithurano cia kĩama gĩa gũtetera arimũ a secondary kaunti ya Kirinyaga KUPPET itanyĩtwo gũgakorwo kũrĩ mũthenya wa Jumamosi tarĩki 17 thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kutus. Nĩ kwĩyumĩrĩtie gĩkundi kĩmwe kĩa ũburanĩri iturwa makiuga nĩ mekwenda ithurano ici igakorwo igĩtabanio na njĩra ya ũigĩrĩrĩku. Harĩtwa njĩtagwo Jacob Mũirũri, a candidate ũrũgamĩte Kirinyaga, na tũrarũgama tũkĩrũgamĩrĩra gĩkundi kĩrĩta Team Change arĩa marenda kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa ũtungata wa union ya arimũ Kirinyaga. Nĩ kĩa mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na koguo tũrahoya mwarimũ wothe harĩa arĩ agoka nĩgetha athurane na atigĩrĩre kura yake nĩ ya kaunti. KUPPET power! Power! KUPPET power! Power! Viva KUPPET, viva! Viva! Nĩ tũramenya nũ na ũ magakorwo irebe-inĩ. Nĩ tũrauga gũtanakinya Juma-inĩ tũkorwo twĩrĩtwo arĩa othe magakorwo makĩhũranĩra, tondũ twarĩhire mbeca tũgĩcokia nomination paper no tũtirĩ twaheo feedback. Makĩaria mũthenya wa ira marĩ mĩthako-inĩ thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kathaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, nĩ marakorirwo makiuga marĩ na guoya wa gũbota gũgakorwo kwĩna njama ya gũthararia gĩthurano gĩkĩ. Atũhe ũgitĩri wa kũigana nĩ tondũ nĩ tũrĩ na guoya kũrĩ maũndũ kũrĩ andũ mangĩũka gũthũkia mĩbango ya gĩthurano nĩgetha gĩthurano gĩtĩre. Maũndũ macio mangĩ tũrauga ũrĩa tũhetwo directive nĩ National Executive Board. The elective ĩyo yathĩkĩrwo nĩgetha gĩthurano kĩambie thinacara na kĩrĩke thinacara. KUPPET viva! KUPPET viva! KUPPET viva! Viva! Tũtikanareherwo andũ matagĩrĩire gũthurana moke mathurane. KUPPET power! Power! Power!
na mwale mari ofisi-inĩ kwa ivinda rĩrĩa magakorwo makĩvũranĩra iturwa itiganĩte nĩ mugĩte gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩtabanio na njĩra ya ũigĩrĩrĩku. Na Zabron Njega Mushiri interete gĩtĩ kĩa executive secretary na turuga kĩgĩthurano gĩthiagwo na procedure nĩ twambĩrĩirie gũtwara maratathi ma nomination na rĩu maratathi acio me kũrĩa national office na national office ya vetting ĩtwaraga maratathi acio kũrĩa kwa Labour office, that is the county Labour office branch, na yo Labour nĩ ĩga conduct these elections. Candidates metĩtwo juma thaa 8 kuma thaa 8 maekwe briefing nĩ andũ ma Labour. Kiriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa kĩbaro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kathaka gĩcigo-inĩ kĩa Ombunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Thaa 4 ĩrahetũkia ndagĩka 9 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ wona ciahanda thaa 5 ũkĩnyitanĩra na Sam Njuguna gĩa na rũcinĩ rwega, njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra ihoya thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812 790#. We wĩ Ngai, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndagwetereire nĩ wandeithirie na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire nĩ wahingirie ũrĩa wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handũ ngeciria atĩ nĩ wariganĩirwo nĩ karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wathe atangĩhota, we Ngai no ũhote. Tũteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kwamũkĩra ihoya thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812 790#. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Inooro gene motare Inooro FM. Inooro basa rĩu gũkũ nĩ kwa Inooro, niĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde. Nĩ njũrĩ mwamaka mwaigua nũ wĩ gũkũ, nĩ niĩ ndĩ gũkũ. Nĩ niĩ ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana na praise and worship team handũ-inĩ ha Nyokabi wa Kata. Niĩ nĩ niĩ ndĩ gũkũ nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩkia kwĩhanda thaa 7, na tondũ nĩndĩrona timu ya praise and worship nĩ yoka ĩtongoretio nĩ John Praise, ngwĩciria nĩwe chairman, nake Macharia nĩwe secretary, ũrĩa igaga mbeca, ũrĩa ũhana mbia biũ nĩ teacher Beatrice, ũrĩa ũhana mbia biũ
no leo hana bia fio ni teacher Beatrice ni hana ido ohana ido amen to that ni chairman tiga motigoka motigioka ni ndimabangaga riri the program of the week self proclaimed na mabatara nĩ gĩa kũrĩa mokaga gwakwa weke maguta oya ndeke mwe weke maguta mabatara nĩ gĩa kũrĩa mokaga gwakwa andũ aya nginya ciana thukuru nĩ ndĩramaheire suggestions cia kũrĩa megũtwara nĩ niĩ chairman wa group ĩno ya wama suggestion ndĩramaheire mbeca cia gũtwara mbeca nĩ ndĩrarokĩte mbeca na ndĩrakĩra secretary akĩige records secretary kamũtarehoka kidogo kamũtarehoka treasure nĩ tũmwĩhokete na accounts mbeca no ũyũ tũmwĩhokagĩra na records na niĩ ngakĩhota gwĩgĩka atĩ Kari no nja John Trace ndimwire tukwaje na rwake ndire wathire no nginya twambie na rwake eneo just but argue tua kuga mutiko ina rwimbo fulani mutire na option ndo wa kuhura eni aya ene ma riu thina nĩ atĩrĩrĩ eneo no uga tutirwo turaina nani no age gwĩka ũguo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra nao tuma haha ni agaita motu ahota gwĩkora nja ya ũhoro otherwise happy new year sir last year na riri nĩ ndona mwena wa riri mwerũ mwaka ũyũ niona kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ kamonde tukĩrĩgana haha rĩ ndekĩrĩte white igũrũ na we warĩ ona white igũrũ rĩu iratũ rĩ nĩ karĩ kĩkũrathiĩ ndiyo who is copying who you definitely ni ora kofia ni ora kofia musie ne gopostete gapicia itaumeta musie kana goda azokera njira no go azokera njira we wamu akuona rio kwenda hitu thake toine mothe turaina rwimbo tu mĩario nyihe na tutanathie na mbere twanaingira kuria gwa koina ndenda gukuririkania kwina mbeca ciaku gwa changamkia Krisi na kirikia kwihanda thaa thita na ndagika 46 mugwanja inyanya hau uguo ni gukorwo ngihura thimu neane ciringi 10,000 ndukia thimu yaku uria urabatara guka no gukorwo withiranetie cia inora memerekia guku tabarira cia guku warikia gwika uguo gacokia ciuria nyingi tore kungihoteka no uguo niguo gukorwo kiongera mieke yaku ya kwihotanira ciringi 10,000 mbeca baribari kia thimu yaku uhinye *236*2# jokere kahora ni Januari mahinda ma kuriha nyumba ni makinyu mahinda ma gucokia ciana ni makinyu mabataro ni maingĩ randirodi aragutha murango gukiire gutukire gicike mathe mbeca 10,000 handu cingĩkũhatũra *236*2# warikia gwĩka ũguo nĩ gukorwo ukiongera mieke yaku ya kwihotanira ciringi 10,000 na ũngĩkorwo nĩ wathaka ndũgaikara haraihu na thimũ mũndũ nĩ aiguaga ũru akĩhũra thimũ ĩkaga kuoyo ithatiguo mũndũ nĩ aiguaga njoke ngũririkanie we ũrabatara gũkorwo ũgĩthiĩ handũ ũrabatara gũkuĩrwo twana twaku ũrabatara gũkuĩrwo tũindo twaku ũrabatara gũkuo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ndereba mwega wĩna wĩigĩrĩrĩki kũrĩa ũngĩmwana no kwa wingo mũndũ nĩ aheagwo cashback warĩkia thabarĩ yaku na ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ harĩa ha Play Store kana ha App Store ũdownload wingo kana ũtũme kiugo wingo kũrĩ 20425 onawe ũkorwo gĩkuona ũcamba wingo let's go twende tukwambĩrĩria na rwĩmbo ndainĩte o kahinda we wĩtagwo Calvary yes tondũ maũndũ marĩa twĩ namo Ngai nĩwe ũtwĩkagĩra yes Calvary before twambĩrĩrie rĩ ke twambe tũcokie ngatho thank you na tũhoe Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũcinĩ rwega nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũkinyĩirie tha ciaku mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo twĩ muoyo ũrogocwo mwathani ona nĩ tondũ wa gũkorwo tũkinyĩtie kana ũgatũhe kanya ga gũkorwo tũgĩkũgocera thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Inoro FM ngumo no gũcirwo gũcokerera Ngai witũ nĩ tũragũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa arĩa maratũthikĩrĩria Jehova Ngai athikĩrĩria itũ othe twamaneana kũrĩ we Ngai witũ othe mena mabataro Ngai ũrotuĩka wa kũmahingĩria mabataro mao mwathani ona arĩa arwaru Jehova Ngai twahoya guoko gwaku kũmacerere nĩ tondũ nĩ kũihũirwo nĩ ũhonio Jehova Ngai arĩa maragerera maũndũ maritũ Jehova Ngai thiĩ na mbere na kũmategũrĩra mĩtego ĩrĩa ĩtegagwo nĩ mũcukani mwathani ithuothe tweneana kũrĩ we Ngai ona arĩa me ikeno-inĩ Jehova Ngai ngũrani Ngai witũ onao mateithie Jehova Ngai nĩgetha matigakene mariganĩrwo atĩ we nĩwe mũheani wa muoyo
Ngai witũ nĩ twaririkana nginya ona arĩa me thabarĩ-inĩ kũrĩ arĩa marathiĩ na ngari Jehova Ngai ona arĩa marathiĩ nginya na ndege othe marathime no meke wega makinyie kũrĩa marathiĩ no mahũndũre nĩgetha Jehova Ngai rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocetwo tweneana kũrĩ we thĩinĩ wa programu ĩno itu Jehova Ngai nyĩmbo ciothe tũkũina reke cikorwo ciothe cirĩ cia gũkũgocithia na gũgũteithia mũno makĩria Ngai witũ mode Jehova Ngai agĩtũ host thĩinĩ wa programu ĩno twamwendekithĩria guoko gwaku Ngai gũkorwo kwĩ igũrũ rĩake Jehova Ngai naguo riri waku nĩgetha ciugo iria kwaria Jehova Ngai cikorwo cigĩthakara mũno Jehova Ngai mwathani na cikorwo cigĩgũkenia Jehova Ngai witũ tweneana kũrĩ we tũtongorie thondeka ngoro citũ mwathani na wothe Jehova Ngai ũgũtũthikĩrĩria kana wothe ũkũnyitanĩra hamwe na ithuĩ reke gwatĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Jesu Kristo twahoya na tũcokie ngatho amen. Ngai wakwa nĩ ngũgũkumia Mongore dogora munene ore ware hirone dire wa mehine ni ede mokore dire wa kwane ware hirone Jesu Calvare dire wa dire ni ede mongore dogora munene ore ware hirone mwadi wako dire wa mehine de mokore dire wa kwane wale hiro ni Jesu Calvare Calvare Maya newe wikite Ngai wakwa nĩ ngũgũkumia wachomorire mwatuka-inĩ magego-inĩ magĩkuo ingiuga ti andĩ mbere yaku tiga njokie ngatho na ngũtungatĩre thikũ ciothe cia muoyo wakwa ndire wathire niĩ ndĩmũgũre thogora mũnene ũrĩa warĩhirwo nĩ mwathi dire wa mehine niende mokore dire wa kwane wale hiro ni Jesu Calvare dire wa dire niende mogore thogora munene wale hiro ni mwathi wako dire wa mehine niende mokore dire wa kwane wale hiro ni Jesu Calvare Kaiwe wathanyike kuona tomothe de muoyo na nojikanga maũndũ maingĩ ngekora ngĩhia wĩgũcio waku Ngai ũtangĩkĩmenye kũrĩa ũtariĩ ũkanjohera Ngai na ũkandũgamia wega ndire wathire niĩ ndĩmũgũre thogora mũnene ũrĩa warĩhirwo nĩ mwathi wakwa dire wa mehine niĩ ndĩmũgũre dire wa kwane wale hiro ni Jesu Calvare dire wa dire niĩ ndĩmũgũre thogora mũnene ũrĩa warĩhirwo nĩ mwathi wakwa dire wa mehine niĩ ndĩmũgũre dire wa kwane wale hiro ni Jesu Calvare Udogo wetu Johnny Garene Drakuona sana kumaka West Roy Sambu
Nyakiambia Albago nego komanyagi Ituderia wahurirwo yare nego nihone ifuko ciareru Ngai wakwa ni wamiririe maya mothe wagereire niguo nyone honokio ukiamba muti iguru ithenya rĩrĩa rĩakwa ndire wathire ndiende mũgũre thogora mũnene ũrĩa warĩhirwo nĩ mwathi wakwa ndire wamehia-inĩ ndiende mũkũre thire wakwa nĩ warĩhirwo nĩ Jesu Kalvarĩ ndire wathire ndiende mũgũre thogora mũnene ũrĩa warĩhirwo nĩ mwathi wakwa ndire wamehia-inĩ ndiende mũkũre thire wakwa nĩ warĩhirwo nĩ Jesu Kalvarĩ. Panelo inaina nĩdakwena sana, karibu sana mũndũ gwĩtwo Jen Hopsa Risco Murata wakwa mũno, karibu sana nĩdakwena nara nĩrĩkĩtie gũkinya Wanirira na kayo kanene njuge we mũhotani gĩtũmi nĩ wathanire muoyo wakwa kwa ngoma rĩu ndĩ waku Ngai no cambanie nĩ ngumbũra ĩ haha mwathi wakwa kĩndũmĩre ũrĩa ũkwenda ndire wathire ndiende mũgũre thogora mũnene ũrĩa warĩhirwo nĩ mwathi wakwa ndire wamehia-inĩ ndiende mũkũre thire wakwa nĩ warĩhirwo nĩ Jesu Kalvarĩ ndire wathire ndiende mũgũre thogora mũnene ũrĩa warĩhirwo nĩ mwathi wakwa ndire wamehia-inĩ ndiende mũkũre thire wakwa nĩ warĩhirwo nĩ Jesu Kalvarĩ Kalvarĩ. David Kariuki nĩdakwena, Samuel Maina Mataiga hai Kamodo salimia kina John Praise sana na nicheza ile wimbo yake mpya nimerekaja fine Batete kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndengeretie ngũigua ta igĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndengeretie ngũigua ta igĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesu anjetereire ĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make na njĩra wĩ mũtũũria harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesu anjetereire ĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na njĩra wĩ mũtũũria. Changamkia Krisi *236*2# *236*2# aria mbeca ciaku mũthikĩrĩria nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya Praise and Worship. Gũkũrauma mwaki. Asante. Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩra we wĩ mũtũũria. Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na njĩra we wĩ mũtũũria. Harĩa
gacũbĩre nĩndĩrona Jesu anjetereire ahĩmbĩrie na moko make merĩ na njĩre na anjĩre we wĩ mũtũũria harĩa gacũbĩre nĩndĩrona Jesu no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na njĩre na anjĩre we wĩ mũtũũria. Harĩa gacũbĩre Estaduni nakuona sana, karibu sana. Sana toa nakuona sana. Gaba nakuona bado. Wehe hinya gĩtũmi yene joe Jesu wakwa no anjetereire ahurũkia mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre we wĩ mũtũũria wehe hinya gĩtũmi yene joe Jesu wakwa no anjetereire ahurũkia mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre we wĩ mũtũũria harĩa gacũbĩre nĩndĩrona Jesu anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make na njĩre na anjĩre we wĩ mũtũũria pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama anikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama anikumbatie kwa mikono na aseme mimi ni mshindi. Mama Yvonne from Ojai salimika sana. Thank you. Ninawaona sana marajira the praise and worship team yo head the show the koragwo top. Thank you. Thank. Ona Tata Rosa nimekuona pale corporation 87 ni hau. Nyina wa magua geithika muno. Inoro Michael gazeti ya metaboine kuunika kedo. God bless you so much. Karibu sana. Star 236 star 2 hashtag mkia Kristo sharia besa cia kumuthikireria ku na warikia gwika uguo korwo kihotana ciringi ngiri komitokeregerea tabari pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama anikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi. Pale kilele namuona Yesu ananisubiri nimalize salama anikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi. Ai Father Lord. Aya, ugo niguo mwambagia. Tamaka. Okera. Niko kuoneta kule ukihura sama. Twende sasa. John Muthoga wakia matharigeithĩka sana Gĩthumu. Nekafako wa moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩtondonia tha nyingĩ na ndana mũndũ wa thĩ. Inyuĩ nĩ mũranjigua? Nĩ ũkugĩte angiuga ndekũina. Ũndĩke matu maya We hear you very clear. Nĩke ngũthondekere matu no nĩ ũkugĩte angiuga mũtikoina mũtingĩina. Tamaka. No ũrĩa kanja. Twende acha nikutengeneze.
Yeah, sasa. Iko sasa. Iko sawa. Twende sasa. Mimi nakuwa technician. Msijalishwe na kile kitu. Hapana jali. Hapana jali. Bobo nimekuwa na Kamode hukwenda church, tuko church. Kika bogo mbona igwa talindire na gukuya. Bata karago. Tafadhali 2026. Don't say that name. Utikaweta karago. Ekafato wa moko ine moko mega mamwadhani etondonia edhanyige nada na muduade moko mega mamwadhani moko ine moko mega manyitete gomberelia moko mega mamwadhani moko mega mamwadhani moko ine moko mega manyitete gomerelia moko mega mamwadhani manyitete gagahinya gatiroka digo aga derereka garugama mena hinya wakondira moko mega mamwadhani moko ine moko mega manyitete gomerelia moko mega mamwadhani moko mega mamwadhani moko ine moko mega manyitete gomerelia moko mega mamwadhani. Kamode mwena present worship team muriega Muranga tore sawa gathoko kuma Kario Karori Kahuhia Muranga kodani sana Panel wa Inaina Karatina Esther Galadhathi Esther Dhathi Rasta Girls Keila ninakuona sana karibu sana. Happy birthday Karakoa Muraya. Happy birthday. Motabani. No uga atiriri. Aha. Na mwaga ndio mshina wa Mr. Water. Thank you so much. Ashagure omohema unduma tatu oigireka famokoine mamwadhani medhanyinge moko mega mamwadhani mokoine moko mega manyitete gomerelia moko mega mamwadhani moko mega mamwadhani mokoine moko mega manyitete gomerelia moko mega mamwadhani. Onabeliria ni bashani nakuona sana. Recho Jega from Iraq Baghdad. Dagobag. Manyitete gagarinya datiroka igowaga derereka garugama mena hinya wakondira moko mega mamwadhani moko ine moko mega manyitete gomerelia moko mega mamwadhani moko mega mamwadhani moko ine moko mega manyitete gomerelia moko mega mamwadhani. Nimuraga ithio niriri. Ni Hirari. Hirari ari forman wakwa.
Twĩ mũjengo-inĩ. Yes. Na ndingĩamũgeithia korwo nĩ anĩtiritaga ũru. Mwĩre Ngai nĩ okire. Ngai nĩ okire. Ngai nĩ okire. Ona kahĩ ga cũcũ. Kahĩ ga cũcũ nĩwe heaga street children irio. Atĩ thikũ ici ona ndũngĩririkana thimiti ũnungaga atĩa. Kabire nĩ karitũhire. Taudiero asagore umuhe maundu matatu oigireka famokoine mamwathani metha nyingi mokomega mamwathani mokoine mokomega manyitete gomereria mokomega mamwathani mokomega mamwathani mokoine mokomega manyitete gomereria mokomega mamwathani. Engineer Mark Adams, thank you so much. Roga tuwe pamoja sana. Asante. Wajiruga itheka. Wapa usukana. No wajiru haha. Ane bogua. Kudogo tuo PMM Indaho America. Thank you so much. You're tuned. God bless you. Inado America. Inado America. Ni geithagio ni andu. Gai. Adu. Tumeni ng'ombe. Watu wa America tumeni ng'ombe. Send lions. Lion nikoraga America. PMM send lions. Sunset wa matara gaitheka sana uko karibu sana. The Kenyans mera kwa thiriri. Kenyans tap this. Kenyans tap the screen. Modo America gatapurwo na ngero tuma lion. Mokoine mamwathani horeragio garathimo gomererio mathenaine tondu de mokoine mega mokomega mamwathani de mokoine mokomega manyitete gomereria mokomega mamwathani mokomega mamwathani de mokoine mokomega manyitete gomereria mokomega mamwathani. Muthuri tiko igi wa nduho geitheke sana we haria uririria ni mbasha geitheke sana ndirakuona nawe. Ndio urenda kuga koigwa amwe. Koigwa amwere. Jasa kama ukorino geitheka sana ndirakuona. Amuthikiriria gukwena mbeca ciaku kuria gwa *236*2# jokera ringi *236*2#. Cokia ciuria ciegemaina na Inoro memerekia guku tabarira cia guku warikia gwika uguo wongerera mieke yaku ya kwetanira ciringi 10,000 aria cienda kuona sana. Karibu sana, salimia mtu unaitwa Rescom. Aisiraeli moima Misiri thutha wao kware na boto nenema Gaya kiriga kia mama kiriga Miriam wakia kihebea goshe Jehova Ireka mahiga maine Nigukugosha uri udena mehomo Nikumenya wega tiganewe Hihi muturire wako gitari atia Direka mahiga maine Nigukugosha uri udena mehomo Nikumenya wega tiganewe Hihi muturire wako gitari atia. Kevo Kawairimo from Dodori wa Kiogo. Nisalimia my mom teacher Agnes akiwa Kamoyo na Kai mitaboni sana. Kabisa Kevo Kawairimo karibu sana. Hai Kamoda ni John Joroga wa Kipipiri tuko poreo pamoja sana. Paoro nasira korokoro Ona gutari tango tare na mwehoko Makia bararia Jehova na ruibo Minyororo yothe
wageka direka mahiga maine nigukugosha uri utena mehomu nikumenya wenga tiganiwe muturire wako getaliatea direka mahiga maine nigukugosha uri utena mehomu nikumenya wenga tiganiwe muturire wako getaliatea Nimwongeithio muno ni mundu gwitwo Gacuhi akoragwo haria reception Gacuhi between Gacuhi between huyo ehe twageithika sana kabisa Gacuhi ni fan witu naumaga Inoro ako tuned personally na mitambo ile ona nä okaga gå thikä rä ria mwe kwa mwe Daudi nake akĩmenya hitho ĩno akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na mwĩrĩ ũyũ nĩkĩgoce Jehova na rwĩmbo nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ direka mahiga maine nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganiwe muturire wako getaliatea direka mahiga maine nigukugosha uri utena mehomu nikumenya wenga tiganiwe muturire wako getaliatea enipahoro na sira korokoro ona gutari tangutare na mwehoko makiambararia Jehova na rwĩmbo minyororo yothe igĩtuagĩka direka mahiga maine nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ nĩkũmenya wenga tiganiwe mũtũrĩre wakwa ngĩtaria niĩ direka mahiga maine nĩngũkũgoca ũrĩ ũndĩ na mĩhũmũ nĩkũmenya wenga tiganiwe muturire wako getaliatea Shiko kawaidi moni nakuwa sana MCA Mora gojiria na ndakuwa na sana Totiare moyo ine twari akora ya muno twaturaga turi akora karirwo niwe shana shada moyo wecha ya mugoda ive twasharirwo tukigaithio gikuo mawiko maito mega matia tuteithagia we ukirigwo ni tha ugiuka gutusharia nive twari muthabibũ ya gĩthaka nĩgũtũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩgũtũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda tũtiarĩ muoyo-inĩ twarĩ akũraya mũno twatũraga tũrĩ akũrakarĩrwo nĩwe ciana cia muoyo wenda ya mũgũnda ithuĩ twaciarirwo tũkĩgaithio gĩkuũ mawĩko maitũ mega matiatũteithagia we ũkĩringwo nĩ tha ũgĩũka gũtũcaria nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩgũtũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo nĩguo tũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro nĩithuĩ twarĩ mũthabibũ ya gĩthaka nĩgũtũcaria we watũcaririe ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũrĩa tũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda
kwa 22989 tuma ndomereri yaku nguhe. Njoroge mtetezi wake Mbutugu ndakuona. Muti wothe mwega umenyagwo na matunda, no mo magitwira muti uria uthemba mwega. Niamu muti mwega ndugigiciara moru, kana uria moru twike uciarage mega. Ni thengio baba mwega ni gututhondeka, niguo maciaro maitu magagikenagia. Niguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka, niguo tũcaria we watũcaririe, ũgĩtũciarithania na mũrũguo. Owe tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, niguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Niguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka, niguo tũcaria we watũcaririe, ũgĩtũciarithania na mũrũguo. Niguo tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, niguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Mama Victor nakuona sana. Charo wa Nyaribo nidakuona, nawe Mwangi nidakuona, geithika sana, karibu sana. Mundu wetwa Mwaniki Ita wa Muiga nidakuona kuria gwa 22989 Sunset wa Matara, onawe nidakuona. Chiko kawa irimo agaceri na utebeo J Simon ucio ni Mama Ivone gucera murata wakwa. Baba Jasi wao karau mwana wa Uhuru jamaa vile jede metaboine geithika sana. Kamonda mwina President Washington muriega ucio nego muthomete ngai akurathime muno. Hahoro wa moyo tutitoragia ngaja, tondu watwanirie na kihumo kiaguo. Jesu wendera moyo no horo wa ma, hariwe tugikinya kuria twathiaga, ugitwehereria kiha gia tuire ngoro, ugitugira ugoci wa ritwa riaku we. Niguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka, niguo tũcaria we watũcaririe, ũgĩtũciarithania na mũrũguo. Owe tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, niguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Niguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka, niguo tũcaria we watũcaririe, ũgĩtũciarithania na mũrũguo. Owe tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, niguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Manjiro babake Claire nakuona gicwe Kirinyaga geithika sana. Kamonde twamwe muno titagwo Michael Ndegwa aka waru kuma barabara-inĩ rungu rwa Mũtenya Mashaki Primary Nyeri geithika sana. Onawe Ken wa Moro ndakuona kwa Nyoni. Niguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka, niguo tũcaria we watũcaririe, ũgĩtũciarithania na mũrũguo. Owe tũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, niguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Niguo tware mĩthabibũ ya gĩthaka, niguo tũcaria we watũcaririe, ũgĩtũciarithania na mũrũguo. Owe tũraga rĩ mĩthabibũ ũrĩa wa ma, niguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Shema Ruka Digital wake amatwera Kirinyaga tunde sana, asante sana. Kanyoroewa wati Boroa Kirisho County. Yes, Kamonde, how are you? Nidakuona goko ni kwa Inoro sadia besa kore kwa star 2363 hash kone kwa changamkia Chrissy. Miss B nimekuona sana. Dr. Charles a nutritionist. Nutritionalist. Yo wauga. Nimesalimia all the tree hugging people. Huu mwaka ni wengi sana, wasalimia wote. Watu wote wenye wana hug miti na wasalimia. Kenya. Kwa hug miti. Anendra na kwa hug. We mura
wangoro yakwa nĩmũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Asante sana Miss Bini, nakuona sana, uko tuned sana. Ndio ndobera na hiyo ni. Oyo shua atumiro rayo nikana kanyau. Kagia moyo wakwa nĩndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũhonagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Wewe ndatumĩirwo Lion hoya ngĩigua kĩagamba ĩkĩgambaga ngĩgũithia live itaugĩte amen hata magĩribas ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwithi na ndĩna hinya oro tanderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ndona tha cingĩribas na ndinengiriza tere ndiambira kũingĩra live wiki mũndũ nĩũhĩtagia ingĩrira live wiki ĩmwe ũngĩtũheire ũhoro ũcio tũtekũina wiki ĩmwe mũndũ nĩũkũinĩka wiki ĩmwe yathira ngĩũka rĩu kũhoya na kĩgi no kũhoya na kĩgi wahara tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa ndĩrarĩ wa kũringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere mũndũ ũkĩgethekia andũ ndaiguire na ũhoete ũkaigua bagĩtiga mawe nĩ mũrũthi ndũkagokirĩte nĩo kĩrĩkĩramakia nĩ rĩrĩ atĩ onire ta cikũribacokia makũreka ndambire kuma raivu ndaugire meni ndĩika nyũmba kumania na hau wiki yothe ndingĩrire raivu ndaingĩrire ndahara rĩu makorire hau ndwĩciririe gũcoka rĩngĩ ũhoe rĩngĩ ũrore arabu ũcoka rĩa kerĩ magakwĩra makohe atũrũci ndĩraimagine mũndũ e deep mahoya-inĩ ahoete na serious atĩ akaigua ũguo agatiga
Ukenda itharu ya muruthi. Muruthi no ngigukora mbezo wari. Ukomba kura. Ndambire kurenga raivu. Ambe hutire icio. Ukihoya Ngai andeithie no ni to ndanatumiro munyamu ucio ri. Ukihoya. Ni ndatumirwo uguo ria uthingira live. Keigua wa. We ndahahukire. Ndui arafu ndiamenya niki kiu. Rua ria mari hau nio manjirora. Kweni hiyo leo ilikuwa siku yako. Ngilikuwa kari kiki ndaikirio. We guthikora ka county ni. Ugikora kwenda indo. Agatombe tuthomero mohoro na njira nguhe tucokereria tuthie na mbere muthe kurauma mwaki guku caria mbeca kuria gwa *236 *2# warikia gwika uguo cokia ciuria nyingi toria kungihoteka na warikia gwika uguo wahota gukorwo niwe weyongerera mieke ya kwihotanira ciringi 10,000 tukirikirire tabarira ya umuthi guku ni kwa Inoro ni thaa 5 cia rucini. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamu Nakae muge ne mutare Inoro FM Inoro Oroshine. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM ithaa-inĩ rĩrĩ twarikia kuingira ria thaa 5 na maya ni matemo ma mohoro. Arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ nĩ mathingatĩtwo kwaga kũingata arutwo a grade ya 10 na arĩa maraingĩra mathukuru macio kumagia mũthĩ wa rũciũ nĩ ũndũ wa wagi wa bithi. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ Alex Wachira orĩtie arutani acio gwĩtĩkĩra aciari kũrĩha bithi na matĩna na nĩguo makorwo makĩmanyihĩria ngarama. Arĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ akĩheana ũteithio wa ciringi mirioni 1 kũrĩ arutwo makĩria ma 100 harĩa maumĩte mĩciĩ itehotete. Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro makĩria. Orĩrĩ arutwo arĩa mararĩkirie junior secondary matanyĩtwo kũingĩra thukuru cia senior school mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, arutani anene nĩ mathingatĩtwo kwaga kũhũndũra arutwo arĩa matarĩ na bithi. Ciana ciothe ciĩtĩkirio kũingĩra cukuru ona iria itagakorwo na fees nĩgetha aciari nao mathiĩ menjika kamwe mahote rĩu kwambĩrĩria kũrĩha within 2 or 3 weeks by the time mararĩhwo January. Mũndũ ũraruta kĩbarũa bursary iria gũkorwo ikĩheanwo nĩ CDF iria ikũheanwo nĩ governors aitũ ihote gũkorwo nĩ cia Rĩtana rĩkĩtio nĩ mwandĩki mũkaru wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira hĩndĩ ya kũheana ceki ya mirioni 1 kũrĩ arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete kuma kaunti ya Nyĩrĩ rungu rwa gĩkundi kĩa Alex Kamau Foundation. Ningĩenda gũtuĩka sign language interpreter na ndĩrona kĩoneki gĩakwa gĩgũkinyanĩra. With this sponsorship I think that it will help me in future for me to succeed in life. Aciari a ciana ici makiuga matirarĩ na wĩki tiga kuona ciana ciao igĩthĩnĩka. Amu aingĩ ao marutaga wĩra wa ciĩbarũa ũrĩa ũtarĩ umithio kuona kĩrĩa monaga gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kũrĩa na iria ciatigara makehumba. Ndĩroneta gĩkũrĩra tondũ kũringana na ũrĩa niĩ ndĩikarĩte kĩmũhuko-rĩ nĩndĩronaga ta atakũhota gũthoma, no rĩu niĩ ndona ũtheri rĩu nĩ akũhota kũripoti cukuru wetĩtwo na ahota gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria kĩroto gĩake. Tuonete mwana ũyũ ndarĩhota gũthoma tiga nĩ ũndũ wa mheshimiwa Alex Watoto, na hĩndĩ ĩrĩa arekire ũguo rĩ no rĩo ndĩragĩire na hope nene ya mwana ũyũ. Niĩ nyuma mũndũ desperate, ndĩrarĩ mũndũ mũkuo ngoro, ngĩambĩrĩria kũmethanaga thimũ ngakombaga credit ngahũra ngahoya ndeithĩrĩrio. Ni mwana wakwa ndangĩathiĩ na mbere na niĩ anandeithia tiria mbere, anandeithia mwana wakwa atuĩkĩte ndagũthoma nĩ kiugo mbeca. Mwene wa KPS Alex Wachira akiuga oete ikinya rĩrĩ nĩguo kuona gũtirĩ mwana watigwo na thutha amu gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia andũ. And it is one of the best routes of getting poverty out of people. No njĩũrie andũ angĩ a wendi mwega matũteithĩrĩrie nĩgetha arĩa matarĩ na hinya mateithĩke na mahote kuona gĩthomo na mahote gũteithĩka nĩgetha rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega makĩria. Handũ nĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo.
kuma kaunti ya Nyeri tuhiuke nginyagia kaunti ya Kirinyaga na kuria mundurume wa miaka 26 kuma gicigo-ini bunge kia Mwea nyambiririe thabari ya kuhimbiria muti tauni-ini ya Ngurubani kwa ihinda ria mathaa 56. Josephat Ndegwa augite atacukitie ikinya riu ari na muoroto wa gwikia ritana ria gukuruhanio kwa mwana wa kahii na uria augite kwa ihinda iraya ni akoretwo athutukanitio mikire-ini ya maundu. Oroho Ndegwa hatariirie mito ino yake ni kambeini ya kuhingura muingi maitho kurira mwana uyu wa kahii na uria ukoretwo akirika mutondo-ini wa ndawa cia kurebia na kumucungiriria kugumirwo ni mirimu ya meciria. Josephat Ndegwa 26 njukire gutetera mwana wa kahii aguikara mathaa 56 tondu ndarora mwana wa kahii ona angihimbiria muti akigeria kuhe andu awareness ya kaundu fulani ni arakumithio muno akero ringi ni bangi anyuire no mwana wa kairetu agakenerera. Riu ingienda mwana wa kahii aheo empowerment tondu niwe wina family niwe kiongo kia mucii na pia awareness kuhusu ugonjwa ya depression sababu vijana wengi wakiachiliwa sana wanapatwa na depression na hata ukiangalia kama ni kwa inchi mtoto wa kike anatunzwa sana, hata kuna kama ni banki ya wanawake, lakini hakuna mtu anataka kuwekeza na kijana. Tungeuliza kijana yeyote aweze kupewa empowerment sababu yeye ndiye kiongozi wa familia. Na mito yake ni nyititwo mbaru ni muingi kaunti-ini ya Kirinyaga na uria wendekithitie anyitite migwicurania kuheanaga mieke eiganaine kuri mwana wa kahii na mwana wa muiritu na mwanake uyu araingira itari-ini ria akenyangi na aria mambikite kana na aria mambitie kwiyumiria kuhimbiria miti itemi-ini ria gutuma ndumiriri itiganite. Maritwa njitagwo Ndei Joseph. Umuthi undu uria tukorirwo naguo ni uhoro wa mwanake wi haha arauga we ekunyitirira muti ni undu wa mwana wa kahii tondu mwana wa kahii ni muhinyiririe muno na maandiko macio andikite hau thutha andikite uhoro wa uria mwana wa kahii akoretwo muhinyiririe kuma micii mwana wa kahii agakorwo muhinyiririe thiini wa bururi agakorwo ni muhinyiririe ona thiini wa mawira-ini mwana wa kahii agakorwo ni muhinyiririe. Haya ni muthia wa matemo ma mohoro ithaa-ini riri ria thaa 5. Matemo mangi ni ukumamukira wona ciehanda thaa 6 cia miaraho. Thie na mbere na guthikiriria ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Ni njitagwo Sam Njuguna. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro Inoro Mogene Montare Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga cabaci horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megie mitu ya kuma Palea Millers nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Ihinda ria back to school riu ni ikinyu na muciari wothe endaga haria kuhonokia kindu riria aragurira ciana ciake indo cia gucoka thukuru. Naivas Supermarket riu iraguteithia kuhonokia budget ya gucokia ciana ciaku thukuru na gicunji kia 50 hari 100. Na undu mwega makiria ni ati kwina kihitahitano gia kwihotanira ngari na nduthi na gukinyiria riu ngari 3 na nduthi 10 ni irikitie kwihotanirwo. Niguo umenye uria ungituika muhotani na Naivas Supermarket ikara o haha mitambo-ini ya Inoro FM tukihagaria.
hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi pressure back to school nĩrahinyĩrĩria budget ya gwaku mũciĩ? Reke tũkũhe kĩhonia, ũrĩhe bithi ũhorerie meciria na Family Bank Pesa Pap mobile loans kana biashara loans nĩguo ũtwarithie biashara yaku na mbere o ũgĩcokagia ciana ciaku cukuru. Arutani nĩ tũramahe check off loans cia kũrĩha nginyagia na mĩeri 132. Rĩu eherera kũbanga raini rĩrĩa ũrarĩha bithi, amu no ũrĩhe na Family Bank Pesa Pap mobile ona kana online banking oreo. Hũthĩra Family Bank Visa ona kana Mastercard ũgĩka shopping yaku ya cukuru hatarĩ marĩhi o mothe. Cagũra Family Bank ũmũthĩ tũkũhũthĩrie mũtũrĩre. Cerera rũhonge rwitũ o ruothe, hũra 0703-095-000. Family Bank, with you for life. Inoro gene motare, Inoro FM, Inoro. Bas nĩ twarĩkire gũcokereria nĩ tuma kũrĩa metha-inĩ ya mohoro na tũtanacoka rwĩmbo-inĩ ndĩrenda gũkũririkania gũkũ mũthikĩrĩria kwĩna mbeca ciaku kũrĩa gwa changamkia Krisi. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo itheranĩtie cia Inoro memerekia gũkũ tabarĩra iria marehaga. Warĩkia gwĩka ũguo woe thimũ yaku ũhihinye *236*2#, cokia ciũria nyingĩ torĩa kũngĩhoteka. Wacokia kĩũria wega nĩ ũraheo point 100 na waga gũcokia wega bado ndũrorĩra nĩ tondũ nĩ ũraheo point 50 iria ria gwĩtĩkĩria atĩ ona waga kũhotana tabarĩra-inĩ ĩno, tabarĩra-inĩ wengĩ no ĩgũtue mũhotani. Kĩoe thimũ yaku, mahinda na mathaa matirĩ meterera mũndũ, ndagĩka itingĩrũgama atĩ wambe wetererwo ũke. Amba woe thimũ yaku oro rĩu, caria mbeca nĩ Januari, mahinda ma kũrĩha nyũmba magakinya, ugakorwo hihi nĩ ũrabatara maũndũ ma gũtangĩkĩra mabataro maku. Oya thimũ yaku hihinye *236*2#. O rĩu ũkorwo ũkĩingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwĩhotanĩra ciringi 10,000 mbeca baribari. Njoke nguguthukie kũrĩa kwa MyMobi, angĩkorwo we wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndũgetĩkĩre kũnyitwo nĩ stress ya school fees, gũthũka kũrĩ MyMobi tukusort. Rĩu nĩ Januari nĩ nginyu holidays nĩ rĩkĩtie gũthira na rĩu mahinda ma kũrĩha rent, school fees, uniform, mabuku na indo ingĩ nyingĩ rĩgakinya. Kĩriganĩro nĩ maũndũ ma gũkomba mbeca ũgeterera kiumia kĩgima wĩna MyMobi, tamenya wĩ sorted. Ũrabatara kũhũra *531# na ũkombe nginyagia ciringi 20,000 na nĩ ũkwamũkĩra SMS code thimũ-inĩ yaku na wĩ approve we mwene rũni rwaku no kamũkĩra ngombo thimũ-inĩ yaku. Gũtirĩ maratathi ũrabatara gwĩtio, ona gũtirĩ guarantors ũrabatara. Nĩ ũndũ mwega tondũ ona angĩkorwo kwambĩte raini-inĩ ya supermarket kana ũkorwo wĩ wabici-inĩ ya principal agĩkwĩra no kinya ũrĩhe, ũrabatara thimũ yaku hihinye *531# na ukue sorted. Na no ũhũthĩre ũtungata witũ wa kũrĩha kũgerera prepayment, ũrĩhe thirĩ waku kahora mbere ya ihinda rĩa kũgerera M-Pesa, kana weterere rũni rwaku kana mbeca ciaku irengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu ũtuĩke sorted. MyMobi, back to school bila stress. Njoke nguguthukie kũrĩa gwa Citizen Duka, eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũ-download app kũrĩa gwa view sasa. Ũcagũre Citizen Duka na wĩke na ndũkũrĩhio o nakĩ. Cagũra indo iria ciothe ũrabatara na ũcirĩhe, nayo Citizen Duka makũrehere nginya hau haku mũrango-inĩ kwa thogora ciringi 200 angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Citizen Duka
it is home of discounts. Twende basi kwa wimbo. Ukirire. Yeye wa Yesu nidakuona sana. Vini Machu nimekuona pia wewe. Mso Shiksa hata wewe nidakuona. Star 236 star 2 hash. Sharia besha cia kumuthikiriria. Unegera ciringi 10,000. Wega waku ndũngĩkĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nocio mũtaũku ngĩmenya mĩgendere yaku. Meciria maitũ na maku nĩ maraihanĩrĩirie, ta thĩ na igũrũ mũruku we Ngai wakwa. Ũgĩ na ũmenyo icio nĩcio mũthĩgi waku, njĩra iria ũgeraga nĩ ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma. Gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ waikara thĩ nĩguo ũhurũke, we nĩwe wĩtagwo mũthĩrũ ũcio tene na tene. Na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku, ũguo we nĩwe mawanja na ũtho wakwa. Ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya, ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku, ũguo we nĩwe mawanja na ũtho wakwa. Ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya, ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Weye wa Yesu. Catherine wa Jogona Ugwaro well represented. Nidakuona Dr. wa Jogona Catherine nidakuona na Vini Machu Muchu wa Malaysia. Ulisema hutawahi nitaja kwa redio. Nyandarua finest, Nyandarua finest, Nyandarua finest maita matatu nidakugweta. Ngeitheka sana. Wamugweta nginya ma next week. Nginya next week. Moko-inĩ maku Ngai nĩho niĩ ndoimire, na ngacoka oro hau moko-inĩ maku. Mĩthire yakwa nĩyo mĩthuthuanĩtie, tondũ nĩyo ĩngĩikara thĩ ona ingĩũkĩra. Ona ingĩkĩara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma, ona kũu we no ũnjũthĩrĩirie. Gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ njũranwo nawe, tondũ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ maku. Na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku, ũguo we nĩwe mawanja na ũtho wakwa. Ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya, ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku, ũguo we nĩwe mawanja na ũtho wakwa. Ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya, ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Happy Sunday Miriano cio nĩ classmate witũ Anina Njeroiga hai Kamonde geithia social witũ Mutomo Gatũndũ South etagwo wa Kememia geithĩka sana cũcũ wa Ani. Ndũnjĩkaga wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩ mũthingu, ũnjĩkaga wega tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũthiku wakwa hana ta nguo ndembũkangu, maitho-inĩ maku gũtirĩ ona ũmwe mũthingu. Ningĩ we no ũhote gũikara ũtarĩ na niĩ, no niĩ ndingĩhota gũikara itarĩ nawe. Ũrokaga kũnginyĩria wega waku rũcinĩ, ũkumbatũraga guoko gwaku nĩ ngona wega. Na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku, ũguo we nĩwe mawanja na ũtho wakwa. Ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya, ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Na nĩ tondũ Ngai ndĩ wĩra wa moko maku, ũguo we nĩwe mawanja na ũtho wakwa. Ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya, ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Leso Gashi nimekuona. Geithĩria aciari akwa nĩo Mr. and Mrs. Wagacaja na my sister Paps Juja, my brother Devi wasalimike sana. Usia ni Vini Muchu. Miss B nimekuona, salimia my family, Goge's family, ikiwa hebu mothe andũ marageithia family yothe. Wĩra ũyũ nĩwe wawambĩrĩirie thĩinĩ
mwathani wakwa na nowe ũgoka kũrĩkia we nowe mũnjĩti ningĩ nowe mũnyamũri hega hinya ngũtungatĩre ndĩna thayũ kiugo gĩaku nĩkĩo gĩgũtuĩka hinya wakwa tondũ we nĩ waheire kamweke ngũtungatĩre o we wonire akĩrĩ wega ũgũca na nĩ tondũ Ngai ndĩwĩra moko maku ũguo nĩwe mwanja na wotho wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩwĩra moko maku ũguo nĩwe mwanja na wotho wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku ndĩrathiĩ kũina ngaririkana ũhoro wa Lion Yokoya ona kani ukoiba. Simon Kamonde ngeithĩria teacher Beatrice mũno ta mũri aregire moke na wakarĩndĩ wa Daisy Two Rivers Mall nĩkĩ nĩ agũcokia kĩ ti wakarĩndĩ wakire atĩ agire kuoya thimũ wakarĩndĩ ndoire thimũ wakarĩndĩ nĩ waregi no ciororia ndauga ndĩmwĩre ũrĩa gwathire no kuonania nĩ mwarĩ na mũbango wakarĩndĩ aregire kuoya thimũ na rĩndĩ nĩwe wakarĩndĩ atĩ nĩkĩ gĩatũ gwathire wakarĩndĩ mũthenya ũcio nĩ twakoretwo twabanga wega nĩwe warĩ ahe lifti wakarĩndĩ gĩthaa gĩakinya kĩa lifti na hĩndĩ ĩyo nĩ njĩkĩrĩte nginya nguo na ngethamba ngaumĩra nginya bara na riũa rĩarĩ rĩakanu nĩguo ticha nĩ ta kũrapu arara na nĩ gwakanĩte riũa wakarĩndĩ ndahũra thimũ rĩ ndoire wakarĩndĩ ndahũra thimũ ndoire wega waku ndũngĩkĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nũcio mũtaũku ũngĩmenya mĩgendere yaku meciria maitũ na maku nĩ maraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ Mũrungu we Ngai wakwa ũgĩ na ũmenyo ũcio nĩcio mũthĩgi waku njĩra iria ũgeraga nĩ ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ waikara thĩ nĩguo uhurũke we nĩwe wĩtagwo mũthero ũcio tene na tene na nĩ tondũ Ngai ndĩwĩra wa moko maku ũguo we nĩũĩ mawonje na ũtho wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩwĩra wa moko maku ũguo we nĩũĩ mawonje na ũtho wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ maku Ngai nĩho niĩ ndoimire na ngacoka oro hau moko-inĩ maku mĩthire yakwa nĩ ũmĩthuthuanĩtie tondũ nĩ ũĩ ngĩikara thĩ ona ingĩũkĩra ona ingĩkiara ũrĩrĩ wakwa kwa ngoma ona kũu we no ũnjũthĩrĩirie gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ njũranwo nawe tondũ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ maku na nĩ tondũ Ngai ndĩwĩra wa moko maku ũguo nĩũĩ mawonje na ũtho wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩwĩra wa moko maku ũguo nĩũĩ mawonje na ũtho wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai ndĩwĩra wa moko maku ũguo nĩũĩ mawonje na ũtho wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa ndaturia maru kũhoya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku Lucy nimekuwa na yeye wa Yesu cheza tena na tena na tena he mũndũ ũroria kana mbeca icio no arutire tiagire ndiarĩ na akaunti ya kũruta ndwarĩ na PayPal ndiarĩ na PayPal ciagire mana ndararĩire igima ciĩ hau mũndũ athiaga kwendia nduka-inĩ nyangwĩra na ngiri 30 ciakwa ndathaithirio nĩ gĩtĩ kahiũ Jehova
Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ kumona ũgacira gũcokerera kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera. Kamwande tangeithĩria thikĩrĩria othe na andũ othe a kanitha wa Pefa Njabine. Bishop Mwaniki nĩ ndamũgeithĩte nĩ Mĩrĩka Njabine nĩ mageithĩke sana. Thank you so much. Kamwande nĩ Mashawa Matasho iko fiti Salimia Maina wa Vision akiwa Murang'a Makoyo. DJ Vinny, thank you so much. Yes. Ndogwetwo Danson Kamau, God bless you. Mũrũthi ũcio ndatũmĩirwo nĩ yeye wa Yesu. Wakwa ndatũmĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mrembo. US. Kuma US. Mũrũthi nduma Kenya. Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumona ũgacira gũcokerera kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera. Gĩoce nĩ ndakuona wĩ kũrĩa mwena wa Njabine. Salimika sana. Gĩthua koine wa Kamacharia Jose Mũkũrinũ nĩ ndakuona nawe. Star 236 star 2 hacaria mbeca cia kũmũthikĩrĩria na nĩ ngũkũnengereria ciringi 10,000. Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa ona igũndũkĩra nowe mwathani ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ kumona ũgacira gũcokerera kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera. Joshua Ngai bara ya neneha riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa kumona ũgacira gũcokerera kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera kumona ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtamborũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgacira gũcokerera. Nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Darling. Rĩu nĩ imagine ũcĩvĩte rĩtwa rĩu. Aunge ndagĩithagio karaihu. Nĩ rĩarehe haro. Etagwo Ciro Mutamu. Na mũgeithia kwĩyathũkia gwakwa. Ageithia nĩ Rakeri wa Wigi. Rakeri Weeks. Rasta Girl onake arauga mĩtambo-inĩ arauga tangeithia Esther Thaithi. Rasta Girl, thank you. Etagwo Esther Thaithi Rasta Girl. We darling we, nĩ ũrĩthũkia mĩciĩ nĩ rĩtwa rĩu. Arĩcenjio kwa nĩenda gũtambũragwo. Andũ aitũ makorwo mathikĩrĩirie. Toshito singemenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũlũ no mũigũrũ ritũ singemenya nũ tũrĩtwo tũnyitĩte singĩrirĩria kũmũmenya imũtungate acio metagĩrĩra kuona
ningĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Thank you so much. Mwesh M. Tuma, God bless you. Kuria kwa 22989 ndiramuona Njoroge mtetezi akiama tugo ndakuona. Ndaigawĩra meterera kuona ngĩthira mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ angĩndathima ndiganĩrie gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Gavana wa Kirere ndakuona Kamausa success kabro ugeithike sana na Lucy nimekuona sana Mureithi ya Maguka Digital wakiamatwira Kirinyaga uko tuned sana wakomire thibitarĩ makiuga nĩũgũkua Matthew tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ agĩũka gĩkũhonia kĩgocithia nawe gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Munene Mwai wa thitima kuma Thaita Kirugoya tuko pamoja sana salimika pia wewe Ejire Samusoni Jwere nĩgwathire Matthew yatungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ akĩrĩra Ngai akĩmũcokeria hinya gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Reverend Father Patrick Waweru Njoroge Charismatic Kirinyaga kĩrathimo kũrĩ Bro Francis Ndong'u Njoroge na Daniel Njoroge wa Kahato Meigũrũ Blue Meiga igure mũthuri wakwa kwire makiuga nĩ wathira Matthew tungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ Ngai agĩkũhe ũmĩrĩru ũkĩrera ciana gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona ningĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Wadora kage magaitheka sana kamonde gaithia ndungata icio ucio nĩ ja full habo request my starting of masses of on Sundays be at 9 a.m. sharp auga ciarenda tubabagie thaa ithatũ. Hi Kamonde nichezewe urekeri Baishiro ana. Hi Kamonde ucio nĩ Riz kutoka Jabini Kinangovu tundi sana salimia hiyo team sana moja ya Philip Kimani Nĩ wega mũno
Ngai ucokagia mahoya niwe ukinyithĩtie haha amũkĩra ngumo na ng'oci nĩ wega mũno mũno baba Ngai ucokagia mahoya niwe ukinyithĩtie haha amũkĩra ngumo na ng'oci we mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa bara we mũthamaki mũrũthi wa Juda ni komanda wa bara Mwaura wa Manchester geithĩka sana kũrĩa Mountain View Joseka Mokorino nĩ ndakuona Recho Njega from Iraq Baghdad Odugĩte ng'otugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama ndĩrahagire wega waku ngĩgwĩta na marĩtwa maku Odugĩte ng'otugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama ndĩrahagire wega waku ngĩgwĩta na marĩtwa maku we mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa bara niwe mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa bara Vini Muchu mwaji wa Kano Pezi Mamani yeye wa Yesu Chin Mwash Shiko Anita Lusitin Hoki Motebesi ni ageithĩka Suzi nimekuona pia wewe karibuni sana Mustafa wa Garari gaduka-inĩ gũkũ guothe no worship geithia timu ya sana nĩ ũtaũrĩte mĩrigo mĩritũ nĩkĩo ngũkũgoca ciĩranĩro ciaku kahingia nĩ wega mũno mũno baba nĩ ũtaũrĩte mĩrigo mĩritũ nĩkĩo ngũkũgoca ciĩranĩro ciaku kahingia nĩ wega mũno mũno baba we mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa bara niwe mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa bara Ateheruka monde nĩwe wĩhokeirwo Inoro nĩma nĩ kũrĩ Ngai tamenya nĩ niĩ ndĩhokeirwo gĩceceni na ndingĩcina ona gũtirĩ kĩndũ ingĩendia gũkũ mũnene magacikorwo haha mũthamaki ndereba mũgoka Njoro wa Subukia geithĩka sana no ngĩrũgamana nawe atĩ mũgĩthimane hinya guoko gwaku kwĩhotanĩire ũgaconorithia thũ ciaku no ngĩrũgamana nawe atĩ mũgĩthimane hinya guoko gwaku kwĩhotanĩire ũgaconorithia thũ ciaku we mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa bara niwe mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa bara niwe mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa bara we mũthamaki
worship team yo na mwera matuma thakira rumwe rwa Samikei ucio ni wa iria kuma kamo kafigo na rumwe rwa Samikei. Hai Kamonde salimia ucio nowe githinji wa Thumani kuma shehe Mathira well represented, karibu sana. Shamanene onigeire urotoro kumagio hede ciothe nĩ ũndũ karua kuwe Emmanueli amũkĩra hokere cio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene itina ndionene ciana wĩ mwega Jesu kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ken Murima geithĩka sana naenda kuona Mwaura wa Manchester geithĩka na wa Mwangi wa mĩtwe harĩa utawara nĩ ndĩroka kũrĩa mũtwe ati wa Mwangi wa mĩtwe nĩ othiaga nyama cia emu Mwagithio nĩ gĩthua koine twagithĩka sana Kamso mũndũ gwĩtwo Ken Kenny kũrĩa mwena wa Rwaka aratakwa matigire ũgũtũma gũtirĩ ona ũmwe ũngĩndeithia maragia na mbeũ ta Judasi atene watigire weona amũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩ mwageithio njũria ino no njũria irĩngĩ no nĩ Nyox wa Kata. Thank you so much Nyox. Yeah. God bless ya. Twageithĩka gatũma kĩndũ tondũ mwageithĩka na gĩkeno gũtirĩ no nĩ agũra thamaki andũ na harĩa ũguo roasters na hau Nyox tucemanie na hau na tondũ niĩ ndirathiĩ M-Pesa ndagĩka ta wakarĩte ndagĩka ta wakarĩte akarĩte mũngĩbanga na mũthia handũ thaa 4 akũhũragĩra thaa 10 agĩkũria ya ndiganĩire ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ birthday ya Karangũ twĩ nake. Oh nice. Njĩtĩkagia twĩ nake nĩ tũrathiĩ twĩ ngari-inĩ na ndĩmũkuĩte. PMM kuma kũrĩa mũciĩ wa America Indaho arauga tũmũgeithĩrie family ya Muheas me kũrĩa mwena wa Kino. Nyabagithĩke sana. Ati hata wewe ni wa headache. Rete magiaga. Yesu arario horo wa rĩrĩ head mĩtwe o Mwangi wa mĩtwe rĩu we ũrĩa headache ũrĩa headache Shothereria wone kuma ewera-inĩ araiga tũtingĩtoria ekũiguo mĩrimũ mĩingĩ kare ya gĩcaci ekũiguo tũrĩa toria amũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene amũkĩra cio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Shiro wa makeup nidakuona, Pati nimekuona, Baba Destiny na wewe nidakuona, Patrick na wewe nidakuona, uko tunди sana, salimika sana, Betty Muthoni salimika sana pia wewe. Romwero wa Hezedo ngocio nĩ mũtheku mangenia Raiki pia. Ne
Jesu ohe kirereria ngoro yakwa meihũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mathĩ. Andũ othe a thoko ya Njabine ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa thoko kũu mũgeithĩke sana nĩguo ndĩrerwo ndĩmũgeithie haha. Arĩa nao matanahota gũthiĩ kanitha ũkaitũgoca Mwathani tũmwĩre nĩ wega. 22989 kũrĩa nĩkuo kwa ndũmĩrĩri nguĩtwo mayaku kũrĩa nĩndĩrona mũndũ ũgwĩtwo John Waka Headman pamoja sana. Maxine ikiwa Mara anasema tusalimie praise and worship team yote sana. Thank you. Kware mundu ware mutumu ritwa riake ritagwo Batimayo aigwe Jesu tene arahĩtũka akĩmwĩra Jesu njiguĩra tha ũka Jesu kane ngwetereire ũka Jesu ohe ũkirĩrĩria ngoro yakwa meihũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mathĩ ũka Jesu ũkane ngwetereire ũka Jesu ohe ũkirĩrĩria ngoro yakwa meihũrie na thayũ nĩguo baba ndorie mothe mathĩ. Elsie Roiga Karati na wera represented Anne Wago ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Rebecca Kajoy nĩndakuona nawe gavana wa Kirere nawe karibu sana cheza moja na Stanley Njoroge Mary ya Mĩhang'o. Mary ya Mĩhang'o. Mary ya Mĩhang'o nĩragũire Tere North wera represented Suzy Mary nĩragũire *236 *2# mũthikĩrĩria caria mbeca ciaku kũu nĩ gwachangamkia Chrissy cokia ciũria nyingĩ ciraũrio kwĩgemana na Inoro ũrĩa amemerekia gũkũ tabarĩra cia gũkũ hanga mbeca ciaku warĩkia gwĩka ũguo wa thimũ yaku ũinye *236 *2# Teacher Mugai nĩndakuona nawe twahorerio rĩngĩ ndiũtaga gwĩciria ngĩthaka keyboard ithe ndaigua twahorerio biti no nginya rũgame nĩgetha rĩrĩ ũyũ nĩ mũrona kiumĩte wĩra harĩ rwĩmbo wetu nĩ Mary ya Mĩhang'o ndatũire Mary ya Mĩhang'o niĩ ikeno cia gũthira niĩ thĩinĩ wa Mary ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ thĩinĩ wa Mary ĩyo nĩ kwarĩ ndũnyũ nene ĩrĩa yendagĩrio ikeno na raha cia thĩ rĩu nĩnyumĩte Mary ya Mĩhang'o ngarigicĩrio thamaki ngatuĩka waguo ningĩ nĩmenyete mũico wa Mary ĩyo itũũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ Jehanamu rĩu nĩnyumĩte Mary ya Mĩhang'o ngarigithĩrio thamaki ngatuĩka waguo ningĩ nĩmenyete mũico wa Mary ĩyo itũũra rĩrĩa ĩthiaga nĩ Jehanamu. Twĩna mũini njorua haha. Kwĩna beast ya ingĩra beast aini njorua he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ atĩ tuine akapera na mũini njorua haha twĩna DJ nĩ mwanjĩta beast mũini njorua ndũrĩ rakinya ndũngĩteithĩka tondũ rĩrĩ ona no tũthũkie ndũngĩteithĩka tondũ rĩrĩ mũtũrĩte na Cirwani na nginya gĩcibaũ kĩu kĩmwe ndirĩ ndaigua kĩina mũrenda nyine ha Covenant ona tiga beast no tũgwĩte ona no tũthũkie tũgwĩte nginya goat rĩu niĩ okay sawa ũkoina rũrĩkũ Bwana Simon tafadhali ndukabule my students thank you nĩ your student thank you ndita mwarimu wake rĩ harĩ karathi atarĩ areka
no to ndengera maiki-inĩ rĩ no nginya aine Ĩni. Na nĩ ũndũ wa mathaa Rekeine. Ciroka tuine rwĩmbo rũrĩa. Horera. Ciro nĩ ndĩramwĩta hake. Nĩ ũramwĩta hake. Reke twambĩrĩrie rĩu na goat nĩgetha tũke harĩ beast. Etiguo. Ndũgũthũkĩria mwana. Ciro nĩ oraina rwake. Nĩ ũndũ reke Ciro-inĩ arĩ we etiguo. Asaina gĩcibau kĩmwe. Ona poem. Ugatare poem nĩ tũkũĩ. Okay, sawa. Thakĩra Kidi. Kidi. Iyo nĩyo D. Ngai. Agatiwe. Tiyo ngwendaga. Ina nĩ agũthaka harĩa agũthakĩra. Harĩa agũthakĩra. Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Covenant mwenyewe Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania tumuru Niko nyitagwo nĩ roho Cirwani ũkotũgeithia mambo ũranyitwo nĩ roho ũkariganĩrwo beat nĩ ĩrahũra wega nĩ DJ rĩ o mix tu nyĩmbo for now now tiganĩre hau ũguo tiganĩre hau gũthi nĩ ũgũthi kũraya no tũthigathiĩ ũkwĩra ũguo ũyũ oka gũkũ rĩ mũmwĩtage mũini Joshua hena rwĩmbo Cirwani ũrainire rũrũ na nĩndĩrwendete mũno nĩ rũndindĩkaga mũno na harĩa rũnyitagĩra biũ nĩ rĩrĩ mũtwe wakwa harĩa rwĩmbo rũu rwaku rũndindĩkaga wega biũ na ngaigua nĩ rũrarĩria mũndũ wothe wĩ kuma na wĩ rĩtwa inene rĩ nĩ haha ina atĩrĩrĩ Umenyo wakwa ũngĩkaringa iga ngumo ya rĩtwa rĩakwa rĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciayo teithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kuoa rĩrĩa ngoragia mũinũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya macici ukandirĩrĩra nĩguo ndĩkie tacokera rĩngĩ ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumo ya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciayo teithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kuoha rĩrĩa ngoragia mũinũrĩ njanyume ngĩkenerera mbasisi ukandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njereri ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wotukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega na nĩ rwĩmbo rũu rũraririkania mũndũ wothe atĩrĩrĩ Covenant mĩaka agũthũkĩra kĩbandĩ rwĩmbo rũu rũraririkania mũndũ atĩrĩrĩ waikaikara rĩ ũkaguthũkĩra kĩbandĩ ũkarora mwaka ũrĩa waciarirwo na ũkaririkana atĩrĩrĩ gũkũ nĩkuo tũragũ-celebrate birthday kũrĩa rĩ ĩthiĩ ĩgĩtinũkaga kũrĩa no kũrengeka no kũrengeka ina Covenant ũrĩa ararora mũndũ tũyakuĩ kuga mwĩrĩ ũkarutwo gũkinyĩrĩra hau thaa ici ti thaa ici no nĩ tũgũikaranga rĩu no ihoya rĩrĩa mũndũ ahoyaga rĩrĩ wahitwo nĩ reality rĩu kwĩ hĩndĩ kinyaga hĩndĩ ta rĩu nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ tũrahitirwo nĩ reality twa Lucy mũini twendete mũno wĩtagwo Betty Bayo ũkahitwo nĩ reality ũkona angĩkorwo Betty tũratindaga nake tũgatheka nake tũkarĩanĩra na rĩu ndarĩ ũkahitwo nĩ reality atĩ ũndũ ũcio no ũgagũkora onawe ũcio tũugagĩra tribute rĩu ũgakora ũndũ ũcio no so rĩu ũkageria gũthaitha Ngai tondũ ndũĩ gũgaikara atĩa ũkamwĩra we ona kũhana ũrĩa gũtariĩ ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega hau mũico rĩ he handũ ndarĩkĩirie rwĩmbo rũu ngĩcoka ngĩona rũtinarĩka he handũ ndongereire ngiuga atĩrĩrĩ
ngikenerera miaka ĩrĩa ya Bashishi hĩndĩ ĩrĩa ngoragia nowe nja nyume miaka ya Bashishi rĩ nĩ ĩrĩa nĩ ũkinyĩtie miaka ya gũtũra thĩ no Ngai agakuongerera tondũ maita maingĩ kĩrĩa tuinaga rĩ nĩ kĩhanĩkaga koguo ũngĩina kaũndũ ũtarerathĩra wega rĩ ũrathi waku ũcio ũtarĩ mwega no ũhinge koguo no wega ũkaragia ciugo cia kwĩrathĩra koguo hau nderathĩire ngiuga nĩ ngakinyia mĩaka ĩrĩa twĩrĩirwo nĩ kĩrĩkanĩro na Ngai nĩ akanyongerera ya Bashishi rĩu hau harĩ yo ya Bashishi nĩho ngoragia nũĩ nja nyume tondũ ciugo icio andũ othe nĩ moĩ ciũragio nĩ andũ akũrũ makũra biũ rĩu maremwo nĩ gũkinya humba nguo gũkinya harĩa kĩoro kĩrĩ rĩu maumaga ona matarĩ nguo nĩkĩo mambaga kũria nũĩ nja matigakiume makore ciana cimone menjaga nĩkĩo mambaga kũria we waigua ũrio ũguo wamba wĩhithe tondũ ahota kuma ũrĩa atariĩ na tondũ nani ndĩrenda kwĩrathĩra rĩ niĩ ndĩrerathĩra ngaugo ũguo na gĩthũngũ who is outside come out kwĩrathĩra ndĩrenda gũkarĩkĩrĩria ndĩ US ona nĩ kabarĩrĩ ciro Utuine ona converse mo na chorus. Rotani tamaro ae. Kengo he beats Na ndukajite muno. Ndimenyerete kuina live. Macaria ni akumenya. Ndukamake tondu Ngai ni atuteithire tukirekondire. Yes. Bwite twarekondire. Macaria ni we warekondire. Haya haye. He is my producer, my variable guy. Producer. Glory be to Jesus. Ate ono ndare mwithunuro ate macaria ndare mwithunuro ate dana wakarindi ate kimbe ni na migwa asa ndĩigua uka mwena no kinya beine ndukwigwatia headphone eno ndukwigwatia headphone ukainira ndĩraigua no nĩkwigwatia we ndĩrakĩmĩigua Twende hapo. Madaka mawendo Yarakeiria kuriwe Yara igoro muno Ni ugegetie ngoro yakwa Mwena wakwa worio Na ningĩ wa motho Na ciama na morio Mahoya hoyaga Gwanate ũkĩhingia Rimwe thutha wa rĩngĩ Ndacokia ngatho Na njĩra ya rwĩmbo Ta ũrĩa ndakwĩrĩire Nĩ ngatho ngũcokia Mbere yaku baba Ta ũrĩa ndakwĩrĩire Nĩ ngatho ngũcokia Na njĩra ya rwĩmbo Nĩ marĩa wĩkĩte Ta ũrĩa ndakwĩrĩire Kĩrĩma-inĩ gĩaku Ndokĩte na maithori Nĩ marĩa ndonete Rĩrĩa ndakũragia Ngai Ngũconoka nginya rĩ Ithe nĩ waiguire Rĩrĩa ndakũragia Ngũtuĩka ngombo nginya rĩ Ithe no waiguire Andũ aitũ na arata Matingĩahotire Kũnduta thĩna-inĩ ũcio Hĩna githĩ warĩ Na mũbango mwega wa kũnyamarũra Nĩ ngatho ngũcokia Mbere yaku baba Ta ũrĩa ndakwĩrĩire Nĩ ngatho ngũcokia Na njĩra ya rwĩmbo Nĩ marĩa wĩkĩte Ta ũrĩa ndakwĩrĩire Rĩu kuma ũmũthĩ rĩ aya kamero gaka wanĩrĩre rĩrĩ short code ya ndahoya ndĩrĩ na short code thaa ici nĩ ngoka Sunday nĩ rĩkũ ĩnayo
Thaa ici hatire. Hatire. Ona long code. Long code tigana. Good night. Thank you muno. Mukirare wega. Twacokia ngatho ona nä gå tä kä ra gå kå tå goce hamwe na inyuä and you guys are doing an amazing job. Ndä mwä raga å guo ndä mwä raga na må getä kagä ra å guo ngä mwä ra nä ngoragwo na experience njega må no, so you guys are doing an amazing job na må thiä å guo na mbere. Maita maingä timu ä no nä thiaga nao handå magekaga worship å guo. Ndäramatwarire må rata wa Oklahoma andå aya mahota gå thiä Oklahoma very soon tondå må ndå å cio nä aranjå ragia atä rä rä andå acio ingä marä hä ra ndege rä no metä kä re gå ka. Ndäramwä ra atä rä rä andå acio rä kä aria å guo menye ndä pati ä yo thikä rä ria ambå thikä ria å horo gå thiä no rä u rä mwanake å wä tagwo Josephat Macharia rä må teithiei acarie visa. Hallelujah. Thank you muno na Ngai wa muoya må rathime. Asanteni sana. Amen. God bless you so much. Muthikiriria ni thaa thita mathaa ma guthomerwo mohoro na njira nguhi ni tondu ni rikitie kwihanda na ndirenda twambe tuguthuke metha-ini ya mohoro nigetha twambe tuheo maya ma thaa thita tukirikia gwika uguo tucokererie haha tuthie na mbere na rwimbo ni ithaa ria mwisho caria mbeca kuria gwa Changamkia Chris *236*2# gicokereria ni tugukorwo tugicaria muhotani. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era shinamo Nakai moge nemotare Inoro FM Inoro Miaraho Uri andå aingä na othe maroiga atä må tu å rä a å ratigia nä matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua arĩ mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa aranyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria igongona rĩrĩa aumagarĩtio kana igongona-inĩ rĩrĩa aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo kũrĩ na wagagu kuona kũrĩ na nyanake irĩkĩtie gwĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩu, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtumũra wagagu igũrũ rĩgiĩ rĩera rĩa kĩũgitĩri. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩhiũka nginyagia mwena ũcio wa Kĩamũria tunyitane na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi atũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio geithĩka mĩaraho ĩno Werũ na hihi ũgitĩri ũtariĩ atĩa. Gatho cia mwanya Sam Njuguna wi mwena ũcio ũngĩ wa studio na ũrakinya mũkĩre mwekwe ĩmwe kuma kanitha-inĩ wa AIPCA na gũkũ nĩ Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro. Na ũrĩa kũrathiĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua aragĩthoma gũkũ akiumĩtwo thutha nĩ atongoria angĩ ta seneta wa Kiambu Karũngũ wa Thang'wa, seneta wa Mũrang'a Joe Nyũtũ gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ. Na ũrĩa kũrathiĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ nĩ hĩndĩ igongona rĩa kanitha rĩrathiĩ na mbere. Atongoria nĩ magĩtanyĩtwo gũkorwo hihi magĩkĩruta ndũmĩrĩri ciao thutha-inĩ wa igongona gũthira. Na ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere nĩ atĩ gũkũ kwĩna nyanake nyingĩ mũno iria ciagĩkorwo cigĩkĩrehwo nĩ mbathi citiganĩte, na nyanake icio kwa ihinda rĩrĩ ndĩragĩciona gũkũ nja cikĩnyitĩrĩire mĩtĩ ya macembe ĩrĩa menayo, koguo nĩ kuga atĩ hihi gũkĩrĩ na rĩera rĩu rĩa gĩthagathago. No tũgĩkorwo tũkĩrũmanĩra na maũndũ mothe marĩa magũkorwo makĩyumĩria gũkũ nĩgetha gũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ na Inoro FM na njĩra ndikĩru kuma gũkũ Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho ũcio nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi agĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩra na icio, na thĩinĩ wa mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa mũgwanja tũgũkorwo na mangĩ maingĩ kuma mwena ũcio wa Gatũndũ ya mũhuro. Na tũrĩa ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa People's Liberation Party PLP nĩwe Martha Wangari wa Karũa nĩ athingatĩte thirikari ya President William Ruto kwagagia mwahũ wa mũng'ethanĩro akĩhũthĩra maabitha a borithi. Karũa augĩte nĩ gũkoretwo na mũtugo wa gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti ya atongoria a mwahũ ũyũ, ũndũ ũrĩa President William Ruto eranĩire nĩ akahotomia angĩkaiũkia wathani. Na mĩario yake ĩroka thikũ nini tu thutha wa igeria rĩa kũharagania mũcemanio wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa arathaganĩtie kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Na ihinda-inĩ rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ kanitha-inĩ wa ACK Karĩki Ũthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thĩinĩ wa igongona rĩa oro kiumia, kũrĩa nake ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Kĩamũria Gatũndũ ya mũhuro.
harassing the opposition when they are going about their legitimate campaigns. I do not wish that he has any hard time. He should be listened to, given his respect. But he must not send police with tear gas to tear gas members of the opposition like they did to Gachagua in Kirinyaga, like they have done to Gachagua many times in Chad. What are you afraid of? Let people mingle freely and let the verdict be that of the people. William Ruto used to almost cry tears when complaining when once or twice he was tear gassed when he was Uhuru Kenyatta's DP. And for that reason, he said he'll never mistreat anyone or his DP. He's a man who goes back on his words. Stop harassing the opposition. Mind your own business. Mind matters in Kenya. Nakio kiama gĩa gũtetera ihoto cia arutani kia KNUT rũhonge rwa kaunti ya Makueni nĩ mathingatĩte mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkorwo akĩhingia ciĩranĩro iria erire arutani. Matongoretio nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ĩyo rũhonge-inĩ rũu nĩwe Benson Dabuki maugĩte ciĩranĩro iria arutani merĩirwo nĩ President Ruto icera-inĩ rĩa ũthingira-inĩ wa iregi mwaka mũthiru itigana gũkinyanĩrio. One of the promises was employment of teachers on affirmative action. Those teachers who are above 45 years and above to be employed unconditionally. We are there to see that from the Teacher Service Commission. We don't know whether they are sleeping on the presidential promise for teachers. Ihinda-inĩ rĩu no monekanĩte kwaga kũiganĩra na itacũkia rĩa arutani gũkorwo magĩthamĩrio kandi-inĩ ya marĩhi ma ũrigitani bũrũri-inĩ ya SHA, mũtaratara ũrĩa wambĩrĩirie gũthingatithio tarĩki 1 mweri mũthiru. The reduction of the collective bargaining agreement for teachers. This is a thorn on the flesh for the teachers of this country. And today, as we are starting a new mandate in office, the president promised to reduce the collective bargaining agreement cycle from 4 to 2 years. We are there to witness that, we are there to see that, and we want to ask the Teacher Service Commission not to sleep on the promises of His Excellency, the President of this Republic, who does not joke. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita, na rĩu nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ tũcemanie ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 thĩinĩ wa metha ya mohoro ya ceceni yaku nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge ne motare Inoro, Inoro, Inoro FM Ori andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Basa rĩu ũkĩmenya mũthikĩrĩria wa Inoro FM atĩ rĩu rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa mũico rĩa tabarĩra ya Praise and Worship. Ũkĩmenya rĩu nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Ndũkĩoe thimũ yaku nĩ tondũ mathaa matietagĩra mũthamaki. Caria mbeca kũrĩa gwa Changamkia Chris. Woe thimũ yaku cokie ciũria kũrĩa gwa *236 *2# *236 *2#. Ĩgĩkinya thaa thita na ndagĩka ta 45-44 nĩ ngũkorwo ngĩhũrĩra mũhotani haha thimũ
o mukiiguagira bururi wothe urugame tuneane ciringi 10,000 mbeca baribari kuri we ugukorwo rikite kiondo-ini ucoketio ciuria nyingi toria kunguhoteka na ningukorwo ngikunengereria ciringi 10,000 mbeca baribari njoke nguririkanie kuria gwa Wigo ati ngikorwo ni urabatara guthuka handu wina twana twaku urabatara gutwara handu wina tumirigo twaku twabatara utangira tuthukangia na ni urarigwo ngihokera mundu uria ngigukinyeria no ndereba wa kuria kwa Wigo ukuruta Wigo kuoya thimu yaku ugithuke hari ha Play Store kana ha App Store utume kiugo Wigo kuri kana utume kiugo Wigo kuri 20425 ona ukorwo gikuona ucamba Wigo. Let's go ne twagicokereria twacoka nigetha tukorwo tugitindike ithaa riri ria tigara ni ndagika nini muno uguo tutanathie muno ri ndire ndiraigua Josephat ageithitie andu eri na Josephat niwe winite rwimbo ruru rurari rwa ihingo mathina ihingo taina akapera ndeigua akapera I'm professional. Mathina maria manyitaga andu migwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andu aku Jehova we nĩcimomoraga mathina maria manyitaga andu migwate Jehova we niwe momburithagia ihingo iria cihinyagĩrĩria andu aku Jehova we nĩcimomoraga. Wow. Nigukorwo ngero ina ruothe gitonya megeithanie maruga Macharia ndugeithanagia bio niguo ndarahitia kwamba guthi mwena wa Facebook Josephat Macharia kwa Ibrahimu ndona mundu uretwo Takida Kopa Chomba wakagio ni ndamuona Wilson Mwaura Jamlik Githaka Shepherds Kazola Kamau DK wa Kaimbaga Mustafa wa Garariga Mutonyi Wedonyi ndamuona Naomi Morio Wangeshi wa Karengi thini ndamuona ndona mundu gwitwo Roger wa Nyama munene Morasta ni ndamuona Johnny wa Nduthini andu aingi biu Sam ni ndamuona Steve ni guthio na mbere na kumageithia o ria turagithi na mbere na kuina yes riu ri tondu mathaa matietagira muthamaki ri na ha mbere tutiramenya uria guguthie ri rimuinaga ni tuinaga by the way na ni tuinaga magongona-ini ngurani mohiki magongona o mothe ni tugemagia na njira ya uini na tuina nyimbo tukigoca Ngai no na ticha rimwe angirekererio ri ni athiaga ni akiraga mihaka ithe tiguo riu ri mundu ngitubatara this is a band and we deliver 0717 733 984 tasokera ringi kaho 0717 733 984 ugari gutekurira hatire mugwanja imwe mugwanja ithatu ithatu kenda inyanya inya Josephat nake ni producer na no muini ni party ya band ino itu riu taheana namba yaku ni rwa mundu we no uhurire nginya ciro ani nyimbo ono yo na ginani John Praise ainagira gwaku taheana namba yaku bado namba yako nano yo ya Josmark Records ni 0711 837 462 0711 837 462 na nikoro hale page ine ya Josephat Macharia kwa Ibrahimu ukiklik how profile utuma direct WhatsApp Teacher Beatrice nina nie ngoragwo ndi mwarimu wa music na ihinda riri ni ndirathomithia andu mena thimu tu utarabatara guka haria ndi online ngaguthomithia thimu-ini no geka kigeranio kingi gitagwo ABRSM kia UK ugakorwo wina international certificate yo ni nguhota deadline ya registration ni rucio tondu andu already ni njikite intake ya grade 1s and grade 5s na deadline yao ya registration ni rucio koguo moe namba narua they reach out to me andu no menda gwika international music certificate ya ABRSM mahurire thimu 0792 22 65 10 sokera ringi 0792 22 65 10 bas hau ni hega riu ri he mwana ke ngwenda wendithiri happy birthday etagwo Brian wa my friend yeye wa Yesu
to ndingĩhota kũina rĩ kamũiria ndĩmwendithĩirie birthday rĩ nĩ njũĩ nĩ mũrata witũ no reke nyambe nyendithĩrie family ĩmwe itũra ritũ nĩ tũracakaya nĩ tũtigĩtwo nĩ mũthuri tũrendete mũno wĩtagwo ithe wa Njeri wa arĩa mamũĩ wa poster ithe wa Njeri wa poster nĩ ahurũkĩte na family nĩ iracakaya koguo ndĩmendithĩrie Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmomĩrĩria ciana ciake hena Njuguna Elda Njuguna akoragwo kũrĩa PCA Ebenezer na mũndũ gwĩtwo Wambui Virginia akoragwo ro gũkũ na mũndũ gwĩtwo Magi Kuria kuma kũrĩa mwena wa America na magĩthiĩ na mbere na nĩ kũmĩrĩrio nĩ Ngai hĩndĩ rĩrĩ iritũ maracakaya gĩkuũ gĩa baba wao Ngai amahe kũmĩrĩria yes magĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo Kevin Murithi kana Gambo araiga salimia my sister Wambui na family akiwa Olkalao my mom nyina wa Murithi akiwa Garedare special area na my granny akiwa hapo special area wageithike wasalimike sana bas twende. Happy birthday etagwo Brian etagwo Brian na all the January babies twamaineire together with my sister ara celebrate tariki 7 January ni yakwa ne ya ona my cousin ni acokirie ngatho muno ni one of my big bros etagwo Ken Mwangi na Ken one of the January babies na Ken akenira na riu aria mena birthday kuma riu haha guthie nginya January ithire reke ngorwo ho ari ya tondu rui no 29 February riu a celebrate ga birthday imwe nikioriganagirwo uyu ni ndimenya tamenya happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Brian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, January babies. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, January babies. Happy birthday to you. Mundu gwitwo Mentor Amos Kenya Njui manager wa Lofa salimika sana rikuria Rwaka wendo kuri hafi umuthi ndirari hafi ya Lofa Rwaka Mentor Amos yeho mundu muge ni muge Wegai muthamaki wari oyore hinya na jabakara ohubaga kindu gitarareri nawe gagatuika gya kwendeka Wegai muthamaki wari oyore hinya na jabakara ohubaga kindu gitarareri nawe gagatuika gya kwendeka muthamaki wari no turecemania na no ore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rwakwa ni ruthaka gukira muthe muthamaki wari no turecemania na no ore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rwakwa ni ruthaka gukira muthe Daudi harioka mwana kanini atũraga gĩthaka-inĩ akĩrĩithia ũkĩmũhumbariri wakuwe Jehova ũkĩmũtua mũnene wa Isiraeli Daudi harioka mwana kanini atũraga gĩthaka-inĩ akĩrĩithia ũkĩmũhumbariri wakuwe Jehova ũkĩmũtua mũnene wa Isiraeli
Muthamaki wa Lirino tulicemania na noore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthe Muthamaki wa Lirino tulicemania na noore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthe Nirodhaka Filo ninakuona sana John Mwangi ndakuona nawe Marcelina ware ndege itheke sana murata wakwa. God bless you so much. Gukaya nditigithiria otahana nejiguithitio ruo ni penina Yohana wagiria maithori ndimutie jaura kiage kichugithia gemi Gukaya nditigithiria otahana nejiguithitio ruo ni penina Yohana wagiria maithori ndimutie jaura kiage kichugithia gemi Muthamaki wa Lirino tulicemania na noore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthe Muthamaki wa Lirino tulicemania na noore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthe Mundu gwitwo Jose Kamaji Mazuri Elda Mamravina. Happy belated birthday to you my brother. Mustafa wa Garari gaduka ine goko guothe no worship ndakuona Maura Manchester Mountain View ndakuona nawe. Ona mundu ngio gwitwo Flora kageitheke sana. Turathime Ngai wakwa ni ndaguthaitha na irathimo ciaku na utuhe riri twehererie ikuũ cia narwo twaguthaitha utuhe riri waku we Mwathani turathime Ngai wakwa ni ndaguthaitha na irathimo ciaku utuhe riri twehererie ikuũ cia narwo twaguthaitha utuhe riri waku we Mwathani Muthamaki wa Lirino tulicemania na noore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthe Muthamaki wa Lirino tulicemania na noore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rucio rwakwa ni ruthaka gukira umuthe Samson Higa moya wa Kasarani garage githeke sana. Ona Betty Vana githeke sana. Kamonde congrats dogo dona ko matimu yo. No iga na do moy diro hosafi. Abaji diro hosafi. Doka kuriwe. Ngai wakwa tondu wendo hana mundu no kujigua wona ndarira ndi mbere yaku no kurigwo nĩ tha ũngirie maithori ndoka kũrĩ we Ngai wakwa tondu wendo hana mundu no kujigua wona ndarira mbere yaku no kurigwo nĩ tha ũngirie maithori we ũrĩ mwega Ngai kĩũti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩũti nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia muthikiriria nĩ ndagĩka tũratara tũkorwo tũkĩneana ciringi 10,000 narĩ korwo nĩwe tũgũkorwo tũgĩtĩra ndũkĩoe thimũ yaku icokie ciũria nyingĩ kũrĩ gwa *236 *2 hash jokera kahora *236 *2 hash matha mbeca ciaku na nĩtũgũkorwo tũgĩkũnengera ciringi 10,000 mbeca baribari tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno uga kahora ndinaigua uga kahora *236 *2 hash cokia ciũria nyingĩ na wathiĩ na noguo gũkorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca baribari mwageithio nĩ Ng'ethe Steve na Priscilla wa Imani asante ũrĩa ugaga ui huga ihoni na ihoni
Umesalimika. Dire hinya dire oti ona ya korea na kunywa na weweaga ya kwehuba na weweaga na ndore kokeriga hihi mbere yaku dire hinya dire oti ona ya korea na kunywa na weweaga ya kwehuba na weweaga na ndore kokeriga hihi mbere yaku weure mwega gaike oti ne iguaga mahoya na weure mwega gaike oti ne iguaga mahoya na ugashokia. Mr. CEO, big up team, nawapenda sana. Ruth Karani, salimika sana on my Facebook page. Naona Steve Maina, Ben Ritata, Kemodo wa Doita, salimika sana Timo Lea Mugure, Simon Wazima, nimekuona sana. Salimikeni on my Facebook page. Ana mudo wetu wa Rubani ari mushari moro ya mitambo-ini sana. Esther Daddy Rastegar na wega ideka sana. Kevin Karaoke ona mere Budia just okay my brother ga ideka sana we kore ore, and God bless you. Hana hoya lewa muiguire no que muere ya que nyori ga penina ya besoya amora dime amora me haka ya que ode. Hana hoya lewa muiguire no que muere ya que nyori ga penina ya besoya amora dime amora me haka ya que weure mwega gaike oti ne iguaga mahoya na weure mwega gaike oti ne iguaga mahoya na ugashokia fata wako ne meokeota ona nige mahoya makwa no wekigia danera do makanyamoka baba nyigatira bena onya bararie fata wakwa leo kiota ona nige oya makono gehigia danera do makanyamoka baba nyigatira bena onya bararie weure mwega gaike oti leo iguaga mahoya na weure mwega gaike oti ne iguaga mahoya na ugashokia. Hadasa gige ga ideka sana. Modo weto Paminasi gige Riscom. Modo gyo weto Johana Wairia kure Jafine agaiteka sana. Negwa ona mratonge wako weto Soja M. Asante. Modo weto John Mudhoga wa Kia Matheri Githumu. Hello. Habari gani bwana? Ndadini ya gutumira message by the way. Yame ona ikutana. Uteithio wakwa wakue papa no ikitengerera tena rĩrĩa ngũrĩra nĩ ũiguaga ndũrĩ wareka thũ ciakwa ithekerere. Uteithio wakwa wakue papa no ikitengerera tena rĩrĩa ngũrĩra nĩ ũiguaga ndũrĩ wareka thũ ciakwa ithekerere. Weure mwega gaike oti nĩ ũiguaga mahoya na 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 ugashokia. Mundu witwo Chege kana Kagoana emwireri mukawa-ini Harois aranjira ngwire mitambo-ini na ngiendithĩria family yothe ya Wanjeri wa Posta Pore nĩ gũtigwo nĩ baba wao marendete. Ngai witũ he family yo. Should my dad. Should my dad. Etagwo James Waweru Chege. Umugurire kinya thimũ ya WhatsApp? Of course. Three Valleys kuma Kirinyaga nĩ arauga athakĩrwo Rwa Iburahĩmu
Nĩ wakũa o kuma Kĩrĩnyaga. Wĩtagia kamonde. Awanyi nĩ ahũraga selfie. Ĩni. No kwa TikTok. Kũrĩ mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ. Ndikaige rĩngĩ John hakuhĩ na kamonde. Nĩngwĩcirie next Sunday nĩtũkageria John aikare mwena ũrĩa. Yeah, tafadhali. Niwe ũnjĩkĩte ũmwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte ũniendarie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Niwe ũnjĩkĩte ũmwathani wa igũrũ, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte ũniendarie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Wagarũrire kĩrĩro gĩakwa, ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Wagarũrire kĩrĩro gĩakwa, ũgĩgĩtua gĩkeno gĩakwa, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Niwe ũnjĩkĩte ũmwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte ũniendarie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Niwe ũnjĩkĩte ũmwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte ũniendarie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Onawe mwatha wa Bob. Mwatha Bob wa Makobo Kĩnĩndakuona na Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu Kĩrĩnyaga. Ngeithĩka sana. John Mũthoga wa Kĩamatheri Panuel wa Inaina. Ndarĩ werũ-inĩ wa mathĩna, ũtũthũrire maĩ ngĩnyua, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Ndarĩ werũ-inĩ wa mathĩna, ũtũthũrire maĩ ngĩnyua, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Niwe ũnjĩkĩte ũmwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte ũniendarie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Niwe ũnjĩkĩte ũmwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte ũniendarie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Ciama ciaku nĩcingegetie, mawĩko maku nĩmangegetie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Ciama ciaku nĩcingegetie, mawĩko maku nĩmangegetie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Niwe ũnjĩkĩte ũmwathani wa igũrũ, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte ũniendarie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Niwe ũnjĩkĩte ũmwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte ũniendarie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte, tondũ nĩ maingĩ, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Ndingĩhota gũtarĩria marĩa wĩkĩte, tondũ nĩ maingĩ, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Niwe ũnjĩkĩte ũmwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte ũniendarie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Niwe ũnjĩkĩte ũmwathani, na niĩ nĩngũkwambararia. Niwe ũnduĩte ũniendarie, na niĩ nĩngũkwenda mũno. Kipindi nĩ Charara Salama mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Citigarĩte ta ndagĩka 10 ũguo ngorwo ngĩnengera na mbeca cia Changamkia Chris. We nĩ ũrikĩte mwena ũcio. Bado ũrĩ na ndagĩka nini mũno, oya thimũ yaku gũcererwo ti gũtĩra. Hihinya *236 *2 hash. Yokera rĩngĩ *236 *2 hash. Cokia ciũria nyingĩ ta ũrĩa kwahoteka, na wahota gũkorwo nĩ tũkũnengereria ciringi 10,000 kwa ndagĩka citarĩ haraya. Cokia ciũria nyingĩ cigemaine na Inoro. Memerekia wa gũkũ tarĩ na ũria nĩ ũrehaga ngogoyo. Namba ĩmwe ũreherwo Kamau wa Kang'ethe, namba 2 ũreherwo mũndũ gwĩtwo Mũthuri wa Mũirũ. Ciũria hũthũ mũno. Mũthuri ndangĩkerũra.
Dani Wadu kuma Shamatara yako Dani sana. Kipindi cha Rara Salama. Maritwa ni maiki maria baba wanetu iria wonie mukweho kitha ciaku kirima kia moria waheana ndurume Ifurahimu wagwetire njire ngugwitaritwa nisi niwe irahiro riakwa niwe bendera yohotani wakwa ciakwa cikigwa mwena worio no motho wenawe no kunduga no tani ngugwitaritwa nisi niwe irahiro riakwa niwe bendera yohotani wakwa ciakwa cikigwa mwena worio no motho wenawe no kunduga no tani. Sejeria reto que mweta Ifurahimu ao que mwera tene ukamuigehia agwetire reto Jehova El Shaddai ogwo ne kuga mohigia wa ireko ngugwitaritwa nisi niwe irahiro riakwa niwe bendera yohotani wakwa ciakwa cikigwa mwena worio no motho wenawe no kunduga no tani ngugwitaritwa nisi niwe irahiro riakwa niwe bendera yohotani wakwa ciakwa cikigwa mwena worio no motho wenawe no kunduga no tani. Olivia Kefas Ezekiel Kirada uhoro wa itora ya ciana cia Jacobu rĩgakwo oigire itora rĩu Shama ũguo nĩ kuga Jehova harĩ okuo ngugwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera yohotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena worio no motho wenawe no kunduga no tani ngugwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera yohotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena worio no motho wenawe no kunduga no tani. Esta Karajawaro irogwa kairogitheka sana nĩndakuona ciatigara ndagĩka ta ithano tu ngoro ngĩheana ciringi 10,000 mũthikĩrĩria cimathe ciahota gũkorwo nĩwe mũhotani star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash Joshua rekia kuhura muthamaki wa Ngai aturirie nduage ngweta yawe uguo nĩ ta kuga Ngai wa Isiraeli nĩaheire ciana ciake ũhotani ngugwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera yohotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena worio no motho wenawe no kunduga no tani ngugwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera yohotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena worio no motho wenawe no kunduga no tani. Oinjilisti original wa Subukia Rajira Kodani sana kuma kũrĩa Subukia kĩanda gĩa Gathima Geithĩria Deno One Faster Lady Beauty kuma Gakera Road Nyeri Town geithĩke sana hĩndĩ ĩrĩa mbara nene niĩ akeng'etheire nginya ngeremwo nĩ kwĩgeta mĩguĩ wanjĩrire mwana igakorwo nĩ hinya Jehova rohi ndirĩkĩtie nawe ngugwĩtarĩtwa nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera yohotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena worio no motho wenawe no kunduga no tani
ngũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwo wena worĩo no motho wena no kũnduga no hotani eni ngũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwo wena worĩo no motho wena no kũnduga no hotani eni ngũgwĩta rĩtwa nisi nĩwe irahĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa ciakwa cikĩgwo wena worĩo no motho wena no kũnduga no hotani. Kipindi ni Charara Salama muthikĩrĩria rĩu korwo kĩmatha mbeca ciaku ndagĩka-inĩ ici inya citigarĩte kũrĩa gwa star 236 star 2 hash ngorwo ngĩtanĩra ciringi 10,000 mbeca baribari wahota gũkorwo nĩwe mũhotani we waingĩra ndagĩka ĩno we ũkũingĩra haha wahota gũkorwo nĩwe ngũnengereria ciringi 10,000 kĩguthũke hau na ndũkage gwĩka ũguo ndĩrakwĩra caria mbeca ciaku nĩ Januari mabataro nĩ maingĩ star 236 star 2 hash cokia ciũria Goshai mwathani wa theru leo tumetairia iriku rogetharũkire gũthira twabatana mwerewa Goshai Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twabatana mwerewa wathani ndĩatũhonokirie ndudu ciaremina kararia marakara matanakinya tweherie ngararino remi Goshai Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twabatana mwerewa Goshai Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twabatana mwerewa Kipindi Charara Salama Egiri na giri shaonoki Shikareire itaine shaonane Shetereire tumebaraine Twabatana mwerewa Goshai Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twabatana mwerewa Mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria mwathani witũ ahotanire nĩwe ndona gũkirĩrĩria Goshai Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twabatana mwerewa Kipindi Charara Salama nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria rĩu Happy New Year Happy New Year Itoikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩho Goshai Goshai Ngai witũ Goshai Goshai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twa
Roshai mwathani wa theru mathina mathiĩte gũthira twabatana mwere waro Gwĩguĩte ta ugaga cai mawe njuragia ki noguo muthikĩrĩria auga tutikariganagia ni urangiri niona muthikĩrĩria niona hena muthikĩrĩria uranyandĩkĩra akanjũria atĩrĩrĩ aranjũria ticha nĩ mũbutu Deule ona botigane na tichai Simon njikirite na nĩ jeans yekĩrĩte na nĩ mũhuko ũkĩte igũrũ by the way rĩ account igũkonete getagwo atĩa getagwo half coat ndũngĩigua heho getagwo half coat no mũhuko ũrĩa nĩ ũrĩ ũkũ nĩ ũkona gũkũ thutha ayo by the way ana tarĩ mũbuto arabu Johero rĩ nĩ ũra Johero arĩ Johero nĩ mũcibi wa Johero tatiga njĩra Simon itanariganĩrwo Simon mũnene wakwa atabania arĩ othe twanakorwo nao rĩ ona show yathira tuthiaga ũguo makagũra nyama makagũra nyama makagũra aitangia cio aitangia cio andũ maitangia makainukia kĩndũ icio nĩ mbothe cia gaka rĩ getagwo can designer nĩ can designer thamore githĩ ndona ũhoro ũcio nĩ ũracanga mũndũ rĩu nona harĩa wĩkagĩra mũcibi haha thĩ ũgekĩra nĩ mwĩre mwendaga no kai ũcio nĩ mũbuto Eure tukwamba gũthĩ Kenya beheane highlights tucoke tũke tũrĩkĩrĩria na ndagĩka ta 3 nigetha tukorwo tugĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ndĩkĩtie kũheana mbeca ndĩracoka haha na thimũ ya mũhotani ngĩrĩkia gwĩka ũguo tũkorwo na ndagĩka 2 cia kũrĩkĩrĩria kumania na hau tũkorwo tũkiumagara ithuĩ nigetha mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe Ngogoyo master na nĩ egũka twĩre nĩkĩ gĩtũmĩte andũ matuĩke addictive nake nĩ atuĩkĩte mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda andũ erĩ a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki gĩcigo-inĩ kĩa Aina Moi kaunti-inĩ ya Kericho mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto arĩ igongona-inĩ rĩa o kiumia ũthaya Nyĩrĩ nake mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua arĩ Gatũndũ ya mũhuro Kiambu nake arutani a mathukuru ma thekondarĩ kwanĩrĩra nĩ meharĩirie kwamũkĩra arutwo a grade 10 kuma rũciũ macio na mangĩ maingĩ mũndũ gwĩtwo Sam Njũgũna nĩ aroka haha ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho Sam Njũgũna nĩ aroka haha ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 7 cia mĩaraho nigetha akorwo agĩtũmenyithia macio na mangĩ maingĩ nigetha maũndũ mothe makorwo me mega tiguo twambe twĩkĩre ĩno nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo haha twĩke atĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ tũkorwo tũkĩnengerana mbeca ciringi 10,000 nĩ tondũ mahinda mau nĩ makinyĩte tũkorwo tũkĩneana mbeca cia marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank o rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Basa rĩu nĩ gũkorwo tũrakorwo tũkĩneana ciringi 10,000 kũrĩ mũhotani ũretwo kĩguanio rori faster mũhotani ũretwo Joseph Dori wa Wambui. Joseph Dori kana tiguo handĩkĩtwo haha kana nĩ Dori? Joseph Dori wa Wambui, namba yake yambĩtie na 0743 ĩkarĩkĩrĩria na 910
ucio niwe warikia kwihotanira ciringi 10,000 niwe turahurira nirahura okorwo ndirahura ngeneno ni tondu mathaa ni mathire biu Joseph Nduri ndetana asareke hure neno na ndinde mwirire 0 9 ke hure neno na nyamba kumiga haraihu tondu heu ndikuga eni no yaria ai tondu nima hapatikani kwa sasa. Ucio muteja niwe warikia kwihotanira mbeca ciringi 10,000 cia ithaa riri nindi merire mundu uria urahotana ndagaikare haraihu na thimu. Joseph Ndori wa Boy niwe warikia kwihotanira ciringi 10,000 cia Changamkia Chris na hatire no ndungi riu tutire no ndungi tungika tiga o gwitikira ni athie na ni ahotanira na tutinahota kumukinyira na uguo niguo twarikiririe tabari ukwenda atia munene we kimera kwa heri mathaa ni matuhanyukia kidogo ndimere nindumaririkanie no tukeinaga kumagongona-ini na namba ya thimu no iria nguheanite 0717 733 984 0717 733 984 over to you. Namba yengi ni 0711 837 837 kuri namba yengi haria ndukiamba wire andu kwa heri ugu niguo sign out niguo sign out okay nie na nie ngetwo Teacher Beatrice in all my social media platforms wathie Facebook ne Teacher Beatrice wathie TikTok ne Teacher Beatrice ona my YouTube channel no Teacher Beatrice.